na witikio thiini wito kigongona kia matu-ini watwirira ni uguturengereria watwirira ni ugutuhe watwirira ni uguturathimira rucini rwa umuthi twehererie mutura muoyo ukawaida thiini wito reke tukuinire uria tutana kuinira ira reke tukuthathaie uria tutana guthathaia ira uria urenda gwika na ithue muthenya wa umuthi twakirekereria hariwe twakirekereria hariwe twakirekereria hariwe wakirekereria hariwe muthamaki uria urenda gwika na ngoro citu ndukahingiririo ni mundu ona kindu ona kimwathani twathengia kimutura muoyo magongona marara makirutwo mangikuhingiriria mutura muoyo ona ngikorwo ni meciria-ini maitu magongona marara makirutwo meciria-ini maya mwathani tukimenyaga na tutekumenya magongona matauma na kuriwe kigongona kia matu-ini magongona macio ni mo twakiria magongona macio ni mo twetigithukania namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithenya-ini riri mwathani twaria hotani wako twaria ugitiri wako twaria utorania wako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria tugwikirirwo mihaka rucini rwa umuthi mihaka iyo niyo turaunanga mihaka iyo niyo turagira kiende mihaka iyo niyo turathiriria ruo-ini rwa muthemba wothe ndatangatha muthamaki kuria urenda tuthie ni tuguthie kuria urenda tukinye ni tugukinya mihaka tugwikirirwo in the spiritual realm niyo ndaunanga rucini ruru niyo ndathengia rucini ruru aini megwikirirwo mihaka ndamathengeria rucini ruru ndamathengeria rucini ruru ahoi megwikirirwo mihaka ndamathengeria mutura muoyo rucini rwa muthenya wa umuthi mihaka ino yothe niyo ndamathengeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndamathengeria mihaka ino ndamathengeria mihaka ino ndamathengeria mihaka ino ndamathengeria mihaka ino megwikirirwo rucini ruru iyo niyo turathengia iyo niyo tureheria mihaka iyo niyo turamieheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we are declaring today that kuri urenda tukinye na kiu urenda tutuike no tugutuika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona kia matu-ini ndarugama ithenya-ini riri ria miario ikwaritio ikiwa kinyume na maisha yetu niyo ndathiriria niyo ndamieheria niyo ndamiagira kiene nutura muona mwene hinya kuria tukwiritwo tutigutoria ndagira miario iyo kiene kuria tugwathiriirio ritu wa ibada ndagira miario iyo kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagira miario yothe ikwaritio ri kinyume na ibada ya muthenya wa umuthi niyo ndamiagira kiene niyo ndamiagira kiene niyo ndamiagira kiene ninatangaza Baba yangu ya kwamba kile ambacho ulikuwa umekusudia ndani yetu ndatangatha rucini ruru no gigukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio mutura muoyo rucini rwa umuthi ngoro itauma na witikio ndahanda witikio ndahanda mbegu ya witikio thiini wake mutura muoyo ndahanda mbegu ya witikio thiini wake muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni tondu wi Ngai muthemba mwega ni tondu wi Ngai wina hinya ni tondu wi Ngai wikaga ni tondu wi Ngai wagiriire ni kugocwo na kwambarario wothe uri rugama kigongona-ini giki muthamaki wa thamaki agiguthaitha na agikuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi ndarugama na undu wa kiugo giaku njitikitie rucini rwa umuthi uyu mutumia uri rugama muthuri uri rugama mwanake na muiritu ukurugama
gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, agĩgũthaitha na akĩruta igongona rĩa mũthemba wothe. Mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ hinya, ndetĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndetĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndetĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ we Ngai wakwa na mwathi wakwa ũrathondeka na ũraharĩrĩria na ũrahanda thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Githĩ tiwe ũratwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa 1 John chapter number 5 and verse number 14 through number 15. Githĩ tiwe ũratũririkania na ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova. And this is the confidence that we have toward him, that if we ask anything according to his will, he hears us. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũgĩe na ũmĩrĩru na ũndũ wa kiugo gĩaku, tũgĩe na ũmĩrĩru na ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa kũmenya na gũtaũkwo kĩrĩa gĩothe Mwathani tũrahoya na ũndũ wa kiugo gĩaku. We Mwathani wĩ matu-inĩ, nĩ wĩiguaga na ũkahingia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahanda confidence ya gũgũthathaiya, ndahanda confidence ya gũkwambararia, ndahanda confidence ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndatigithũkania wothe ũrĩrũgama gĩikaro-inĩ gĩkĩ na roho wa guoya, ndamũtigithũkania na roho wa guoya wothe ũrĩrũgama gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki, ndamũtigithũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na roho wa guoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngĩathĩrĩria ũcamba thĩinĩ wa andũ aku Mwathani, kĩrĩa ũrenda tũmomore nĩ tũkũmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ũrenda tũhande nĩ tũkũhanda, tũrĩ na ũcamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihoya ũrenda tũrũgamie nĩ tũkũrĩrũgamia na tũrũgame na ũcamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩini ũrenda wĩinwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndetĩkia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ aini arĩa kwĩhokera makũinĩre na ũcamba kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũhonie ngoro gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩgetha wambararie ngoro gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũcenjie rũgano rwa ngoro gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ndagĩtĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ngoro ĩyo mũtũrĩre wayo nĩ ũgũcenjia, atĩ ngoro ĩyo rũgano rwayo nĩ rũgũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe twehokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe twehokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũkũhanda thĩinĩ wa ngoro citũ, kĩrĩa ũrenda tũkĩarie nĩkĩo tũkwaria. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Wĩini ũrenda tũine nĩguo tũkũina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, githĩ tiwe wanjĩrire na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ ngoro ya mũthamaki moko-inĩ maku ĩtariĩ ta mũberethi, ũwerekagĩria kũrĩa ũrenda, ũhingũragĩra rĩrĩa ũrenda. No nacio ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ twacihothana kũrĩ we. Kĩrĩa ũrenda twĩke nĩwe twehokera, ũtungata ũrenda tũtungate nĩwe twehokera, wĩini ũrenda tũine nĩwe twehokera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihoya ũrenda tũthaithane narĩo
niwe twehokera muthamaki wĩini ũrenda tũine naguo niwe twehokera rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩtigithũkanĩtie na arĩa mehĩtaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩ haha na muoroto ũmwe wa gũgũthathaiya twĩ haha na muoroto ũmwe wa gũgũtũgĩria twĩ haha na muoroto ũmwe wa gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrĩ haha na muoroto ũmwe wa kũgoca rĩĩtwa rĩaku twĩ haha na muoroto ũmwe kĩgongona kĩa matu-inĩ kwambararia kiugo gĩaku kwambararia kiugo gĩaku twĩ haha with an agenda ya kwambararia kiugo gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ twaingĩra nja ya kĩgongona gĩkĩ magongona marutĩirwo nja-inĩ ya kĩgongona gĩkĩ ũtukũ gatagatĩ-inĩ nĩmo twagĩra kĩene nĩmo twamagĩra kĩene rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩmo twamathatia nĩmo twamathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ magongona marutirwo gatagatĩ-inĩ ũtukũ magongona mararutirwo magongona marutĩtwo mũtũũra muoyo wiki ĩno yothe Jehova mataumanĩte na kũrĩ we wothe ũrangithĩtie kũrũ gwake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ arĩ nja-inĩ cia kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muona mwene hinya ararĩ na muoroto wa kũritũhia ũtungata waku Jehova nĩwe twathereria gĩikaro gĩkĩ nĩwe twathereria gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ na nja wa kĩgongona gĩkĩ nĩwe twathereria Mwathani ndũgĩthamake nĩ tondũ wĩ Ngai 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩke maũndũ manene Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ kũrĩhĩtwo wa kũritũhia ibada ĩno no rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ rĩa kwagĩra kĩene magongona macio twamatua tũhũ mũtheri ndarũgamia ihoya o ũrĩa Daudi ararũgamirie ihoya aragũthaitha Mwathani tua ũũgĩ wothe wa Ahithofeli tũhũ mũtheri o ũguo noguo twatua makinya macio mararangĩtwo nĩ arĩa marona ta mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũritũhia wĩra wa ndungata ciaku Jehova twagĩra kĩene magongona macio twagĩra kĩene magongona macio mĩario ĩrarĩtio ya kũritũhia ũtungata nĩyo twamĩagĩra kĩene nĩyo twamĩagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twagĩra kĩene ũru wa mũthemba wothe twagĩra kĩene magongona ma mũthemba wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha any kind of instrument gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩwe twahothera Jehova nĩwe twahothera Mwathani instrument yothe ĩrĩhũthĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩwe twahothera Mwathani nĩwe twahothera Mwathani nĩwe twahothera Jehova instrument ciothe tũrĩhũthĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova reke ituĩke cia gũkũgocithia reke ituĩke cia gũgũtĩithia reke ituĩke cia gũkwambararithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgamia ihoya mbere yaku nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku mũciari witũ mũtũũra muoyo arĩ we wa Bishop John Gethire na wa Mam Reverend Rachel Wangari rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndamariri
kuriwe ndamambararia na kuriwe kigongona kia matu-ine ririkana Bishop John Githire ririkana Reverend Rachel Wangari ndamambararia na kuriwe Mwathani ndamatigithukania na uru wa muthemba wothe Mwathani ndamatigithukania na magongona maria mangiambarario yakiwa kinyume ndamatigithukania Mwathani na uru ungi mangiathiririo umoherie barabara-ine ndamatigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mitego mangiigirwo Mwathani ukiromateithia kumiagarara ukiromateithia kumiagarara ukiromateithia kumiagarara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe thiini wa ritwa ria Ngai Murio thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru kigongona kia mucio wa matu-ine ndarugama ithenya-ini riri ndarugama ithenya-ini riri ria kumeteria hinya mweru wira uria mehokeire Mwathani wira uria wihokeire Bishop John Githire wira uria wihokeire Reverend Rachel Wangari rucini rwa muthenya wa umuthi kigongona kia matu-ine ameteria hinya mweru wa gutorania Mwathani ameteria ciugo thuranire mahinda maria mothe uri mehokera platform marugame maria kirio mehokeire Mwathani ndameteria ciugo thuranire ndameteria ciugo thuranire ndameteria ciugo thuranire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe thiini wa ritwa ria Ngai Murio ona thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru rucini rwa muthenya wa umuthi ninanena baraka za ajabu juu ya maisha yao ninanena baraka za ajabu juu ya huduma ambayo umewaaminia ninanena baraka za ajabu juu ya kile ambacho umewaitia ninanena baraka za ajabu juu ya mwito ambao wamepandika ndani yao katika jina la Yesu Kristo ndadagatha kigongona-ini giki gutire mundu kana kindu gikuhukithia Mwathani utungata wi thiini wa Bishop John Githire gutire kindu kana mundu ukuhukithia Mwathani utungata wi thiini wa Reverend Rachel Wangari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona kia matu-ine niwe twambarariria ndungata ici mahuthire uria urenda niwe twambarariria ndungata ici matware kuria urenda niwe twambarariria ndungata ici reke matuike kiria urenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona kia matu-ine ungikona uru mbere yao ndaguthaitha mahithage ungikona uru mbere yao ndaguthaitha mahithage ngari marithiaga nacio cimaci ciao Mwathani ngari marithiaga nacio ona cia bara Jehova ndameterio ndameteria hotani ndameteria Mwathani ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru ndetikia ndi kigongona-ini ati aya ni megukinya kuri urenda aya ni marikinyagia ndumiriri aya ni marikinyagia urutani aya ni marikinyagia Mwathani ritana riria wikirite thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria ukamatuma mission kuria marithiaga gutungata ndatangatha ndi kigongona-ini giki rugendo rwa rutikaritũhio moko manginyitanwo mari kinyume na Bishop John Githire nimo ndamagira kiene moko manginyitanwo mari kinyume na Reverend Rachel Wangari nimo ndamagira kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndameteria thayo ndameteria kirathimo ndameteria riri wako ndameteria hotani wako may you always cover them with the precious blood may you always cover them kigongona kia matu-ine na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru magitagira ni tondu we wi Ngai marithagia ni tondu we wi Ngai mamenyagirira ni tondu we wi Ngai mahotanagira ni tondu wi Ngai
Marithagia nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩkaga andũ aku maũndũ manene, wĩkaga andũ aku maũndũ ma magegania. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, ninanena tu baraka zako, ninanena ushindi wako, ninanena uaminifu wako, ninanena ukuu wako, ninanena uwezo wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani, ndaria kĩrathimo, ndaria wega wako, ndaria ũtugi wako, ndaria tha ciaku na ũnene wako. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha, mũthamaki wĩkaga maũndũ manene, mũthamaki wĩkaga maũndũ ma magegania, mũthamaki ũhotanagĩra andũ aku, mũthamaki ũrĩithagia andũ aku. Bendera yaku rũcinĩ rũrũ nĩyo tũramĩambararia, we nĩwe wambararĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, we nĩwe wambararĩtio ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, we nĩwe wambararĩtio wĩra-inĩ ũyũ mwathani, ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe twambararĩtie. Ndũgĩtũthamakĩre mwathani, ndũgĩtũthamakĩre mwathani, ndũgĩtũthamakĩre mwathani, ndũgĩtwĩke maũndũ mega Jehova, ndũgĩtũhotanĩre mwathani, ndũgĩtũrĩithie kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha. We are praying for your comfort. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we are praying for your guidance. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we are trusting for you Jehovah God, because you gonna heal us Jehovah, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, our desire Jehovah nĩ gũtwarana nawe, nĩ gũtongorio nĩwe, nĩ kũrĩithio nĩwe mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, oya ithenya rĩrĩa rĩrĩaku, nĩ amu rĩrĩa rĩothe wanoya maũndũ wanagĩrĩra, rĩrĩa wanoya ithenya roho wa mwĩtĩo nĩ wagire kanya, rĩrĩa wanoya ithenya roho wa macindano kĩaga kanya, rĩrĩa wanoya ithenya rĩaku roho mũtũra muoyo wa kwĩambarario kĩaga kanya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagĩgũthaitha woe kanya, ndagĩgũthaitha woe kanya, ndagĩgũthaitha woe kanya karĩa gegaku mwathani, ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ woe kanya karĩa gegaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti igũrũ rĩa mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga andũ aku wega, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, wĩ Ngai ũrĩithagia andũ aku, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ aku, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe wothe. Wĩ njĩra agĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, ndamwĩtĩria hinya wako, ndamwĩtĩria ũhotani wako, ndamwĩtĩria kĩrathimo gĩako wothe. Wĩ njĩra-inĩ agĩũka kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha, wothe wĩ njĩra-inĩ agĩũka ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ, ndamohorithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndohorithia atumia, ndohorithia anake, ndohorithia airĩtu, ndohorithia athuri, ndohorithia ciana, ũthanyĩte na ũharĩrĩirie nĩ marĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩo ndamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩo twamohorithia. Roho wothe wa confusion ũngĩhanda igũrũ rĩao, ndamatigithũkania naguo, ndamatigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamohorithia mũtũra muoyo,
tangatha rucini rwa umuthi ati nimegukinya kigongona-ini giaku, nimegukinya na magutungatire, nimegukinya na makwambararia, nimegukinya na makugocia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mwega, ni thengio ni tondu wi mutugi, ni thengio ni tondu wi muigua tha, ni thengio ni tondu wi Ngai wa magegania. Urogocwo Ngai wa ngai ciothe, urombarara Ngai wa ngai ciothe, urotugira Ngai wa ngai ciothe, urotika Ngai wa ngai ciothe, uroneneha Ngai wa ngai ciothe. Ritwa riaku rirombarara, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotika, tondu ni uramarehe kigongona-ini, tondu ni uramakinyia kigongona-ini, tondu ni uramahanda kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uri wamarehe Mwathani-ri, no twigucokeria ngatho, wamohora Mwathani-ri nigetha moke marathimiro kigongona-ini-ri, no twigucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria utugi wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria unene wa Ngai. Ite ici kigongona kia matu-ini, ndaciathiriria hinya wako, ndaciathiriria hinya wako. Wothe uri ikarira gitio giothe kigongona-ini giki Mwathani, ninatangaza kufunguliwa kwake, ninatangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Wothe uri ikarira giti o giothe kigongona-ini giki, ndatangatha rucini rwa umuthi ati mutura muoyo ari thiini wa ruho, ruo ruu ni ruguthira. Ari thiini wa kieha, kieha kiu ni giguthira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na kungikinyanira ni kuri na aria mekwambiriirie muthenya wa ira kana iyo maroka maraikarira giti makirongoragiria uru double mission icio ciothe, double mission ciothe iri kinyume no tungata waku, nicio ndaciambũta, nicio ndaciambũta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ninanena nguvu zako, ninanena uwezo wako, ninanena baraka zako, ninanena ushindi wa kipingo katika jina la Yesu Kristo. Kigongona kia matu-ini, wothe uri ikarira giti, roho waku mutheru reke amuthamakire, reke amwaririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu wi Ngai muthemba mwega, ni tondu wi Ngai wina hinya, ni tondu wi Ngai wikaga, ni tondu wi Ngai wikaga maundu manene na maundu ma magegania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaguthathaia Ngai, twakwambararia Mwathani, twagutugiria kigongona kia mucio matu-ini, ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi na wi Ngai wa magegania. Githĩ tiwe ũratũririkania thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩa Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ũgatwĩra rejoice always, pray without ceasing. Kigongona kia matu-ini uratwĩra tũihũrwo nĩ gĩkeno mahinda marĩ mothe Mwathani. Ndathĩrĩria andũ aku, reke magutungatĩre marĩ andũ akenu, reke magutungatĩre marĩ andũ akenu, reke magutungatĩre marĩ andũ akenu. Nyũmba ĩno ndamĩathĩrĩria, ũtugi kigongona gĩkĩ ndagĩathĩrĩria gĩkeno gĩaku Mwathani, gĩkeno gĩaku Mwathani, gĩkeno gĩaku nĩkĩo ndathĩrĩria nyũmba-inĩ ĩno kigongona kia matu-ini, gĩkeno gĩaku nĩkĩo ndathĩrĩria ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ we should rejoice always. Kigongona kia matu-ini, gũtirĩ ũkũingĩra kigongona-inĩ gĩkĩ arĩ na kĩeha Mwathani, ĩndĩ ndamwathĩrĩria gĩkeno, ndamwathĩrĩria gĩkeno, ndamwathĩrĩria gĩkeno marĩ njĩra-inĩ magĩũka, ndamathĩrĩria gĩkeno. Ona nyĩmbo iria tũkũina reke irehe gĩkeno nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Watwĩra tũhoe without ceasing, ndathĩrĩria ihoya thĩinĩ wa ndungata ciaku kigongona kia matu-ini. Roho wothe wa limitation nĩguo ndawagĩra kĩene, roho wothe wa limitation nĩguo ndawagĩra kĩene. Nĩ twarega gwĩkĩrĩrwo mĩhaka, nĩ twarega
gwekererwo mihaka, nitwarega gwekererwo mihaka, nitwarega gwekererwo mihaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nitwarega gwekererwo mihaka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩgongona kĩa matu-inĩ githĩ tiwe ũratwĩra give thanks in no circumstances. Kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we give you thanks. Ona twĩ ruo-inĩ watwĩra we should thank you, twĩ maithori-inĩ watwĩra we should thank you, twĩ kĩeha-inĩ watwĩra we should thank you, twĩ thĩinĩ wa kũgirĩka watwĩra we should thank you, watwĩra twĩ thĩinĩ wa gĩkeno tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria ngatho. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ we wĩ Ngai kĩhoti. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ wĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ we wĩ Ngai wohoraga andũ aku. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ we wĩ Ngai ũcenjagia na ũkarehe wĩira mwerũ thĩinĩ wa andũ aku. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraharũrũkia nyĩmbo njerũ. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũratũhe nyĩmbo cia gũgũthathaiya. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrahanda wĩini thĩinĩ witũ wa gũkũgoca Jehova. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrahanda ihoya rĩa mwanya. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ you are taking us to another level. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũratũihũria na roho waku. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrahanda wĩira mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũreka ũndũ mwerũ. Rabashanda ribozaya rikamayantari ramayantari babazaya Rakamashana rimazia ribaganda rabashindiria tarimazia rakamayantari mamazaya ramashanda ribozaya rikamayantari mamazika roboshandari mamazia rikamayantari mozaya roboshindiria tarimazia rakamayantari mamazaya Rabashindiria taribazaya rakamaganda rimazika rimashanda rimozaya rabashinda ribozika rikamaganda rimazia ramashanda rimamazia rakamaganda rimazika raboshanda rimazaya ramashanda ribozia rikianta rimamazaka roboshanda Rimamazaya Rikamaganda Rimazika Ramashanda Ribozaya Rikamaganda Rimazika Ramoshanda Ribozaya Rakamaganda Rimamazika Ramayantari mamazaya ribaganda Ramashanda ribozikirianta Rikamaganda rimazia ribaganda Rimashindiria taribozaya Rikamaganda rimazia. Nevega, nevega Mwathani, tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Rabashanda ribazikirianta. Nevega, nevega Mwathani, tondũ rũcinĩ rwa
omothe rika maganda rimazikirianta ramashanda ribozaya raka maganda rimazia rikianta rimamazaya rimashanda ribozaya rikianta rimamazika rimoshanda rimazaya kigogona kia matuine ni wega rucini rwa umuthi tondu ni uratutwaraina na thalevo ya gugutungatira na gukwambararia tondu ni uratutwaraina na thalevo ya gukwambararia na gugutihithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini rwa umuthi twagucokeria ngatho tondu niwe uratuhira. We should give you thanks in all circumstances. Kigogona kia matuine amukira ngatho cia ngoro citu Mwathani ona twiruo-ini twauga ni thengio tondu ni uhotaga guthengia ruo ona twikihaine ni thengio tondu ni uhotaga guthengia kieha. Ni wega Mwathani ni wega rucini rwa umuthi ri ndagucokeria ngatho uratwira for this is the will of God in Christ Jesus for you. Rucini rwa umuthi amukira tu ngatho cia ngoro citu rucini rwa umuthi amukira tu ngatho cia ngoro citu Mwathani amukira tu ngatho cia ngoro citu Mwathani amukira tu ngatho cia ngoro citu Muthamaki uyu ritwo ni tha ni tondu wi Ngai muthemba mwega ni tondu wi Ngai wina hinya ni tondu wi Ngai wikaga maundu manene na maundu ma magegania ni ndaguthathaia ni ndakwambararia ni ndagutihia ni ndagutugiria amukira ngatho amukira riri amukira gitihio ni wega Ngai ni wega Mwathani ni wega Ngai. Thank you Jesus. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu Baba wa milele. Ni mwenye nguvu Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Ni mwenye nguvu Ebeneza Baba wa milele. Wetu mwenye nguvu oh Baba wa milele. Mwenye nguvu Baba wa milele. Wetu mwenye nguvu Baba wa milele. Ni mwenye nguvu Ebeneza Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu Baba wa milele. Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena zanifariji moyo niamkapo Baba. Neema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena zanifariji moyo niamkapo.
nifariji moyo niamkapo Baba. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Sema neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Baba, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Baba, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Suri yako ukira oetokeowa yakame biriko etoka yakea Sonoko enjoy niye dirigande noningwe rutane liangone Ikafa hotiage suri yaku ukira hoetokeowa yakame giri koetoka yakea onage sonokonie ingokwana ikava habe muti iguru wautyo Joe Deoko Jerera Juga Iko Kwa
igũrũ mahutio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩ ũkũnjerera andũ angĩ maraigua niĩ ngĩgwĩta makaiga nĩ ndĩranegena makaiga no kwa ihinda-inĩ ndanoga hatirĩ gũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũnine gĩkĩ kĩeha gĩakwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona nĩngũkuona ikaba habe mũtĩ igũrũ mahutio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩ ũkũnjerera nĩngũkuona ikaba habe mũtĩ igũrũ mahutio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩ ũkũnjerera nĩngũkuona ikaba habe mũtĩ igũrũ mahutio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩ ũkũnjerera ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai
nikyo ndirikanaga iganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na nĩwanjĩkire wega wanyo nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya athũri metagwo itugi matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene athũri metagwo itugi matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na nĩwanjĩkire wanyonia nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke
Kelia Wewa Yori Rorida Goaroroke Gyoniri Kanaga Bakeri Ganira Dewa Jekira Wega Wanyonya Maya Roshine rwa muthenya wa umbothi kiugo kia Ngai kiraturirikania thiini wa Thaburi 55 verse number 17 kiraturirikania ndiritetaga ngicayaga rucini miaraho ona utuku na niariguaga mugambo wako ndukaire Ngai waku rucini ruru mwire Mwathani ndiririirie kuiguo niwe mwambie tu ninatamani kilio changu kikasikiwa na wewe Mfalme. Mwambie tu ninatamani maombi yangu yakakufikia asubuhi ya leo. Mwambie tu ninatamani mtakatifu wa watakatifu ukanitegea sikio asubuhi ya leo ili ukayasikiza maombi ya moyo wangu. Matamanio ya moyo wangu yakasikiwa na wewe mchana wa leo. Pedro asikubali tukufungua kinywa chako. Mwambie Bwana ni wewe ndio umetukumbusha kupitia maandiko yako matakatifu. In the morning, in the noon time, in the night I cry unto distress and he hears my voice. Mwambie Bwana nitakulilia asubuhi, nitakulilia mchana, nitapaza sauti hata usiku nikikulilia wewe Mungu wangu na utasikia maombi yangu. Asubuhi ya leo kuna matumaini ya kusikiwa na Mungu wetu. Asubuhi ya leo kuna matumaini ya kilio chetu Bwana wetu akakisikia. Ndumwire rucini rwa umuthi niwe ndirakaira, ndumwire rucini rwa umuthi niwe ndiraririra muthamaki. Twagukaira rucini rwa umuthi kigongona kia matu-ini, twagukaira we wikaga maundu manene, twagukaira we uhotaga na we ucenjagia, twagukaira we ugaruraga muthamaki wiyuritwo ni tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth. Thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa othe metanĩtio nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia mũthamaki, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtũgĩria Ngai wakwa na Mwathi wakwa. Ambokera ngatho ririo na gitio nĩ ciaku wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we wĩkaga maũndũ manene, nĩ ciaku we wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai wakwa. Nĩwe tũratĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, githĩ tiwe ũratwĩra arĩa magũkayagĩra rũcinĩ, githĩ tiwe ũratwĩra arĩa magũkayagĩra mĩaraho, githĩ tiwe ũratwĩra arĩa magũkayagĩra ona ũtukũ. Marĩ thĩinĩ wa ruo we nĩ ũmaiguaga, marĩ thĩinĩ wa kĩeha we nĩ ũmaiguaga, marĩ thĩinĩ wa kũgirĩka nĩ ũmaiguaga, marĩ thĩinĩ wa gũthirĩka we nĩ ũmaiguaga, marĩ ihinda-inĩ rĩa gũtiganĩrio nĩ ũmaiguaga. Ngai wakwa, Mwathi wakwa, nĩwe tũrakaĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe tũrakaĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ wĩiguaga. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, atĩ matũ maku mũtũũra muoyo nĩ maiguaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, gwatona maitho maku nĩ monaga mũthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũkaĩra nĩ tondũ we ndũrĩ njika matũ Mwathani, ona ndũrĩ njereri maitho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wage gũtuona kana gũtũigua. Nĩkĩo tũragũ
tũragũkaĩra Ngai wa ngai ciothe, nĩkĩo tũragũthaitha mũthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha, ndũkĩharũrũke rũciinĩ rũrũ nĩgetha wĩigue ithaithana rĩrathaithanwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe, nĩgetha wĩigue mahoya marathaithanwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe, nĩgetha waigue ibataro rĩrũgamĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Ngoro citũ nĩwe icũthĩrĩirie, ngoro citũ nĩwe cietereire, ngoro citũ mũtũũra muoyo nĩwe icũthĩrĩirie, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania, we wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, we wĩ Ngai wĩkaga andũ aku maũndũ ma ũtugi, we wĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa othe metanĩtio nawe mũthamaki. Nĩ ndagĩgũthathaiya rũciinĩ rũrũ, nĩ ndagĩkwambararia rũciinĩ rũrũ, nĩ ndagĩgũtũgĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thamakĩra ngoro citũ nĩ tondũ wĩ mwega, thamakĩra ngoro citũ nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamakĩra ngoro citũ nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ, hinya waku nĩguo twahoya ũharũrũke, hinya waku nĩguo twahoya ũthamake, hinya waku nĩguo twahoya ũharũrũke, hinya waku nĩguo twahoya ũtũthamakĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthathaiya, ndakwambararia, ndagũthathaiya, ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya, ndakũnenehia mũthamaki. Amũkĩra ngatho, riri ona gĩtĩo nĩ ciaku wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. We wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, we wĩ Ngai wĩkagĩra andũ aku wega, we wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, we wĩ Ngai ũrĩithagia andũ aku, we wĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe. Amũkĩra ngatho rũciinĩ rũrũ, amũkĩra riri ona gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thayũ, nĩ ndakwambararia mũthamaki wa thayũ, nĩ ndagũtũgĩria Ngai mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa mwene riri, nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama ta ũrĩa Daudi araiga, nĩ ndĩrĩgũkayagĩra rũciinĩ, nĩ ndĩrĩgũkayagĩra mĩaraho, ona nĩ ndĩrĩgũkayagĩra ũtukũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twatangatha tũtikũnoga gũgũtungatĩra na gũkũmathia, twatangatha tũtikũnoga gũgũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, wakaĩrwo nĩ wĩiguaga, wahoywo nĩ wonaga rĩa metanĩtio nawe. Nĩ twakũhoya rũciinĩ rũrũ, nĩ twagũthaitha rũciinĩ rũrũ, nĩ twagũkaĩra kĩroko gĩkĩ. Harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrĩithie no tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatangatha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we Ngai wĩkaga maũndũ manene, we Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, we Ngai ũhotanagĩra andũ aku, we Ngai ũrĩithagia andũ aku, we Ngai ũmenyagĩrĩra andũ aku, we Ngai ũgitagĩra andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndatangatha rũciinĩ rũrũ atĩ nĩ ũraruta mũtumia ũyũ ruo-inĩ, nĩ ũraruta mũthuri ũyũ ruo-inĩ, ona mwanake nĩ ũramũruta ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ watwĩra nĩ ũringaga kĩama rũciinĩ, mũthamaki watwĩra nĩ ũringaga kĩama ona mĩaraho. Jehova watwĩra nĩ ũringaga kĩama ona mahinda ma ũtukũ. Mwathani ũguo tũtikũnoga nĩ gũgweterera Jehova, ũguo tũtikũnoga nĩ gũkũmathia Mwathani, ũguo tũtikũnoga nĩ gũkwĩhoka kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we wĩ Ngai mwene hinya, tondũ we wĩ Ngai mwene ũhoti.
tondu wewe Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario. Ngai wakwa mwathi wakwa thamaka, Ngai wakwa mwathi wakwa thamaka, Ngai wakwa mwathi wakwa thamaka, Ngai wakwa mwathi wakwa thamaka. Hinya waku nĩguo twetia, hinya waku nĩguo twetia, hinya waku nĩguo twetia, hinya waku nĩguo twetia. Tũteithie gũkwĩmenya, tũteithie gũikara twĩtaũkĩtwo, tũteithie gũikara twĩtaũkĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie kwĩmenya Ngai, twĩrirĩirie gwĩtaũkwo Mwathani, twĩrirĩirie kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwĩmenya na gwĩtaũkwo Mũthamaki, tondũ we wĩ Ngai mũtugi, tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, tondũ we wĩ Ngai wa magegania, tondũ we wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe Jehova. Nĩ ndagĩgũthathaiya, nĩ ndagĩkwambararia, nĩ ndagĩkũgoca, nĩ ndagĩgũtũgĩria, nĩ ndagĩgũtĩithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twatangatha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamaki wothe wa nduma wĩ rungu rwa magũrũ maitũ, ũthamaki wothe wa nduma wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Twambararia ngoga ya kiugo gĩako, we Ngai Ithe, we Ngai Mũriũ, we Ngai Roho Mũtheru. Tunatangaza nguvu zako, tunatangaza uwezo wako, tunatangaza mamlaka yako, tunatangaza ushindi wako, tunatangaza mchana wa leo. Oh, nguvu za Roho Mtakatifu ndizo tunatangaza mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ngai wa Ngai ciothe thamaka nĩ tondũ wĩ mwega, Ngai wa Ngai ciothe harũrũka nĩ tondũ wĩ mũtugi, Ngai wa Ngai ciothe twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Hinya waku nĩguo ndaria, ũhotani waku nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazareth. Rikama shanda ribozaya, rakama ganda rimazia, rima shanda ribabazaya, rikama yanta rimamazia, rikaba ganda rimazia, rama shanda ribabazaya, rikama ganda rimazikirianta, rabo shanda rimamazia, rakama ganda rimazikirianta, rabo shanda rimamazia, rikamaganda rimamazikirianta, robo shanda rimamazaya. Kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka nĩ tondũ wĩ mwega, thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamaka nĩ tondũ wĩ mũigua-tha, thamaka nĩ tondũ wĩ na hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa. Presence yaku Jehova nĩyo twetia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, hinya waku Mwathani nĩguo twetia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũhotani waku Jehova nĩguo twetia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũharũrũke Mwathani, twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, tũgitĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai, cenjia rũgano ruothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩira mwerũ nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tunatangaza mchana wa leo ya kwamba nguvu zako ndizo zitatawala. Tunatangaza mchana wa leo ya kwamba nguvu za Baba, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Yesu Kristo ndizo zitakazotawala katika jina la Yesu Kristo. Rakabaganda rimazaya, rimashana ribozia, rakamaganda rimazia, rikomaganda rimazaya, rabashana ribozaya. Ninatangaza Baba yangu, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu ukashuka, ninatangaza moto wa Roho Mtakatifu ukashuka. Rakamaganda rimazaya, rikamaganda ribozaya, rabashana rimamazaya, rikama
Rakamagandari mazia. Neno lako ndilo linatukumbusha ya kwamba wanafunzi wako uliwaahidi ya kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka pale watakapopokea nguvu mpya. Baba yangu, ninatangaza mchana wa leo, nguvu mpya Baba yangu, ninatangaza mchana wa leo ndani ya nyumba yako, nguvu mpya Baba wa Bwana, ninatangaza nguvu mpya. Tatagaza hinya mweroro shinororo, tatagaza hinyorio tuagaga mashoki na mashegera mothe, tatagaza hinyorio mothani oharorokagira andu ako makaria na thiomi njeru, tatagaza hinyorio mothani oharorokagira andu ako makaina nyimbo cia matu-ini, tatagaza hinyorio mothani oharorokagira andu ako. Rakamagandari mazaya rimashandari mamazaya rakamagandari mamazia. My God, my God, my God, my God, have your way, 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 mighty man of valor, have your way, have your way, mighty man of war, the Lion of Judah, Rakamashandari Bazaya, you are the Lion of Judah. We bow down before you, we bow down before you, the Lion of Judah. You are a miracle, Rakamagandari Mazaya, Rimashandari Mazaya. May you make a way tonight, Jehovah God. May you make a way where seems to be no way. Rakamagandari Mazia, Ramashandari Babozia, Rakamagandari Mazika, Rakamagandari Mazaya, Roboshandari Mazaya, Rakamagandari Mazika. Rakamagandari mamazaya, Rakamayantari mamazikarabaganda, Rimashandari mamazaya, Rakamayantari mamazika. My God, my God, my God, have your way, have your way, have your way. Ramashandari Bozia, Rakamagandari Mazika, Rikamagandari Mamazaya. Inatangaza moto wa Roho Mtakatifu, Rikamashandari Bozaya. My God and my Father, fire, fire, fall on us, Jehovah God, like the day of Pentecost. Let your fire rain on us. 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 Rakamagandari Mazaya, Rimashandara Mamazaya, Rikamayantari Mamazaya, Rikamagandari Mazia, Riboshandari Mamazaya. Gai wako ni udore koge kurema. Gai wako ni udore koge gokeria hinya. Gai wako ni udore komotora muaya. Wanini jambo lipi hilo siroliweza. Ive dohotaga mothe, ive dohotaga mothe. Osinero mothe, oya ithenya riaku, oya ithenya riaku, oya ithenya riaku, oya ithenya riaku. Osinero mothe, oya ithenya riaku. Kamayantari mamazaya, Rimashandari mamazaya,
rikamaganda rimazia ribashanda rimamaza karabaganda rimayanta rimamazia ribaganda. My God and my Father, wewe motugi mwathani, wewe na hinya Jehova, etira makania roshiniro mothe akina Sanbarati and Tobia mafagete atana mathugudete atia mutumio yo anoragwo ngoro mutumio yo ananino hinya muthurio yo ananino hinya akina Tobias mwathani roshiniro mothe tatangatha kigongona-inĩ gĩakwa ithe tiwe wekĩrĩte ũrũmi ũyũ ithe tiwe wahandĩte hinya ũyũ ithe tiwe wekĩrĩte rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa Nehemaya atĩ onerwo marĩkũ ndaiguaga onageria kũraga ngoro ndaiguaga na ndathikagĩrĩria rakamashanariboza. My God, my Father, roshinero mothe rikamashanari mazia rikamagandari mazaya ribashanari bozia rikamagandari mazika riboshanari mamazaya rikamayatari mozia. My God, my God, rabashanari mamazaya rikamaganda rimazikarabaganda rimashana ribabozia igatiga kugawe gai igatiga kugawe mwega igatiga kugani ohotaga igatiga kugani ekaga igatiga kugani ohotaga roshinero mothe tanerera daigani ohotaga tanerera daigani wekaga tanerera daigani wekaga rakamaganda rimazaya rabashanda ribozaya rikamaganda rimazika rikamayata ribozaya roboshanda rimamazika rikamayata ribozia rakakabaganda rimazaya roboshanda rimamazaya rababazikirianta rimazia rikamaganda rimazaka roboshana rimazikirianta rakamagana rimazia. Wewe mwega wewe motugi rimashana rimamazaya rikamagana rimamazia. My Father, we surrender this morning. Sharanara mamazaya rikamayantari mamazia rakamagandari mazia. Ondoa kawaida ndani yetu, ondoa kawaida ndani yetu, ondoa kawaida ndani yetu, ondoa kawaida ndani yetu, ondoa kawaida ndani yetu. Rakamashanari mazaya rikamagandari mazikarabaganda ribash Shandari mamazaya rikamayantari mamazia. My God, my God, ondoa roho wa kawaida, ondoa roho wa kawaida ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa roho wa kawaida ndani yetu, roho wa mazoea ondoke ndani yetu in the mighty name of Jesus. Ninatangaza roho wa mazoea akaondoka ndani yetu in the mighty name of Jesus. Bwana Dagoni wameanguka, mfalme wa Israeli. Nimamenyete hoti wako uliotarimamazia. Nimamenyete wewe moki otagagai. Nimamenyete hotaga muthamaki Maria maremaga mundu Ngai ni uhotaga Maria maremaga mundu ni uhotaga ni uhotaga ni uhotaga ni uhotaga ni uhotaga ni uhotaga mwathani hura mashandari mamazaya tukiwa mbele zako tunanyamaza kutoka kwako Mungu wa Israeli. Wacha na mbingu linene mfalme
katika jina la Yesu Kristo. Mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, yu mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, yu mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, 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 yu mwaminifu Bwana, kila siku kila saa, yu mwaminifu Bwana, kila siku kila saa, yu mwaminifu Bwana, kila siku kila saa, yu mwaminifu Bwana. Every day, in every hour, you are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful. Every day, in every hour, you are faithful. Every
Baba, nikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo. Tuge ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Nĩngũraha mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkumagio igũrũ na thĩ. Wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩria. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, Baba, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, nikariganĩrwo narĩ. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Waweza, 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 waweza
mambo yote, wewe mwamini. Waweza, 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 Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini. Waweza, waweza, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwamini. Waweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. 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 Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. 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 Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo
Bwana, ni wewe, twakungoja. Ni wewe, ni Yahweh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe anzo tetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, kuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe twakungoja, ni wewe unene nasi, ni wewe Bwana, ni Yahweh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni Yahweh, ni wewe Bwana, ni wewe unene nasi, ni wewe twakungoja, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni mikono yako mwambie Bwana ni wewe. Nawe ũhotete gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku mwĩre Ngai nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nowe. O we wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa matu-inĩ. Mwĩre nowe mũtũrĩre-inĩ waku. Mwĩre nowe ũrathamaka thĩinĩ waku. Mwĩre nowe ũrathamaka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra tu kanua gaku tu. Ũgĩe na ũhoro wa kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Ũgĩe na ũhoro wa kũmwĩra nowe. Ũrĩa na ũhoro wa kũmwĩra nowe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova nĩtũrakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũragũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũrakũneneia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twauga nowe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twauga nowe Ngai mwene hinya wothe. Owe tũkũĩ kĩgongona gĩtheru. Owe Ngai tũkwĩhokete. Owe mũthamaki wa Isiraeli. Owe Ngai witũ Jehova. Nĩtwauga nĩwagĩrĩire mũthamaki. Nĩtwauga nowe Jehova. Nĩtwauga nowe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtwauga nowe kĩgongona kĩa maha. Nĩtwauga nowe mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩroneneha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ kuoete guoko gwaku. Kuoete hinya waku Jehova. Nĩtũrakwambararia rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩtũragũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩtũrakũneneia rũciinĩ rũrũ rwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ towe mũthamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩ towe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ towe Ngai tũngĩinamĩrĩra. O tiga nowe kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nowe Ngai witũ tũinamagĩrĩra. We nowe Ngai witũ tũhoyaga. Na nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Tũgĩkwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkwambararia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkũneneia mũno rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe. Wĩ mũtheru kĩgongona gĩtheru. Nĩtwakwambararia Jehova. Nĩtwakwĩnyihĩria
mũthamaki nĩtwagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩna maũndũ mega na meciria mega igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũngĩtũrehe nyũmba-inĩ yaku oro ũguo tu, ndũngĩtũcemanithia Ngai kana ũtũgũmanithie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku oro ũguo tu. Jehova he mũbango mwega ũbangĩte igũrũ ritũ Jehova, igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndakũnenaia rũciinĩ rũrũ, nĩndagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ, nĩndakwambararia rũciinĩ rũrũ ũrĩa Ngai ũrenda mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩrĩria ngoro ici citũ Jehova, arĩrĩria meciria maitũ, arĩrĩria Ngai wa matu-inĩ ũtũarĩrĩrie Jehova, nĩgetha twamũkĩre kĩrĩa ũrenda gũtwamũkĩrithia mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki wa Isiraeli. Nĩũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩtwakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtwagũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, nĩtwakũnenaia mũthamaki wa thamaki. Ndahoya hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku, ndahoya hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku, twetia breakthrough yaku Jehova, twetia presence yaku Jehova. Arorokia hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ, arorokia presence yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtwagũthaitha tu Ngai wa ngai ciothe, ĩtĩkĩra tu Ngai wa matu-inĩ, twĩnyihĩtie mbere yaku Ngai. Eke hinya waku Ngai ũcere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, eke presence yaku yonekane kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Tũtarĩ nawe tũtingĩhota, tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota, tũtarĩ nawe kĩgongona kĩa ma tũtingĩhota, tũtarĩ nawe mũthamaki wa Isiraeli tũtingĩhota, tũtarĩ na hinya waku tũtingĩhota, tũtagũtongorio nĩ Roho waku Ngai tũtingĩthiĩ kũraihu Jehova. Nĩtwahoya Roho Mũtheru arotũikũrũkĩra, Roho wa Ngai aroikũrũka kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. Ngai ũroarũrũkia hinya wa Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, nĩgetha Ngai tũtwarane nawe, nĩgetha Ngai ũrĩa ũrenda wĩke Mwathani. Nĩtwahera mbere yaku Jehova, nĩtwahera mũthamaki, nĩtwahera mehia na mahĩtia Jehova marĩa twĩkĩte mbere yaku Jehova. Nĩtwahera kĩgongona gĩtheru, nĩtwahera nĩgetha hinya waku ũthamake, nĩgetha Roho waku acere, nĩgetha presence yaku yonekane kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Nĩwe tũragwĩta rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũrekere mũthamaki, tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Ngai wa ngai ciothe, tũrekere kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria hinya waku ũcere mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩngĩrigĩrĩria Jehova hinya waku wage gũcera mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Tũrekere mwena hinya wothe, tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Ngai wa ngai ciothe, tũrekere owe tũkũĩ na tũkwĩhokete, owe tũkwĩrĩgĩrĩire mũthamaki. Twahoya tukũrekerwo nĩwe, twahoya tukũrekerwo nĩwe, nĩgetha Ngai ũcio irũrũgarũrũkie hinya waku kuma matu-inĩ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ũrotũririkana kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrotũririkana Ngai wa ngai ciothe, ũrotũririkana Jehova. Tũrekere tu mũthamaki Jehova, tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Ngai wa ngai ciothe, tũrekere mwena hinya wothe, tũrekere kĩrĩa kĩngĩrigĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wage gũthamaka,
wage gucera, wage kuonekana. Jehova nitwahera mbere yaku, nitwahera muthamaki. Jehova nitwahera rucini ruru rwega. Thaithanĩrĩra ngoro yaku, wĩre Ngai akũrekere, wĩre Ngai akũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩria ngoro yaku na waranĩrie na Ngai, mwĩre akũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrĩa bangĩte mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai atuĩke wa kũrekereria, ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩrĩa harĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra Ngai akũrekere. Kanitha, thaithanĩrĩra ngoro yaku, thaithanĩrĩra ngoro ciothe iria cigũka, thaithanĩrĩra athuri na atumia, thaithanĩrĩra anake na airĩtu. Jehova tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere mũthamaki wa Isiraeli, tũrekere. Twahoya rekeri mbere yaku, twahoya kũrekerwo nĩwe mũthamaki, twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai ũrotũrekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova nĩtwahoya kũrekerwo, nĩtwahoya kũrekerwo mehia mothe twĩkĩte, mehia mothe Ngai twĩkĩte. Twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe. Tũrekere tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, we wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Twahoya ũrekeri waku. Thank you, Jehovah. We worship you. We give you the glory. We give you the praise. You are mighty. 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 We hinya mũingĩ Jehova, we tha nyingĩ, we tha nyingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tha ciaku cingĩtũharũrũkĩra, ũkaga ũgeka maũndũ mega, ũkaga ũkeyonania, ũkaga ũgathamaka, ũkaga ũgacera. Ũrekagĩrĩria hinya waku, ũrekagĩrĩria Roho waku Mũtheru. Twahoya kũrekerwo nĩwe, tũrekere tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova twahoya kũrekerwo nĩwe, tũrekere tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ugĩte Roho waku Ngai ndangĩikara handũ hena gĩko. Jehova, Roho waku ndangĩruta wĩra handũ hena gĩko mũthamaki. Jehova tũrekere, Jehova tũrekere. Twĩrĩtwo Ngai nĩ kiugo gĩaku, tũngiuga tũtirĩehia, nĩ kwĩhenia twĩhenagia. No nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, ũtũmaga twĩtĩkĩrĩke gũkorwo athingu rĩrĩa twahera mbere yaku, rĩrĩa twahera mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova twathaithanĩrĩra ngoro citũ, twathaithanĩrĩra ngoro cia athuri, twathaithanĩrĩra ngoro cia atumia, twathaithanĩrĩra ngoro cia anake, twathaithanĩrĩra ngoro cia twana tũnini. Jehova ũrotũrekera kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrotũrekera Ngai wa ngai ciothe, ũrotũrekera mũthamaki wa thamaki, ũrotũrekera Ngai mwene hinya wothe, ũrotũrekera Ngai mwene ũtugi wothe, ũrotũrekera. Ramashandarababo, Rimamakayandarababosa, Rimamashandarabakayanda, Rinderekerea Sikarima Mosaya. Tũrekera tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekera tu Ngai wa ngai ciothe, tũrekera mũthamaki wa thamaki. Twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe. Jehova nĩgetha ũtũthamakĩre, nĩgetha Ngai ũharũrũke, nĩgetha Ngai wĩyonanie, nĩgetha Ngai ũtwarĩririe. Rimamashandarababa,
rinderekere asikari mamosaya rimama shandara bakayanda urimiri asikari mamosaya ramakayanda baba rinderekere asikari mamosaya. Jehova tuigueratha muthamaki tuigueratha tutigakorwo tune mutugo agoka nyumba-ini yaku tondu ni kwiritwo gutigatuike ni mutugo guka kigongona-ini giaku tondu ni kwiritwo. No Jehova Ngai tugae riri mweru tugae hinya mweru muthenya wa mothe Ngai wa matu-ini tutikoya ri kawaida tutikoya ni mutugo tukite tucemania nawe tukite tucemania nawe cemania na ngoro citu cemania na ithuĩ kĩgongona gĩtheru cemania na ithuĩ Ngai wa ngai ciothe cemania na ithuĩ cemania na ithuĩ Ngai cemania na ithuĩ Ngai Jehova cemania na ithuĩ niwe turenda tucemania na ithuĩ muthenya wa mothe niwe turenda twenyihitie cemania na ithuĩ Ngai twarĩrie muthenya wa mothe twarĩrie Ngai wa matu-ini twarĩrie kĩgongona kĩa matu-ini twarĩrie mũthamaki wa thamaki twarĩrie Ngai mwene hinya wothe twarĩrie Ngai mwene ũtugi wothe. Thank you Jehova, asante Jehova, tunakuabudu wewe Jehova, tunakuinua wewe peke yako, hakuna mwingine tunayejua, hakuna mwingine tunayefahamu, hakuna mwingine tunayeita isipokuwa tu wewe Jehova Jire, isipokuwa wewe Jehova Shama, isipokuwa wewe Jehova Nisi. Ori mama shandara baba rinderekere asikari mamosaya rimama shandara bakayanda rinderekere asiara masaya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe ni mfalme mwema, mfalme mkuu. Twarĩrie Ngai, twarĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tu, harũrũka tuo twarĩrie ũthĩnjĩri wothe Ngai ũgũkorwo Ngai ũkĩrutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova twarĩrie tu, twarĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarĩrie Ngai mwene hinya wothe, twarĩrie Ngai mwene ũtugi wothe, twarĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrie tu. Jehova aranĩria tu na ngoro citũ, twenyihia tu mbere yaku Jehova, twenyihia tu mbere yaku, twarĩrie tu mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrie tu mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrie tu kĩgongona kĩa ma, twarĩrie we twĩhokete, gũtarĩ ũngĩ tũĩ mũthamaki, gũtarĩ ũngĩ tũteng'agĩrĩra, tũtarĩ ũngĩ tũhoyaga, tũtarĩ ũngĩ twĩtĩkĩtie o tiga we kĩgongona gĩtheru, we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria, ĩtĩkĩra tu Jehova, ĩtĩkĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ gũtwarĩria, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria Jehova, ĩtĩkĩra tu twagũthaitha twarĩrie Jehova, ĩtĩkĩra tu twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, ĩtĩkĩra tu twagũthaitha Jehova, twagũthaitha tu twenyihĩtie, ĩtĩkĩra gũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũtwarĩria Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarĩria kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria Jehova, ĩtĩkĩra tu gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩ ũhotaga, we Ngai nĩ ũhotaga, we Ngai nĩ ũhotaga, na rĩrĩa twenyihia mbere yaku Ngai nĩ weyonanagia, rĩrĩa twenyihia mbere yaku Ngai nĩ ũthamakaga, rĩrĩa twetĩkĩra tu gũtwarana nawe Ngai nĩ weyonanagia, twetĩkĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ
wanatwarĩria, wanatwarana na ithuĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona ũmũthĩ ndũgatũtige, ndũgatũtigĩre mũthamaki, ndũgatũtige kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũgatũtige tu Jehova, ndũkage tu kwaranĩria na ithuĩ mũthamaki. Ngoro citũ nĩ cikũnyoteire mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩ cikũnyoteire, na nĩkĩo tũtigire maũndũ marĩa mothe tũtigire twĩkaga o mũthenya, nĩgetha tũke tũcemanie nawe, tũke tũcemanie tu nawe Jehova Ngai. Twĩtĩkĩra twĩnyihĩtie, cemana na ithuĩ, cemania na ngoro ici citũ Jehova, cemania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, cemania na ithuĩ kĩgongona gĩtheru. Twarĩrie mũthamaki, twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, twarĩrie mũthamaki wa thamaki, twarĩrie Ngai mwene hinya wothe, twarĩrie mũthamaki mwene ũtugi wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa milele, wewe ni Bwana usiyeshindwa milele, wewe ni mfalme usiyeshindwa milele. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo rĩkana rĩ, Jehova, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo, ona ndũkahotwo Jehova, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo, ona ndũkahotwo kĩgongona gĩtheru, na tondũ Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo, na ndũkahotwo Jehova Ngai, ona ithuĩ tĩkĩra tu Jehova twĩnyihĩtie gũtungatĩrwo nĩ hinya waku, gũtungatĩrwo nĩ Roho waku, gũtungatĩrwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ora mashandara babosaya, tũtungatĩre tu mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ cinyoteire gũtungatĩrwo nĩwe, ngoro citũ Ngai nĩ cinyoteire gũtungatĩrwo nĩwe. Jehova, tũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku tũcemanie nawe, tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku tũcemanie nawe, tũtigĩte mothe Ngai, tũke tũcemanie nawe. Ĩtĩkĩra tu Ngai wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa ma na kĩa riri gũtwarana na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na gũtirĩ ũngĩ ũhiana tawe mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru tawe kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru tawe mũthamaki wa thamaki. Ori mashandara bakayanda, ori miria zikari mamozaya, ori miria kayandara babo, rindere kiria ziyara mazaya, rikayandara bakayandara babozaya, ori maziyara makayandara bakuyanda, ukiria ziyara maziyayanda, ukatikiria ziyara mazaya, rimama shandara kayanda, rikiria zairi mazia, ukirimiria ziyara mashandara kayanda, rikiria ziyara mamozaya. Jehova tũharũrũkĩre Ngai, Jehova tũharũrũkĩre mũthamaki, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, harũrũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Twarana na ithuĩ Jehova, twarana na ithuĩ mũthamaki, Jehova twarana na ithuĩ mũthamaki. Wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Thank you Jehovah, thank you my God. Rima zakaramamo, rima mashandara babozika. Thank you Jehovah, thank you Jehovah, thank you my God. Wewe Ngai wonenema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai wonenema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe
ũngĩta wewe Ngai, wewe Ngai mũnene ma agũtirĩ Ngai ũngĩta wewe Ngai mũnene ma agũtirĩ Ngai ũngĩta wewe Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, amba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, amba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, ũkĩnjigue rumĩte kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa, tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tũgũkũgoca nĩ tondũ we nĩ ũkumagio nĩ araika, kerubi na maserafi magomanaga nĩgetha magũtĩithie, na ithuĩ twagomana nĩgetha tũkwambararie. Mbararia moko maku angĩkorwo nĩ ũteithĩtio gũkorwo wĩ mweke-inĩ ũcio, na ũngĩhota no ũrũgame, na to nginya ũngĩhota no ũrũgame, no to nginya, no nĩ tũkwenda twambararie moko maitũ na kũrĩ Ngai, twambe tũmũtĩithie nĩ harĩa tũkinyithĩtie mwaka ũyũ, nĩ tũĩ nĩ tha ciake itũkuĩte. Ambararia moko maku kũrĩ Ngai, no mwĩre nĩ wega, mũcokerie ngatho, mwambararie, mũtĩithie tondũ nĩ mwĩhokeku, we nĩ arĩ tha, we nĩ arĩ tha, we nĩ arĩ tha, nĩwe ũtũkuĩte gatagatĩ ka makũmbĩ, gatagatĩ ka maũndũ matiganĩte, gatagatĩ ka marĩa mothe makoretwo marĩ kuo. Wathani nĩ atũkuĩte, nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku,
tiga nĩ Ngai mũrata wa Mwathani. Nĩ kũngĩrĩ na hema cia mathiko, nĩ kũngĩrĩ na hema cia macakaya, nĩ kũrĩ na hema kũngĩrĩ hema cia harambĩ, andũ magetherwo ndawa na magetherwo ndawa mbeca cia ũrigiti, no tha cia Ngai nĩ ihũthĩkĩkĩte. Tũtingĩnyarara na tũtingĩhũthia wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. Hingũra kanua gaku wĩre Mwathani nĩ wega. Fungua mdomo wako na mwambie Bwana asante. Yeye astahili sifa, yeye ni mwaminifu. Kuna kazi imefanyika, kuna wajibu ambao ametekeleza kwa nafasi na kwa nafasi hii. Si ubali huu ni Bwana ametubeba, si ubali huu ni Bwana ametubeba. Oh shagira gadabe labiza lahande bozia lalalia lalande. Oh my Father, we give you praise, oh God. Lego kwa bararia nego kunenehia, lego gutugiria gaturume ka Ngai kigogona kiriri tigane wira uria urutite, tigane tha ciaku ithe witu, tigane we ukoretwo ri mwihokeku, tigane we ukoretwo hamwe na ithuĩ. Ngai witu ni ndahoya tha ciaku gaturume ka Ngai, ndahoya to ni uri tha, ndahoya to ni uri hinya muingi, ndahoya to ni ukaga, ndahoya to ni uiguaga. Shala bazaya baganda bazia la baganda. Atiriria kwina bara, riria kwina morito, riria kwina riua, ithe witu ni wambaragiria andu aku kiwango, ni utuinuagira kiwango Mwathani. Wewe uinuae kiwango Mfalme, pokea sifa, uhimidiwe na uinuliwe. Hatuwezi dharau ile kazi imefanyika, hatuwezi puuza ile kazi umefanyika. Wewe Bwana umetumika, wewe Bwana wa majeshi umeajibika. O Mfalme, tunakuheshimu kwa sababu ni kazi kuu iliyotenda. Pokea sifa, uhimidiwe na uinuliwe, utukuzwe na uabudiwe katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Ni kweli kuna kazi imetekelezwa, kuna kazi umeajibika na ukaitekeleza Bwana. Hatuwezi ipuuza, hatuwezi ichukua tu vile, lakini Bwana tunakuheshimu na tunakuinulia mikono kama ishara ya kukuabudu, kama ishara ya kukuheshimu Bwana. Twambararetie moko ithe witu tena ine na mweke-ini wa guguteithia, wa gukwambararia tondu wewe Ngai nitugugutia, nitukuonete, nitukuonete maweru-ini, nitukuonete ithe witu, nitukuonete gaturume ka Ngai kigogona kiriri, nitukuonete, nitukuonete ihiko-ini, nitukuonete kuri ciana, nitukuonete motungata-ini, nitukuonete ritana-ini riria wekerire riku-ini wa ngoro citu. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai gaturume ka Ngai. Tuoka muthenya wa umuthi tugikurĩrĩra rũcinĩ rwa umuthi, tugigukaĩra kĩgongona kĩrĩ, tugigukaĩra ithe wa maroho maitũ, tugigukaĩra tondũ nĩtũĩ nĩ ũtũiguaga, tondũ nĩtũĩ nĩ ũtũiguaga, tondũ nĩtũĩ nĩ ũtũiguaga, tondũ nĩtũĩ nĩ ũtũiguaga. Ithe witũ, matũ maku matirĩ njika, maitho maku matirĩ njereri, moko maku ti makuhĩ. Baba, nĩtũĩ na tũrĩ na ũira, ndĩrĩ na ũira wa ũrĩa wĩkaga, ndĩrĩ na ũira wa ũrĩa ũngĩka, ndĩrĩ na ũira wa ũrĩa ũroka gwĩka, tondũ nĩtũkuonete, tondũ nĩtũkuonete, tondũ nĩtũkuonete, tondũ nĩtũkuonete, tondũ nĩtũkuonete, tondũ nĩtũkuonete. Oi Ngai witũ, nĩtũgũgũtĩĩa, nĩtũgũkwambararia, nĩtũgũkũnenehia, tondũ we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, kĩgongona kĩrĩ riri, tondũ we nĩ ũrĩ tha, tondũ we nĩ ũrĩ tha. Hingũra kanua gaku ithe mũrata wa Mwathani, reke tũcokerie Jehova ngatho, reke tuoe itĩna rĩa gũtĩithia Ngai o ũrĩa gũtariĩ, o ũrĩa gũikaire. Nĩ wega ũhingũre kanua gaku wĩre Mwathani nĩ wega, wĩra Mwathani nĩ wega. Reke tũmũcokerie ngatho, tũmũrutĩre igongona rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩakoretwo arĩ mwĩhokeku, nĩatwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩatũtirithĩtie, nĩatũtwarithĩtie, nĩatũkuĩte, nĩatũrũĩrĩire. Ngũgũtĩĩa na ngũnenehie, ngwambararie na ngũgoce tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngũgũtĩĩa tondũ ithe witũ nĩ ũkaga,
Gugutia toria twagukaira. Gaturumeka Ngai ni ukaga. Gaturumeka Ngai ni ukaga. Tugira muno wabarare muno. Unenehe muno tondu we ni uri hinya muingi. We wonire kwagiriirio tutue ndungata ciaku. We utacuthirie mawonje na mawathe. Ithe witu ni watwamurire. Ithe witu ni watucagurire. Ithe witu ni waingirire ona mathome ma gwitu maria monekaga kagutari kindu kingiuma kuo. Ngai wakwa kiringwo ni tha. Oi Ngai wakwa ukiona ni kwagiriire tugutungatage. Oh shalila mazia la baganda bazaya la mazeria da bazia. Ogotea ni tondu ni kuri utungata wikirite ngoro-ini ici. Kuri wira ithe witu uria watwihokeire. Twahoya tha ciaku ngira ututeithia. Mwiteo na muiguo. Mwiyambarario na mwiyungururio. Ungira ikara kuraya nani. Etha hote ithe witu guikara ta kiugo giaku. Ndahoya ndahoya ndahoya. Gutirĩrwo gutirĩrwo gutirĩrwo. Agutongorio niwe. Tugugutea tukunanehie toni uri hinya muingi Ngai wakwa twakwambararia ni wonire ni kuri kihoto tugutungatire. Tuteithie ithe witu tutikae gutahwo ni makumbi. Tutikae gutahwo ni thuti cia mwiri na kwenda kwaguo. Ithe witu na kuingira ndeto-ini iria Paulo augire twimenyerere kuingiraga ndeto-ini cia iheti na morutani maria matari bata na matari wigiririki. Tuteithie kigongona kiriri. Atharia tugutungatira na njira iria yagiriire. Tugutungatira na wihokeku gutari uhinga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, hingũra kanua gaku wĩra Mwathani nĩ ngũgũtungatĩra. Mwaka ũyũ tondũ nĩ mwaka mwerũ, tũrĩ mweri wa kerĩ wa mwaka ũyũ. Wega tũngĩrĩra Ngai, tũtigoke mahoya o ta ũrĩa tuoka mwaka mũthiru, no nĩ wega tũke mwaka ũyũ na ũguũrio. Nĩ wega kũgĩe na ũgarũrũku na maũndũ megũcenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndahoya tha ciaku rĩrĩa ngũgũtungata na rĩrĩa ngũrĩithia. Ndahoya tha ciaku ithe witũ na rĩrĩa ngũrũgama tondũ nĩ kũrĩ mĩoyo ũnjĩhokeire. Ndahoya ũũgĩ na ũmenyo. Ndahoya ũtaũku wa kiugo gĩaku gatũrũmeka Ngai. Ndahoya gũteithio nĩwe tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya Mwathani mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ngũtungatĩra na attitude. Gũtirĩ mũndũ ingĩnyenya, gũtirĩ mũndũ ingĩũthia, gũtirĩ mũndũ ingĩtharau. Ndungate kũringana na ũrĩa ũndeithĩtie. Na njikare ta kiugo gĩaku kĩrĩa watũtigĩire. Ũhoro wa wendo, ũhoro wa kũiguithania, ũhoro wa kũrũithanagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo twahoya kĩgongona kĩrĩ riri. Reke mahinda marĩa tũgũtungata, reke mahinda na marĩa aini a nyĩmbo mekũinithia. Ũtikagĩa mũndũ ũngĩhatĩka ũngĩ, ũtikagĩa mũndũ ũngĩtũma ngoro ĩiname. Ũtikanareke na ndikanareke ngoro ĩinũke hĩngĩkĩte gatũrũme ka Ngai. Oi Ngai wakwa nĩ ngũgũthaitha, oi Ngai wakwa nĩ ngũgũkaĩra, tondũ we nĩ ũrĩ tha nĩ ũkaga. Oh shalamazaya labazaya rima shelelelele bosia lamazaya.
Oh, shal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 a. Muruna mwaithe witu, muruna mwaithe witu, hoera ngoro yaku, hoera ngoro yaku mahinda maya, hoera ngoro yaku mahinda maya, hoera ngoro yaku mahinda maya. From the abundance of the heart the mouth speaketh. Kumana na wĩingĩ na wĩigĩrĩrĩku wa ngoro nĩkĩo tũnua twaragia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twaragia na tũkaria mahinda marĩa tũtabatiĩ kwaria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ona tugaga maũndũ marĩa tũtabatiĩ kwaria mahinda marĩa me ma gũkira. Twahoya twahoya, hingũra kanua gaku tũthaithe Ngai, hingũra kanua gaku tũthaithe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twage gũka mahoya tondũ nĩ mũthenya wa mahoya. Reke twage gũka tũhe mũndũ ũtarenda ndagae gũkuona. Reke tũke nĩgetha Jehova arore ngoro citũ. Tũkĩinũka tũinũke tũrĩ na ũtungata, tũinũke tũrĩithĩtio, tũinũke tũrĩ na maũndũ mega mekĩkĩte, tũinũke kũrĩ mĩrango ĩhingũkĩte, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ aiguaga na nĩ okaga. Umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa msalaba, umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa, shujaa msalaba, umeinuliwa juu zaidi, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa msalaba, umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa msalaba, umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu. Thank you. God bless you. I want to read one verse. Ephesians chapter 4 verse 27. Ephesians chapter 4 verse 27. Only one verse. Ephesians chapter 4 verse 27. Efeso inya muhari wa 27. Yukanto kuna Biblia ya Gikuyu. Ya Githũngũ irauga, be angry yet do not sin. Pastor Irũngũ nĩ wakinya hau ũtũteithie. Ephesians chapter 4 verse 27. God bless you, sir. Thank you. Efeso inya muhari wa 27. Answer 26. Page number ndio wale matonete kule inyitanu ni 1331. Maandiko makauga mwarakarari wimenyagirire mutikanehie. Ati mwarakara mwimenyagirire mutikanehie. Na mutikana thuithie riũa mũrakaire. Na mutikana thuithie riũa mũrakaire.
abotithe nini pastor unyitirire oroguo koguo kurakara ni kuri kihoto ndakare no mahitia ni guthuithia ndi murakaru. Hallelujah. Ni mahinda maigana wanathuithia ugathuithia ringi ugatukana gugakia ni mahinda maingi muno murata wa Mwathani ukaugaga mundu ucio ri anjikire ndingimurekera na ndamurekera ndikariganirwo ko ni kuri kihoto tuikare takiuga na ni kuri kihoto tuikare tutongore ni kiugo tukio Mwathani arogoco ati ni sokera ringi urikie soka thoma yothe mihari ngurekererie. Verse 26 once again. Mwarakarari wimenyagĩrĩrei mũtikanehie na mũtikanathuithie riũa mũrakaire. Verse 27 ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Thank you Pastor Irũngũ. Mwathani arogoco. Nĩ kwenda mũrata wa Mwathani rũgame akoni ũkũhota na to nginya akoni ũkũhota rũgama tondu mahinda ni maingi ndurugame na ti kuhunja ndirahunja ndenda tuhoe turenda tuhere ndirenda tuhoe ihora ria kuhera ni undu wa aria mana tuhitiria mana tuhinga twarakarari tugithuithia twi hamwe tugithuithia ndiri muhonoku muno mwena wa Gikuyu lakini jua lilitua kama umekasirika, the following day ilifuatia ukiwa umekwasika pia. Are we together? Bado ulilala alafu ukamkia na makasiriko. Wapendwa, tugithuithia Mwathani Ngai witũ aheo goci na maandĩko marauga atiriri mwimenyerere nigetha mũcukani ndakae kũruta wĩra. Jesu akumio waja Biblia ithũngũ irauga atiriri do not give the devil an opportunity to work. Gwe kũndũ twahingũrĩire ngoma mĩeke ya kũruta wĩra na nĩ wĩra ũrĩkũ wa gũtũthũngũthia wa gũtũhang'ia wa gũtũtua busy no gũtirĩ ũndũ tũreka. Mwathani arogocwo twakorwo nĩ niĩ ndĩrahoya nao niĩ no niĩ ndĩna thĩna wa ũndũ ũrĩa ndĩ werũ-inĩ waguo. Ngai nĩ arekereirie nyume werũ no kanua gaka ka mũthĩnjĩri wĩna maguta noko karamũtũma aikare kũ werũ. Mũrata wa Mwathani kũrakara nĩ kũrĩ kĩhoto tondu andu agũtũrakaria mariũkaga ũtukũ mariũkaga mũthenya. Mwathani arogocwo no arakararĩ maandĩko marauga ndũkareke riũa rĩke atĩa. Nĩ maita maigana rĩanathũa tũrakarĩte, nĩ maita maigana wanaigua nginya pressure ĩkĩambata to he mũndũ ũkũrakarĩtie, nĩ maita maigana wanoya thimũ kaba ũburice kana ũkombe kandi ũhũre andũ 20 atĩ wacha nionge ndio initoke. Ũratokwo nĩkĩ na ũrabatara ũhere. Mwathani arogocwo tondũ warakara no tukithie na riũa rĩthũe wĩ mũrakaru nĩ wĩhĩtie. Hatirĩ mũndũ ũngĩtherithia ndĩmwambĩrĩirie tũrabatara tũhoe Ngai na tũthaithe Ngai ndũkĩrekererie mbere ya Ngai no hoe Mwathani no mwĩre kũrĩa ndanarara ndakaire nĩ ũndũ wa ũrimũ wakwa. Ona hatirĩ pole nĩ ũrimũ wakwa watũmire ndare ndĩ mũrakaru toko ndathomete maandĩko wega ũrĩa wahĩtĩirie ingĩatiganire nake niĩ ndĩmũrekere na thiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndetĩirwo. Mwathani arogocwo hingũra kanua gaku ndagĩka cigana ũna twĩre Mwathani rũcinĩ ruo mũthĩ kũrĩa riũa rĩanathũa kũrĩa twanareka gũtuke kũrĩa nduma yatũkorereire kũrĩa yatũkorereire tũrĩ arakaru kũrĩa yatũkorereire tũrĩ ahĩngĩku tondũ he mũndũ watwĩkire ũru tũkĩnyitwo nĩ roho wa matũkũya tũkĩnyitwo nĩ roho wa marakara tũkĩruta wĩra mũru mũndũ wamũrĩtwo kũruta wĩra mwega tũkĩhurunja wĩra wa Ngai tondũ ha gũcokereria wĩra wa Ngai tũkĩharagania wĩra wa Ngai tondũ ha gũtigĩrĩra nĩ twacokereria wĩra wa Ngai. Hingũra kanua gaku ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ no wega wĩrekererie mbere ya Ngai no wega wĩrekererie mbere ya Ngai. Twathoma Efeso 4:26 atĩ hĩndĩ ya mũkũrakara rĩ menyagĩrĩrai mũtikehie andũ a Ngai nĩ twĩhe
twĩhĩtie, andũ a Ngai nĩ twĩhĩtie, andũ a Ngai nĩ twĩhĩtie. Hingũra kanua gaku ũtarĩ ũhinga, hingũra kanua gaku hatarĩ kwĩenda, hingũra kanua gaku hatarĩ mwĩyambo, hingũra kanua gaku werekereirie mbere ya Ngai, tondũ rĩrĩ nĩ ihoya, tondũ rĩrĩ nĩ mweke we ũigĩirwo ho nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũtũũraga, Ngai ũrĩa ũtũũraga, Ngai ũrĩa ũtũũraga, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku ta athuri na atumia, nĩ tuoka mbere yaku ta ciana nini, nĩ tuoka mbere yaku ta anake na airĩtu, nĩ tuoka mbere yaku ta ndungata ciaku, tũgĩgũkaĩra gatũrũme ka Ngai, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya ũtũrekere. Tũrahoya ũrekeri, twahoya ũrekeri Mwathani, twahoya ũrekeri ithe wa kĩgongona kũrĩa twanahĩnga, kũrĩa ithe witũ twahĩngĩkire na ithuĩ tũkĩhĩnga andũ, angĩ makiuma makanitha-inĩ, angĩ makiuma kĩgongona-inĩ, angĩ makinyĩra na makĩhũthia wĩra waku. Ithe witũ nĩ tũkũhoya ũrekeri, ithe witũ twahoya ũrekeri, ithe witũ twahoya ũrekeri, ithe witũ twahoya ũrekeri, ithe witũ twahoya ũrekeri, twahoya ũrekeri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya ũrekeri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya ũrekeri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wathani ũngĩrotũiguĩra tha kũrĩa twararire tũrakaire, tũkĩrara tũgĩciria, tũgĩthugunda maũndũ, tũkĩhoya mahoya matarĩ mega, tondũ twarĩ arakaru nĩ arĩa matwĩkire ũũru. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ twarekia ngoro-inĩ citũ, ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ tuohera, ũmũthĩ kwĩ mũndũ ndarekia, arĩa maringithirie mĩrango, arĩa mokire me rũkũngũ-inĩ, angĩ gatũrũme ka Ngai tũkĩmatirĩrĩra, tũkĩmoha ironda, angĩ ithe witũ tũkĩmahumba, no riumĩra matigire maria ciugo. Gatũrũme ka Ngai ndarũgama ta ndungata yaku, tondũ we nĩ waragia, we nĩ waragĩria maroho maitũ, watwarĩria na kiugo gĩaku ithe witũ kĩandĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa mahoya momũthĩ, atĩ rĩrĩa mũkũrakara-rĩ, menyererai mũtikehie na mũtikareke riũa rĩthũe o mũrakarĩte. Nĩ twahera gatũrũme ka Ngai, tũrekere Baba, tũrekere kĩgongona kĩrĩ riri, tũrekere Mwathani witũ, tũrekere mũthamaki mũnene, tũrekere mũthĩnjĩri mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya tha ciaku, mercy triumphs of a judgment, atĩ tha ciaku ithe witũ-rĩ nĩ ikĩrakĩrĩra na igakĩrĩrĩra marakara maku. Twahoya tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ angĩ marutĩte wĩra mũũru ũrĩa ũcokereirio nĩ ndungata yaku ũtukũ na mũthenya, angĩ makaithe witũ makĩnyitwo nĩ matũkũya, makĩhurunja na magĩthũkangia, angĩ makaingĩra mawĩra-inĩ ma mũcukani, magũtinangia na kũhurunja na gũthũkia. Ithe witũ nĩ tũkũhoya ũrekeri, nĩ tũkũhoya tha ciaku gatũrũme ka Ngai, tũcokie na wendo, tũcokie na tha kĩgongona kĩrĩ riri, tũcokie na tha kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ hinya, tũcokie na tha, tũcokie na tha, tũcokie na tha, tũcokie na tha. Mũrata wakwa hingũra ngoro yaku gũtarĩ ũhinga, werekererie mbere ya Ngai. O shalila mazia la baganda bozaya, o shalagadia mazeria mariandaya, o shelelelele bozaila manda. Kũrĩ andũ matũra mathiũrũrũkĩte, kũrĩ andũ ithe witũ matũra mahatĩrĩirie, tondũ nĩ kũrĩ ciugo twaririe twarakara. Wathani twahoya tha ciaku, twahoya ũrekeri mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya ũrekeri kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrĩ andũ matũmire manyarare, nĩ kũrĩ andũ twatũmire manyarare wĩra waku, nĩ kũrĩ andũ ithe witũ manyararire kĩgongona nĩ tondũ wa mĩkĩre na ũrĩa ithe witũ twebihavire. Twahoya tha ciaku, twahoya tha ciaku, twahoya tha ciaku, twahoya tha ciaku, tha ciaku nĩcio twahoya, tha ciaku nĩcio twahoya. Tũteithie tũtikahe mũcukani mweke, tũteithie tũtikahe mũcukani mweke, tũteithie tũtikahe mũcukani mweke, tũteithie tũtikahe kũhe mũcukani mweke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũteithie tũtikahe kũhe mũcukani mweke wa gũtũ
gũthũngũthia, wa gũtũhang'ia, wa gũtũingĩria mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba. Twahoya tha ciaku, ewe tusaidie Bwana, tusimpe shetani nafasi ili atuhangaishe. Mfalme tunaomba, Mfalme tunalia, Mfalme tunakulilia asubuhi ya leo. Twajua wewe usikiaye maombi, tukikuomba unasikia. Twahoya nĩ ũiguaga, twagwĩta nĩ ũkaga. Rekera ngoro ici citũ ndũgatũtuĩre na marakara, kũrĩa twagire kwĩhokeka na gũikara mĩeke-inĩ ĩrĩa ithe witũ watũigire, na motungata-inĩ marĩa ithe witũ ũtwamũrĩire. Tũgĩra mũno, wambarare mũno, ũnenehe mũno, tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Oi Ngai wako, ndahoera ngoro yakwa, othe wa matũkũya, othe wa marakara, rĩu ti Ngai rĩakwa. Ngũikara ta kiugo gĩaku gatũrũme ka Ngai, ngũikara ta kiugo gĩaku gatũrũme ka Ngai, ngũikara kiugo gĩaku gatũrũme ka Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thikĩrĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa ngoro yarakara nĩ ĩrutaga wĩra mũũru. Ngoro ĩngĩrakara nĩ ĩrutaga wĩra mũũru. Ngoro ĩngĩrakara nĩ ĩrutaga wĩra mũũru. Tũratũra matukũ, mbara nyingĩ tũragerera nĩ ithuĩ twĩyambĩkĩire. Mathĩna maingĩ tũratũngana namo, hena guoko gwaku gwa gũtirĩra mathĩna macio. Tau nĩ tũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twamũrĩirwo nĩ Ngai, our Archbishop. Hĩndĩ ĩrĩa ekũruta wĩra ũrĩa wothe arutaga ũtukũ na mũthenya na kĩo kĩnene, nawe ũngĩnyitwo nĩ tũmarakara wĩcirie no harũrie na no ũthũkie wĩra ũyũ, mbara yaku nĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nyita wega ndĩ thĩinĩ wa roho. Hĩndĩ yothe ũngĩũkĩra wĩcirie atĩ no ũng'ethanĩre na kĩgongona ta gĩkĩ, wĩcirie atĩ ona he wĩra ũngĩruta wa gũthũkia, mũcukani no akuonie kahe ũndũ weka, no ndũrĩ ũndũ wĩkaga mũrata wakwa mwende nĩ Ngai. Thutha wa matukũ manini, mbara ĩrĩcoka kwarahũka, to mwene kĩgongona gĩkĩ tia wa Archbishop, we nĩ kwĩhokerwo ehokeirwo ta mũthĩnjĩri Ngai. Twĩ hamwe. Mwene kĩgongona gĩkĩ nĩ akĩgitagĩra na ũiru na marakara, na nĩ acokagia na mwaki. Mũrata wa Mwathani, katũtangĩkaĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, to rĩrĩa twarakarire, rĩrĩa warakarire nĩ ũrĩa wekire, nĩ ũyũ na he ũndũ wekire wathiri. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Kei ngoro citũ ũmũthĩ ihingũke itige ũhinga. Jesu akumio mũno, nĩtho no thĩnjĩri ũrĩa ũkũrutwo wone handũ ha gũtungatĩra, mũgĩe na mweke. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũgĩe na mweke wa kũrĩithio na ũrĩithi ũrĩa mũkinyanĩru na ũrĩa mũkindĩrĩku. Jesu akumio, tondũ kwĩ mbara tũragerera ithuĩ ene. Nyita wega, ndĩraria ũhoro wa mbara tũragerera, no nĩ niĩ harĩa njagĩrĩirwo gũtungata ndagire kwĩhokeka. Ngĩhokerwo ngĩaga kwĩhokeka, ngĩhokerwo ngĩona kadĩ wa bata mũno, ngĩhokerwo ngĩona kaĩ wĩra ũtangĩrutĩka itarĩ kuo. Wĩra wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrũgamaga. Ngai nĩ arehaga substitute ũtukũ na mũthenya, na gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Ahũthĩrire bunda, gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Ndĩraigua mahinda maya tũhere, tondũ gwĩ kũndũ twarakarire na tũkĩaria ciugo itarĩ njega. Araika marĩ ho nĩ mekĩrire ũira. Ngai we mwene mũciĩ wa matu-inĩ nĩ aiguire. Mwathani wa ndagĩka ĩno ũhingũre kanua gaku, ũtarĩ ũhinga no rĩrĩre Baba, no rĩrĩre Baba, no rĩrĩre Ngai witũ. Mwĩre ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku gatũrũme ka Ngai, ndahoya tha ciaku kĩgongona kĩrĩ riri. We witũ kũrĩa andũ mananyitwo nĩ matũkũya, kũrĩa ndananyitwo nĩ marakara na matũkũya, kũrĩa ithe witũ ndagire gũikara mweke-inĩ, kũrĩa ndagire gũtungata, tondũ nĩ ndetereirwo kwĩrwo, tondũ nĩ ndetereirwo gwĩkwo. Ngai wakwa ndahoya tha ciaku, na ndahoya tha ciaku tondũ nĩ ũrĩ tha, nacio tha ciaku cianginyĩra-rĩ nĩ ngwĩhokeka, nĩ ngũruta wĩra waku ũtukũ na mũthenya, nĩ ngũruta wĩra waku na njĩra ya wĩhokeku, tondũ we nĩ ũrĩ tha. Ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, kĩgongona kĩrĩ riri, tondũ rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũkaga. Ringwo nĩ tha, tondũ rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũkaga. We wĩ Ngai nĩ ũkaga, we wĩ Ngai nĩ
nĩ ũkaga, we Ngai nĩ ũkaga, hĩndĩ ya yothe twagũkaĩra nĩ ũkaga, rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũkaga, rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũkaga Ngai. Mwathani tũrekere, ndũgatũtuĩre na marakara kũrĩa twanarĩria ndungata yaku, ũrĩa twanarĩria mũthĩnjĩri Ngai, ũrĩa wĩhokeire mũthĩgi mahinda ta maya, kũrĩa ithe witũ angĩ manakararia, na nĩwe ũĩ patani ĩrĩa wamũheire, we nĩwe werire Musa tungata kũringana na ũrĩa ndakuonirie kĩrĩma-inĩ. Ndahoya gatũrũme ka Ngai, tondũ ndiarĩ ho mũkĩrĩa kĩrĩko, ndahoya ngoro yakwa ndĩkanae kũnyitwo nĩ mwĩtĩo, mũkoroko na mwĩiguo na mwĩambarario. Ithe witũ ndahoya tha ciaku, icio ndahoya tha ciaku kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ tha, ndahoya tha ciaku ithe witũ, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku gatũrũme ka Ngai, ndahoya tha ciaku, ndahoera ngoro ĩno Mwathani, ndeithia gũtĩa, ndikananye na ndikanae kũhũthia ndungata yaku kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, ona angĩkangũma nganyia, tondũ ithe witũ akorwo akĩnjokia njĩra-inĩ ciaku. Ndahoya tha, ndahoya tha, ndahoya tha, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku ithe wa kĩgongona, ndahoya tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Ũi Ngai wakwa tondũ nĩ ũkaga, ũi Ngai wakwa tondũ nĩ ũiguaga, ũi Ngai witũ tondũ wĩ mũnene, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ũtũrekere, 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 ndũkae kũreka mawaganu maya makinyĩre njiarwa citũ. Ndahoya tha, ndahoya tha, ndahoya kĩrathimo gĩaku, ndahoya kĩrathimo gĩaku Ngai, ndahoya kĩrathimo gĩaku, ndahoya kĩrathimo gĩaku. Thiĩ na mbere, hingũra kanua gaku ndagĩka cigana na tũhoere ndungata ya Ngai ĩrĩa Ngai atwĩhokeire mahinda maya. Wega tũmũhoe ndona nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai amũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama na magũrũ maku okorwo nĩ ũkũhota. Nĩ ngwenda tũrũgame mweke-inĩ, tũhoe hamwe na baba witũ, tũhoe hamwe na maitũ witũ. No wega tũmatirĩrĩre, tondũ nĩo Ngai ehokeire mahinda ta maya. Wĩra witũ nĩ wa kũmahoera, wĩra witũ nĩ wa kũmahoera. Arĩa angĩ nĩ kũmatirĩrĩra moko, nĩgetha moya moko na igũrũ, ũhotani ũkarekererio. Hingũra ngoro yaku, hingũra ngoro yaku gũtarĩ ũhinga. Tũhoe to mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ mũndũ anyararaga, ndarĩ mũndũ ahũthagia, ona rĩrĩa gũtũrũithia atũrũithagia na kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũikare ta njĩra cia Ngai. Hoya nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai, cioneki iria ciothe Ngai amwĩkĩrĩire, twĩtĩkia atĩ mwaka ũyũ ũtanakũra itigũikara, nĩ igũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgama mweke-inĩ, nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ũngĩigua wega, nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ũiguaga wega, otigarĩrĩe kuona mwana wake agerete njĩra iria ciagĩrĩire. Endwa akwa ende nĩ Mwathani, reke tũikare njĩra-inĩ iria ciagĩrĩire, tũtirĩrĩre ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa ũthĩnjĩri, nĩ ũndũ wa tungata, nĩ ũndũ wa rĩtana, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa nengereirio nĩ Ngai. Hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku. Anatũkũmĩra mĩrimũ ya mũmitũko, anatũkũmĩra kansa, anatũkũmĩra ndaimono ya thĩna, anatũkũmĩra maroho maingĩ maitũ tũkĩgomana. Kwarĩ mbara ciatũremereire, na rĩu Ngai nĩ atũhotanĩire. Tũrĩ na maũira, no waringa ũkĩriganĩrwo, waringa ũkĩriganĩrwo, waringa ũkĩambia kuonanĩrĩria ndungata ya Ngai. Nyiha mũthenya wa ũmũthĩ, meria mwĩtĩo, hoya ta mũndũ wĩna roho wa Ngai, no hoere ndungata ya Ngai. Matukũ marĩa Ngai amũigĩte, twatangatha ũraihu wa matukũ. Ndaimono iria ciugaga atĩ ndungata itikũgĩa na thayũ, itingĩona baba witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai nĩ ũmwambararĩtie mahinda ta maya, wamũrehire nĩ ũndũ wa mũtũrĩre-inĩ itũ, tondũ nĩ woĩ nĩ kũrĩ wĩra ũbatiĩ kũrutĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ka Ngai. Twarũgama na mũciĩ wake, twaria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtauma gũthũa nĩ kĩeha, kĩrĩa gĩtauma gũthũa nĩ maithori, kĩrĩa
eta mwathani macakaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe mũthamaki wa thayũ Jehova Sharomu, twatangatha thayũ waku ũngĩrotwarana nake kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya rwa kũgũrũ, riumagaro na ihũndũkĩro motungata-inĩ marĩa mothe ũmũrekereirie. Ithe witũ twahoya hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gũtirĩ baba ũngĩtwetereire, gũtirĩ baba ũngĩ tũrathiĩ gwetha, tondũ tũgũikara kũrĩ we, tondũ nĩ ũmũigĩte kuo na nĩ kwarĩ na divine connection na ndĩgũthario nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa diversion ũngĩrekererio wa gũtũ divert ithuĩ ta ciana nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twahoya ũikara gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gitũ, twahoya Ithe witũ tũtikananyarare na tũtikanahũthie ndungata yaku, tondũ nĩ ũmĩigĩte kuo gatũrũme ka Ngai. Ithe witũ ona angĩgatũrũithia agatũrũithia na wendo, atũrũithagia na wendo, atũrũithagia gĩtũcokagia mũciĩ. Teithia ngoro citũ mahinda marĩa twĩ na andũ a kĩroho matarahota kũigua, ona makanio matingĩigua, makanio no gũkĩrĩria marakĩrĩria. Ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha. Kĩgongona kĩrĩ riri, ndũgatũnine, ndũgatũnine. Kũrĩa twana mũraria tarĩ toro, kũrĩa twana mũraria gĩtwĩciria, kũrĩa twana mũraria kĩgirĩka, kũrĩa nĩ yuma Ithe witũ Ngai wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha. O shalimaganda basaya, o shalamagalenia zilalila la mazialaya, o shalila baganda basia baganda. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wa kĩgongona, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, o shalamaganda. Twagũthaitha, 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 twagũthaitha kĩgongona kĩrĩ riri, twagũthaitha Ithe wa maroho maitũ, tondũ nĩ ũrĩ tha. Twagwĩta nĩ ũkaga kũrĩa twanareria ndungata yaku, kũrĩa twanareria ndungata yaku Jehova Ngai, kũrĩa twanareria ndungata yaku Baba, kũrĩa twanareria ndungata yaku, kũrĩa twanareka mũthĩnjĩri Ngai arĩa atarĩ toro. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, watũtuĩra na marakara, watũtuĩra na marakara. Oi Ngai wakwa, o shalima kanda Masaya. Shalimaganda Masaya. Mũrata Mwathani reke itũhoe ũrekeri, mũrata wa Ngai reke tũhoe ũrekeri mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũhoe ũrekeri mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai tũhoe ũrekeri mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ĩkũrara ĩtarĩ toro nĩ mbara twĩyambĩkĩire. Oi Ngai wakwa, rĩrĩa ona makanitha maitũ mũrona andũ magĩthiĩ, ũkona ona mbara ikiumĩra haha na harĩa, ũkwenda ũrora nĩ kũrĩrĩtie ndungata ya Ngai, nĩ kwatũmire mũthĩnjĩri Ngai ararĩ atarĩ toro. Oi Ngai wakwa, tũrekere, tũrekere, tũrekere kũrĩa tũnua twitũ twarire tũtiabatie kwaria, kũrĩa kĩgongona kĩrĩ riri twarutire wĩra ũrĩa tũtabatie kũruta, kũrĩa twarĩire indo tũtabatie kũrĩa Jehova Ngai, kũrĩa twarĩire matunda ma mbere na marĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Twahoya tha ciaku, twahoya tha ciaku, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha kĩgongona kĩrĩ riri. Oi Ngai witũ, shalama zaina maganda, twanathinĩkania nginya arĩa amũrĩte, twanathinĩkania na arĩa aigĩte kuo matũthĩithie. Ngai witũ tũrekere, amwe twanahingũra tũnua twitũ tũkarĩrĩra ndungata yaku. Twahoya, twahoya, twahoya mwaka ũyũ ũtanakũra, twahoya, twahoya tha ciaku, twahoya tha ciaku Jehova Ngai, twahoya kĩgongona kĩrĩ riri. Ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũtũiguaga,
wagwĩta nĩ ũkaga. Tũteithie, tũteithie, tũteithie. Oya ndagĩka igĩrĩ wĩra Mwathani nĩ ngwĩhokeka. Kũrĩa itarehokekete nĩ ngwĩhokeka. Kũrĩa ndĩragũtarĩte nĩ ngũruta wĩra wa Ngai. Hingũra kanua gaku. Kũrĩa andũ mwaheirwo mawĩra nĩ Bishop na mũtirutaga ũmũthĩ. Ngai wakwa ndekerai. Ngai wakwa ndahoya. Ndeithagio na rĩrĩa kũndũma ngaiga thũmbĩ ciakwa thĩ. Ngai wakwa ndungata itarĩ ũhinga, ndungata itarĩ kĩndũ ndĩrĩgĩrĩire, no ndungata njũĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũcara. Ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa. Ndakwambararia, ndakwambararia tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũgĩra mũno, tũgĩra mũno. Ndahoera ngoro ĩno, ndahoera ngoro ĩno, ndahoera ngoro ĩno, ndahoera ngoro ĩno. Tũkĩrĩkia gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Isaia 22 mweri wa 22. Isaia 22 mweri wa 22. Isaiah 22 verse 22. Amba pastor utusome kama itawezekana. Isaiah 22 verse number 22, page number ni 835. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake, atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria, na ahingagĩrĩrie na gũtigie mũhingũranĩri ona atĩa. Amen. Mwathani akũrathime. Maandĩko mauga atĩ nĩnganengera Daudi kana kĩhingũro nĩngakĩigĩrĩra ciande-inĩ cia Daudi. Daudi ndarĩ kuo, nĩ niĩ nawe twĩ kuo. Nĩ kũrĩ kĩhingũro tũnetwo atĩ kĩrĩa ũkahinga kĩu nĩ kĩhinge, na kĩrĩa ũkahingũra kĩu nĩ kĩhingũre. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Rũgama magũrũ maku. Kwa nĩ ũkũhota. Kama utaweza unaweza simama. Ndirahujia. Kweli tũgũtongoria mahoya. Nĩ kũrĩ maũndũ shafi wĩra wacio nĩ maita merĩ, kũhingũra na kũhinga. Nĩ kũrĩ maũndũ nĩgetha tũrĩkie. Ndagĩka nini tũtũrĩkie. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũhingĩrĩria. Ũrata wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa mbere tũkwenda tũhinge nĩ atĩ niĩ no ndũgame njorote mũrũ wa my brother ũgwĩtwo Pastor Dan. Mwathani arogocwo. Na atĩ no ndũgame njorote mũtungatĩri Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Mũndũ twenda tũhinge mũrango wa mbara kuma na tũnua twitũ. Nĩ ũraigua? Ũmũthĩ tũhinge mũrango wa mbara kuma na tũnua twitũ. Mbara ciothe wonaga he kanua gako kahingũkĩte. Na hau niho tũthira spirit ya accusation, roho wa gũkunyanĩrwo. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na maguta, maandĩko mauga kwĩ magũrũ mokagĩra gũtwara ũhoro ũrĩa mũũru. Ena maguta ma gũcambia, no arie maheni na akĩmaria ũrĩa kũrĩra megũthiĩ mema. Nĩ tũranyitana mũrata wa Mwathani. Na ngũria tũthiĩ thĩinĩ wa roho wakwa wĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ haku no ũkũhĩngĩka. Na niĩ ndina thĩna, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩwe ũndeithirie ũhoro ũcio. Ngenda gũkwĩra atĩrĩ mũrata wa Mwathani, nĩ tũkwenda tũhingũre tũnua twitũ mũthĩ mwaka ũyũ. Nĩ tũrũĩte mbara irrelevant mũno, mbara itarĩ na bata, mbara itagũteithagia, mbara itarĩ mũcara, mbara igũtigaga na nguraro, mbara igũtigaga na macira ma gũkũwĩstĩra time. Tũya tũhinge mũrango ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingũra kanua gaku wĩ mũrakaru na marakara mega, uge ũmũthĩ nĩ ndahinga mĩrango ya macira, mĩrango ya roho wa accusation. Niĩ ndigũthiganwo rĩngĩ, niĩ ndigũcoka gũkunyanĩrwo atĩ mũndũ akoyaga maheni akamatua tarĩ ma. Ũmũthĩ ndahinga mũrango ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hingũra kanua gaku ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mbara itũkoraga, ingĩ ciumaga mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, ingĩ ciũkaga ona
utaciĩrĩgĩrĩire. Ingĩona ndũciũĩ, ndagĩka ĩno na ndũĩ nĩkĩ kĩriko kĩhagĩrĩtwo, no nĩ twahinga, tondũ wĩra wa bungũro nĩ kũhinga na kũhingũra. Ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndahinga mũrango wothe ũraharĩrĩrio kusimu, wothe ũraharĩrĩrio nĩ arogi nago, wothe ũraharĩrĩrio nĩ ndaimono, wothe ũraharĩrĩrio nĩ arĩa manyereire wĩra ũrĩa wanjĩtĩire. Gatũrũme ka Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatangatha tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndatangatha tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndatangatha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndatangatha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Ngai wa kĩgongona, ũmũthĩ nĩ ndahinga every spirit of accusation. I cross that door in the name of Jesus Christ. Ninafunga huo mlango huo ninafunga katika jina kuu la Yesu Kristo, na ninatangaza mlango wote wa vita, irrelevant battles, vita ambavyo havina sababu, ũmũthĩ nĩ twahinga mĩrango ĩyo para itarĩ kĩene. Mahoya ma kerĩ mwaka ũyũ twatangatha o ma mweri o mweri nĩ twahinga thũ cia mahoya maya, ona ingĩkahoya mũgarũ mahoya mao matikanahinge, ona mangĩkerekerera nyũmba ya ndungata yaku mahoya mao matikanahinge. Twatangatha ũrĩa ũtũũraga muoyo, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, we nĩ ũrĩ ũhoti, twaria kĩrathimo. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, twarĩkia kũhinga mĩrango ĩyo nĩ tũkũhingũra mĩrango yothe mĩega. Hingũra kanua gaku ũtangathe nĩ wahingũra mĩrango ya ũhotani, ya ũtugi mwerũ, ya ũtugi mwerũ. Tangatha werũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ona kũrĩa ũtungataga reke kũgĩe na mĩaramano, reke kũgĩe na ũtugi mwerũ, reke Ngai onekane, reke Ngai aringwo nĩ tha, reke Ngai onekane. Hoera kanitha ũcio ndagĩka ĩno, si ukasirike. Makasiriko mazuri ni yale yako kwa maombi, na utangaze mimi nitaona vizuri, tupeli nitamiliki, mapepo yapende yasipende, washawi wainuke wasiinuke, tutapita kwa sababu tuko na Baba. Katika jina kuu la Yesu Kristo tutamiliki katika hayo maeneo. Niĩ ndigũkune kuone ndaimono, niĩ ndigũkune kuone ndamathia na roho wacio. Roho wa Jezebeli ndũrĩ hĩndĩ ũkanyona, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Ndatangatha kwarama, ndatangatha gũtherema, wĩra waku nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ũtugi mwerũ nĩguo twarekereria, twahingũra mũrango wa gũtherema, mũrango wa kuongerereka, mũrango wa gũciarana ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe makũrutaga andũ kanitha-inĩ twatangatha ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo nĩ twametia. Akorwo mũrogi no etane na nyũngũ-rĩ, andũ a Ngai ithe twamarĩria igũrũ na rĩigue, ithe twamarĩria itu na rĩigue. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ, twatangaza leo mlango umefunguliwa, mlango wa kuinuka. Tũtikũhatĩrĩrio rĩngĩ, tũtikũhatĩrĩrio rĩngĩ. Ayubu 35 mũhari wa 9, andũ makayaga nĩ ũndũ wa gĩoko gĩa icoki rĩa kũhinyĩrĩrio. Twaregana na gĩoko gĩothe kĩrekereirio gĩtũhinyĩrĩrie. Regana na gĩoko kĩu, regana na gĩoko kĩu, regana na gĩoko kĩu, regana na gĩoko kĩu, kĩu kĩrekereirio gĩkũhatĩrĩrie. Gĩtikũhatĩrĩria mũirĩtu waku, gĩtikũhatĩrĩria mwanake waku, gĩtikũhatĩrĩria mwana ũcio, gĩtikũhatĩrĩria ciana citũ cia kĩroho. Wĩra wa Ngai no nginya ũrutĩke. Gĩoko gĩothe, every hand that was stretched to work against us, we paralyze it by the power that rose Jesus from the dead. Twatangatha mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra hinya wa ũriũkio ũrĩa wariũkirie Jesu kumana na arĩa akuũ. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndũkũhatĩrĩrio rĩngĩ. Arĩa mokire ngoro cinamĩte, arĩa mahatĩrĩirio nĩ mĩrimũ ya magũrũ na ya mĩgongo, ya nda na kũrĩa kũngĩ, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, tũtikũhatĩrĩrio rĩngĩ. Nĩ twaregana na mĩrimũ, nĩ twakararia riboti cia ndagĩtarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai
ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twatangatha ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ ũkĩrekererio. Ngoro citũ nĩ iharĩrĩkĩte, ngoro citũ nĩ cietereire, ngoro citũ nĩ iharĩrĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thiĩ na mbere mũrata wakwa, thiĩ na mbere na ũkaĩre Baba, thiĩ na mbere na wĩre Mwathani nĩ wega, thiĩ na mbere na ũgocithie Ngai, thiĩ na mbere na ũtangathe atĩ kwĩ mĩrango ya hingũka, mĩrango mĩerie, mĩrango ya ũtungata, mĩrango ya gwĩtĩkĩrĩka. We ndũgũkarario nĩ thũ rĩngĩ, ndũkũrũa na accusation rĩngĩ, ndũgũkunyanĩrwo rĩngĩ. Magũrũ marĩa maumagara gũtwara ũhoro ũrĩa mũũru nĩgetha matigĩrĩre nĩ wathira, nĩ kũrĩ andũ mekumĩra moke marute ũira, moke maumbũre ũrĩa marabangĩte. Nacio nyũngũ ciothe irahagĩrĩtwo, nyũngũ ciothe njũru nĩ twaciteng'ũra, nĩ twaciteng'ũra, nĩ twaciteng'ũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova ngĩronyarara magũrũ marĩa mathiaga gũtũthũkĩria. Tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai, tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai, tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Twatangatha ũtugi mwerũ, twatangatha ũtugi mwerũ, twatangatha ũtugi mwerũ, twatangatha ũtugi mwerũ. Ũtugi thĩinĩ wa ndungata yaku, ũtugi thĩinĩ wa kĩgongona, ũtugi nĩ ũkũrĩa tũtungataga. Twatangatha itu rĩhingũke. We nĩ watongoria ciana cia Isiraeli. Oi Ngai wakwa, mũthenya nĩ itu, no tuge nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki. Twatangatha kĩgongona gĩkĩ nĩ kũrĩ na itu, nĩ kũrĩ na itu. Hingũra kanua waku no tangathe, nĩ kũrĩ na itu, nĩ kũrĩ na itu. Thũ cia wĩra ũyũ cigua ũiru tondũ tũkũmĩirwo mĩrimũ, cigua ũiru tondũ tuohorirwo. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, nĩ kũrĩ na itu, nĩ kũrĩ na itu, nĩ kũrĩ na itu. Itu rĩa wega waku, kĩgongona gĩa tha na kĩgongona kĩa ma, nĩrĩo twamũkĩra na ngatho twĩ nja-inĩ ciaku, kĩgongona gĩa ũtheru. Ithe witũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, kwambĩrĩrio thaa iria kĩgongona gĩaku kĩhingũrirwo Mwathani. Bendera yothe ya thitango na ya ũũru nĩyo twaharũrũkia thĩ igũrũ rĩa Pastor Dan na ũtungata ũrĩa atungatire Mwathani. Bendera yothe ya ũũru Mwathani na ya thitango kĩgongona kĩa ma nĩyo twaharũrũkia thĩ igũrũ rĩa Pastor Ruth kĩgongona kĩa ma. Bendera yothe ya ũũru na ya thitango kĩgongona kĩa ma nĩyo twaharũrũkia thĩ igũrũ rĩa Reverend Joe Mwathani. Bendera yothe ya ũũru na ya thitango kĩgongona kĩa ma nĩyo twaharũrũkia thĩ igũrũ rĩa athuri, igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa anake, igũrũ rĩa ciana cia tũhĩ, igũrũ rĩa ciana cia tũirĩtu, igũrũ rĩa airĩtu, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaiga Ngai ithe witũ watha, bendera yaku nĩyo gũthamaka. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona, nĩ twacokeria rĩĩtwa rĩaku ngatho, nĩ tondũ wa ũtugi wa kĩgongona, hinya wa kĩgongona ũrĩa ũrekagĩrĩria mũthĩnjĩri, ũgatũma Ngai wa Ngai ciothe nginya athĩnjĩri maremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ tondũ wa hinya waku kĩgongona kĩa ma nĩguo tũragũcokeria ngatho, nĩ tondũ waguo tũkiugaga nĩ wagĩrĩire Mwathani, tũkiugaga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiugaga nĩ wagĩrĩire mũthĩnjĩri, tũkiugaga nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa ma. Ũratwamũrire wĩ na gĩtũmi kĩega, ũratũthurire wĩ na gĩtũmi kĩega, ũratũcaririe wĩ na gĩtũmi kĩega, ũtũmaga tũkirĩrĩrie wĩ na gĩtũmi kĩega. No tondũ wa kwaga gũconorithia wamũri, ũtũmaga Ngai wa Ngai ciothe twatindĩkwo tũgatindĩkĩka tondũ tũtingĩyũrĩria Mwathani. No tondũ wa wamũri ũrĩa twamũrĩte naguo, nĩ thengio nĩ wamũri kĩgongona kĩa ma. Cokeria ngatho Ngai, ngatho nĩ wamũri ũrĩa kwamũrĩte naguo. Mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa gũtugĩte naguo. Ĩra Ngai wamũri ũrĩa kwamũrĩte naguo nĩ wa gũtĩo na nĩ wa kĩhoto, tondũ wamũri ũcio noroguo tũmĩte. Waigua mũgambo kwĩna mahoya, ũgoka ũkerutanĩria mũno. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ wamũri ũrĩa kwamũrĩte naguo. Gũtiramakanio wamũri ũrangagĩrĩrio kiwango kĩigana atĩa, gũtiramakanio wamũri ũtindĩkagwo kiwango kĩigana atĩa, gũtiramakanio wamũri ũhũragwo kiwango kĩigana atĩa, gũtiramakanio wamũri ũrĩraga ihinda rĩigana atĩa. Tatĩ cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa wamũri,
onete kwagĩrĩire akũrehe kĩgongona-inĩ gĩake kũrĩa kwamũrĩire nĩgetha ũkĩo mũtungatĩre. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho mahinda-inĩ ma mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ wa wamũri ũrĩa ũnyamũrĩte naguo Mwathani. Wanyamũrire Ngai nĩgetha ngũteithagie, wanyamũrire nĩgetha Baba kwagĩa na ihinda rĩa ũheri. Ngahera ndĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki mũnene, wanyamũrire nĩgetha ndeithagie wĩra waku, wanyamũrire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha Ngai ndagwĩtwo ũgetĩka Baba, wanyamũrire Ngai wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Ndagũcokeria ngatho nĩ wamũri o Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ maguta maya Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ wendo ũyũ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjiguĩra tha Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria wamũri ũrĩa ũnyamũrĩte naguo mũthamaki, ũkanjĩtĩkĩria Ngai wa ngai ciothe ngiganĩre na hinya ũrĩa ũrekereirie kĩgongona. Njage kũninwo nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo Ngai, njage kũninwo nĩ hinya ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ. Ndagũcokeria ngatho mũthamaki mwega, ona nĩ kũnyamũra Ngai wa ngai ciothe, na ũkanyonera kĩhoto Ngai wa ngai ciothe, ũkona kũnjagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe. Ngorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩa Theophilus Church tha-inĩ Mwathani. Ndagũcokeria ngatho Ngai wa ngai ciothe tondũ wamũri waku nĩ wa mana nĩ wa kĩhoto. Ndagũcokeria ngatho Ngai wa ngai ciothe tondũ makũmbĩ moka nĩ ũhotanagĩra igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku Ngai. Rũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Baba nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ mũthĩnjĩri mwega. Ngarũgama ithenya-inĩ Ngai nĩ tondũ wa athuri arĩa wamũrĩte, ngarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa atumia arĩa wamũrĩte, ngarũgama ithenya-inĩ nĩ anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩ, ona cia tũirĩtu. Ngagũcokeria ngatho nĩ wamũri o Mwathani tondũ Ngai wa ngai ciothe ona ngiro mbara no cikagio Baba. Ndũrekaga ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus mũthĩnjĩri mwega ũgĩe na mbara Ngai wa ngai ciothe. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ndagũcokeria ngatho. Twĩna ndungata ciaku Mwathani arĩa marĩ kuo Ngai wa ngai ciothe, arĩa marũgamire na arĩa matanarũgama, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe Ngai tondũ nĩ watũthambia na nĩ watũtheria. Kĩrĩro tuona tũma ndungata yaku ĩrĩre, nĩ watũiguĩra tha na nĩ watuohera. Ithe witũ watho ũritũ wanakorwo akua ũtungata-inĩ kĩgongona kĩama, nĩ thengio nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe nĩ watũma Baba itu rĩa wega waku rĩharũrũke. Twakwambararia mũno Ngai, twagũtĩĩa mũno Ngai, twagũthathaiya mũno Ngai, twakũhoya mũno Ngai, twakwĩra Ngai wa ngai ciothe ũngĩtuonera kĩhoto Jehova ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai. Ũthĩnjĩri waku ũrathiĩ na mbere, ũthĩnjĩri waku ũreharĩrĩria nĩgetha Ngai wa ngai ciothe wamũri ũyũ tũkue mwathi wa thayũ, ũtũkinyie nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ. Wamũri ũyũ tũtware mũthĩnjĩri mwega nginya Jesũ agĩre kanitha. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku. Arĩrĩria thĩnjĩri ũrĩa wĩ kuo ihinda rĩrĩ, arĩrĩria thĩnjĩri gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, arĩrĩria thĩnjĩri guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa arĩ hinya mũno, arĩrĩria thĩnjĩri mbere-inĩ ya Ngai ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa mũthĩnjĩri Ngai Bishop John Gĩthire mbere-inĩ ya Ngai. Arĩrĩria thĩnjĩri ũyũ wĩ mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ tondũ Ngai nĩ watuoneire kĩhoto tũmũteithie, kĩhoto tũmũgocithie, kĩhoto tũmũthathaie, kĩhoto tũmũhoe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai wa ngai ciothe, nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene. We wĩihũraga Ngai ũkĩmenya arĩa-inĩ marĩ ho, waraga metho ũkĩmenya arĩa-inĩ marĩ ho, ũharũrũkagia kĩa kũnyua ũkĩmenyaga nyui marĩ ho, ũharũrũkagia hinya waku ũkĩmenyaga kũrĩ na kũnyitĩrĩra hinya ũyũ, ũharũrũkagia ũrũi wa mbara ũkĩmenyaga Ngai wa ngai ciothe kũrĩ na arĩa mekwĩnyitĩrĩra ũrũi-inĩ wa mbara Mwathani. O ũndũ ũmwe tu ngũkũhoya kĩgongona kĩama ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki wa athamaki, o mũthenya na ũndũ ũmwe. Ũguo nĩguo ndakũhoya awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndĩrakũhoya
Ũthĩnjĩri waku Ngai ũtarĩ wa mũtugo Mwathani, ũthĩnjĩri tũtarĩ tuona, ũthĩnjĩri tũtarĩ twaigua, ũthĩnjĩri tũtarĩ twawona, ũĩtĩkĩre harũrũke Ngai awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo na waharũrũka kĩgongona kĩama. Jehova Ngai nĩtũkuohoka, mĩtũrĩre nĩgũcenjia kĩgongona kĩama, nĩtũgũtiga gwĩka maũndũ na mĩhianĩre, nĩtũgũtiga kũrũa mbara cia mwĩrĩ, tũrũage mbara cia kĩroho. Awa mũthingu mũthĩnjĩri mwega, ũtwambĩrĩirie rũcinĩ na kiugo gĩaku, watwĩra ũndũ ũrĩa tũrĩhoya nĩ ũrĩtũhe. Ithaa nĩrĩakinya Ngai wa ngai ciothe, rekereria hinya waku, rekereria ũhotani waku, rekereria kĩrĩgĩrĩro gĩaku, rekereria thayũ waku, rekereria tha ciaku, rekereria riri waku, rekereria mwaki waku, rekereria ũtorania waku, rekereria ũthĩnjĩri wa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩgetha Ngai wa ngai ciothe twawĩnyitĩra Ngai awa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene, twĩgĩre naguo kĩgongona kĩama. Ndaimono ikĩenda na itekwenda, tũtoranie ndaimono ikĩenda na itekwenda, tũgũtungate ndaimono ikĩenda na itekwenda. Nĩtũkwaria ũhoro wa ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, watuonera kĩhoto ũthĩnjĩri-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũtikirĩka Ngai wa ngai ciothe, nĩtũkwaria ngumo ya rĩĩtwa rĩaku, nĩtũkwaria ũhoro wa ũhoti waku, nĩtũkũina rwĩmbo rwerũ Mwathani, nĩtũgũtĩithia rĩĩtwa rĩaku, nĩtũkũrĩgocithia mũthĩnjĩri mwega, tondũ Ngai wa ngai ciothe nĩwe wĩ wĩra-inĩ, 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 nĩwe wĩ wĩra-inĩ. Tumũra kanua gaku Ngai e wĩra-inĩ, tumũra kanua gaku Ngai e wĩra-inĩ, tumũra kanua gaku Ngai e wĩra-inĩ, mwĩre arute wĩra wake ũrĩa kwenda. Awa mũthingu kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ũkaiyũrwo nĩ tha, we ũhotithagia Ngai wa ngai ciothe, ũthaithwo nĩ andũ aku ũrĩa kwenda Ngai wa ngai ciothe, ũhotithagia Ngai wa ngai ciothe, nĩmĩ itumũke Ngai wa ngai ciothe, nĩgetha igũthaithe Ngai wa ngai ciothe, we ũhotithagia ndungata ciaku gũgũkaĩra na gũkũrĩrĩra kĩgongona kĩama. Tũtirĩte maitho maitũ na igũrũ, tũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu, awa mũthingu tũkĩmenya Ngai wa ngai ciothe atĩ wĩra ũrĩa ũraruta mũthĩnjĩri nĩ ũgũtwarĩrĩria Ngai, nĩ ũkwarĩrĩria makanitha maitũ, nĩ ũkwarĩrĩria mĩciĩ itũ, nĩ ũkwarĩrĩria ciana citũ, nĩ ũkwarĩrĩria airĩtu aitũ, anake aitũ, nĩ ũkwarĩrĩria atumia aitũ, nĩ ũkwarĩrĩria athuri aitũ, nĩ ũkwarĩrĩria Ngai wa ngai ciothe. Haini Ngai wa ngai ciothe arĩa marĩ thĩinĩ wa njĩra yaku, arĩa Ngai wa ngai ciothe wĩkĩrĩte rũgambi rwega nĩgetha makũinĩre mũthamaki. Nĩtũrakwambararia, nĩtũragũthathaiya, nĩtũragũtĩĩa, nĩtũrakũgoca, nĩtũrakwĩnyihĩria, nĩtũrakũnenehia. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, ithaa na ihinda na ndagĩka nĩirekereirio nĩ igũrũ nĩgetha rĩgũtungatĩre. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, githĩ ndũrarekirie araika Ngai wa ngai ciothe matungatĩra Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa Ngai wa ngai ciothe arakinyĩte mũthia mwathi wa thayũ? Githĩ ndũrarekereirie araika Ngai mamũtungatĩre mũthĩnjĩri mũnene rĩrĩa arakinyire handũ mwathi wakwa araiga korwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ ũmwehererie? Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Ũtungatĩrwo nĩ igũrũ Mwathani, nĩkuo twaria twĩ mbere-inĩ yaku, ũtungatĩrwo nĩ igũrũ,
nĩkuo twaria twenja-inĩ ciaku awa mũthingu tũngĩagũtungatĩrwo nĩ igũrũ nĩgũthira tũngĩthira tũngĩagũtungatwo nĩ igũrũ nĩkũhuka tũngĩhuka tũngĩagũtungatwo nĩ igũrũ tũtingĩgĩa kĩene Ngai wa ngai ciothe twagũthaitha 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 Ngai. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Twagũthaitha Ngai we Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthaitha wewe nyenyagĩire mana itina ciacio nĩ twagũthaitha Ngai twagũthaitha Ngai twagũthaitha igũrũ rĩaku Ngai nĩtũthamakĩre mũthĩnjĩri igũrũ rĩa thamaka Ngai wa ngai ciothe na tũkuona moimĩrĩra Mũrungu na tũkuona maciaro Mũrungu tumũra kanua gaku tumũra kanua gaku. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Tumũra kanua gaku aranĩria na Ngai igũrũ rĩgũtungata rĩrĩ. Oh hallelujah, oh hallelujah. Tumũra kanua gaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa ngai ciothe mĩaka nĩthirĩte mĩingĩ kĩgongona twatio ũthĩnjĩri wa mwanya ndagũthaitha Ngai mĩaka nĩthiĩte mũno Ngai ndatio ũthĩnjĩri wa mwanya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngũgĩa ũtiganu Ngai wa ngai ciothe andũ aku kĩgongona kĩa ma makwĩhoke mũno mwathi wa thayũ ona ũkira wĩhoko nĩ ũkinyire mũico ndagũthaitha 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 ona ũkorwo wĩhoko ũhanire tũkinyire mũico kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai wa ngai ciothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo twaria Ngai twĩ mbere-inĩ yaku tũrakwenderia ta thwariga mũthĩnjĩri ikĩenderia ithima cia maĩ mega mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri gũtirĩ ũndũ ũngĩ watũreheire gũkũ Ngai tũtiokire kwendia thuri mwathani tũtiokire kwendia atumia Ngai tũtiokire gũkukia andũ na wara Ngai tũmatunye indo cia ũrama kũrĩa tuokire nĩ tondũ waku Ngai tũgũtungate tu mwathani tuokire nĩ tondũ waku Ngai tũkũgacithie mũthĩnjĩri tuokire nĩ tondũ waku mũthĩnjĩri twambararie rĩtwa rĩaku Ngai mũthithũ waku wa matu-inĩ githĩ tũigĩte ũthĩnjĩri wa mĩthemba yothe awa mũthingu ndũgĩtũhingũrĩra tu thitũheo mwathani ndũkĩharũrũkia tu ũthĩnjĩri waku na ngoro citũ nĩ ikũhona Ngai na ngoro citũ nĩ ikũhorera Ngai ndũharũrũkia Ngai ndũharũrũkia ũthĩnjĩri waku hawa ũrĩa ũtangĩtuĩkanĩka nĩ thĩ ũrĩa ũtangĩtuĩkanĩka nĩ athamaki ũrĩa ũtangĩtuĩkanĩka Ngai wa ngai ciothe nĩ mbũtũ ya gũkũ thĩ ĩrĩa ĩrariũka ĩgĩcakaga ta mũrũthi ĩgĩcaria kĩndũ gĩa gũtambũra twagũthaitha twĩnyihĩtie Ngai wa ngai ciothe tuoe na igũrũ mũthĩnjĩri mwega
tuekenda ya Ngai wakwa kwĩtũkĩra ũthĩnjĩri waku Ngai wa ngai ciothe nĩgetha mũthĩnjĩri mwega wega waku ũtũigane aya moko maku na igũrũ aya moko maku na igũrũ aya moko maku na igũrũ haleluya kĩgongona kĩama ndigaine Ngai wa ngai ciothe ona kwĩra andũ aku moe moko maku na igũrũ nĩ tondũ waku ona ndigaine Ngai ona gũthaithanĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai ndigaine Mwathani ndigaine Ngai ndigaine atĩrĩrĩ na kuoya twĩna ndungata ciaku tuoete moko maitũ na igũrũ twanena Bishop John Gethire moko-inĩ maku mũrĩithie mũtungatĩre no mũhotanĩre Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai twakwĩnyihĩria mũno nĩ ũtĩaga kwĩnyihia twĩtĩaga kwĩnyihia nĩ twakwĩnyihĩria ũkĩnyitithania igũrũ na rũrĩmĩ rwake twakwĩhokera mothe Ngai na ti gũgwatha kĩgongona ĩndĩ nĩ gũgũthaitha tu tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga ti gũgwatha mũthamaki ti gũgwatha Mũrungu ti gũgwatha Jehova Jireh ti gũgwatha gũgũthaitha Ngai wa ngai ciothe wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũrĩrĩra mũno Ngai twakũgoca mũno Baba nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe rora maithori ũrĩa maraikũrũka Ngai rora maithori ma ngoro Baba rora maithori ma mwĩrĩ Ngai ũrĩa maranjũrũrũka mũthĩnjĩri no tondũ wa ũthĩnjĩri waku igwatha kĩgongona kĩama nĩ twakũria ĩraura nĩ twakũrikĩrĩkĩramu nĩ twakũririria tĩrĩma gatiaku ritiaku arakayaretere naramu arakayaretere kuritia Ngai wa ngai ciothe wenowe mũtheru wenowe mũtheru tu wenowe mũtheru wenowe mũtheru wenowe mũtheru wenowe tu mũtheru gũtirĩ na Ngai ũngĩ wana tawe nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria ũkiugaga Ngai nĩ wega waku Ngai ũtũiganaga rũcinĩ rũrũ rwerũ igongona kĩa riri ona kana kũrĩa gũtirĩ Ngai hallelujah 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 twakwambararia mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu tuge wĩ mwega Jesu
Aya moko maku na iguru. Era Jesu ni mwega. Era Jesu ni mwega. Era Jesu ni mwega. Jesu we mwega. Ndungata yaku akirogama madhabahu-inĩ. Arabakaira kararut nilikaya ndiriria tarabo. Arakurite. Arakurite. Nishigiahotire tigawajaragi kajeragatire modemekekaga nigonyore
ina nikio ihoire gikeno ikumenya wewe muduiri igoro Horete Anikyo Hoira Gikeno Ikumenya dina omuhara Achoe mudoeri Igoro Oi horete Anikyo Ihoire gikeno Nikumenya dinawe Wimudu Tugatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria gũtongorio nĩwe, twerirĩria kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ndũkĩrore ũcio mũriganĩtio mũgeithie high five mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩthagathage nĩgetha tũheywo kĩgoco. Haleluya. Ndĩkĩ mũmboekete andũ a Ngai. Njĩkai ũguo. Ugai twĩna thayũ. Gwĩ thayũ. Ugai twĩna thayũ. Kwĩna thayũ. Na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Eheheria mũndũ ũcio ũrahana tarakũhatĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na kũinĩra Ngai. Na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku wage gũgĩikarĩra, tondũ we nĩwe ũrakĩona na wathĩke. Ũguo wĩtĩkĩre gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku. Gũkũ gũtikoragwo itĩ cia tongoria, ngacia wa ngacia, nĩkĩo ũrĩa wakinya tene. Urira Jesu roho guo. Nĩonei nĩ wendo taria atia Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩo magegania Mwathani. Nĩonei nĩ wendo taria atia Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩo magegania Mwathani. Nĩ ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, nĩekwana marũrũrũ, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Nĩ ũtia rĩake rĩ Ngai wakwa, nĩekwana marũrũrũ, nĩgetha
Uta rĩake rĩ Ngai wakwa. Nĩgetha nyone wega Baba. Uta rĩake rĩ Ngai wakwa. Nĩgetha nyone wega Baba. Wabica ngwĩ kwa Yesu. Ũrĩa Jesũ rĩega. Araika makaramĩra ĩthĩ na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki gatũrũme arĩ mbere yao Uta rĩake rĩ Ngai wakwa. Nĩgetha nyone wega Baba. Uta rĩake rĩ Ngai wakwa. Nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragia. Ngai witũ rũkia rĩako Ndigũkahana ta kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha gĩkeno gĩkaira ta mbura Ndigũkahana ta kũu igũrũ gĩkeno gĩkaira ta mbura Uta rĩake rĩ Ngai wakwa. Nĩgetha nyone wega Baba. Uta rĩake rĩ Ngai wakwa. Nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragia. Cangĩria Yesu. Ũrĩra Jesũ rĩega. Ũrĩra rĩega. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoya mũhianano Elija noguo akĩhoya Ngai mũno Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ thembũrĩte na mũtĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu na gacoka mamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoithia mũhianano Elija noguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura maketatũ Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ thembũrĩte na mũtĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu na gacoka mamenya Jehova anabii acio a Baali nĩmatindire makĩhoya Baali na ndigana no Elija rĩrĩa ahoire Jehova amwĩtĩkire na mwaki ũgĩcina igongona Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ thembũrĩte na mũtĩ nyone na gacoka mamenya Jehova Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ thembũrĩte nĩgũkũgĩa ng'aragu na gacoka mamenya Jehova. Wapi shangwe kwa Yesu, shangilia Yesu, rukia Yesu.
Aya. Rogera Jesada. Roga. Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ate mwathani muhonokia muoyo wakwa Nakũrire na thogora mũnene, akĩhũũrwo ndingĩgĩitwo thakame, akĩhũũrwo ndingĩgĩitwo thakame. Niĩ ndĩmũhũre na thakame. ndĩmũhithe nene, Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Nake Danieli acukanĩrĩirwo nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩaigire mĩrũthi, mũraika nĩaigire mĩrũthi thutha. Niĩ ndĩmũhũre na thakame. ndĩmũhithe nene, Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Ĩni mũthenya nĩũroka Mwathani acoke, anjirĩre nyinũke gwitũ kwega. Andũ matigwo makĩriganĩte kũu. andũ matigwo makĩriganĩte kũu. Ndĩmũhũre na thakame. ndĩmũhithe nene, Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Ona aganu aingĩha gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩna hinya wa gũtooria. thakame ĩkahinya gũtooria. Niĩ ndĩmũhũre na thakame. ndĩmũhithe nene, Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Ndĩmũhũre na thakame. ndĩmũhithe nene, Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Arĩ bara gũtooria mũthenya ũmũthĩ, nĩũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa ahonokirie, akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ kinyĩria. Nginya kĩheo kĩa gĩtĩĩo. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Bara ciothe na mageria akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake. ndĩmũkumĩrie, Na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Bara ciothe na mageria akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake. ndĩmũkumĩrie, Na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Aya. Atĩ mĩkuru yothe ya thĩ mathiaga na niĩ, kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandĩka. Ndirĩ watingĩtigĩra tondũ ndĩ nake, Jesũ mũrũthi wa Juda mũthenya wa theru. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Bara ciothe na mageria akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake. ndĩmũkumĩrie, Na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nake ũcio nĩ wa gũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi, na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe arima na ningĩ ũmega, kĩambĩrĩria na mũico gũtũrathima. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Bara ciothe na mageria akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake. ndĩmũkumĩrie, Na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nake ũcio nĩ wa gũtũũrĩra, na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe arima, kĩambĩrĩria na mũico gũtũrathima. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Bara ciothe na mageria akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake na ndĩmũkumĩrie, na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandũĩrĩire Mwathani. Njugĩte ndĩ mbere yake na
ndimukumiria nakosaga ritwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Wapi shangwe kwa Yesu, shangilia Yesu. Haya nĩguo Ngai witũ atĩ ũcio nĩ wa gũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku na arũrũkaga waigire nĩ arĩma na ningĩ kĩambĩrĩria ona mũico gũtũrathimwo na ndũĩrĩire Mwathani mbaga ciothe na mageria akahotanĩra tuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumithia nakosaga rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Na ndũĩrĩire Mwathani wapi shangwe na kelele kwa Yesu. Hai. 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 Wapi shangwe na kelele kwa Yesu. Wapi makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haya. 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 Israeli rĩrĩa makĩnyire rũĩ Jorodani na marika agakĩra mũtwa wa ira arĩa ndarũĩhota atĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũrĩa mũgatũmira mũrĩane mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo kamwani guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama wana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai atĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama wana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai atĩ nacio ciana cianyu ingĩgamũrĩa mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamuma thutha njĩra-inĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania ũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama wana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama wana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama wana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai ũnyite na guoko tikarage nawe hĩndĩ kuĩira mũtĩ wakwamirwo niĩ njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie ũnyite na guoko ndĩkuĩira mũtĩ wakwamirwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kuona Mwathani nĩ njũĩ ũkandiga nĩkwenda ngona rĩrĩra igũrũ oire oire ũkĩona ũndũ hinya ndarĩkia gũkũ
gũkinya ũcio wa igũrũ Saitani ndagatoka gũthĩnia rĩngĩ oye baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ aurũkia roho-inĩ wake Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga nĩkwenda ngona thirĩ wa igũrũ ũithe ũrĩa thũ itangĩona ũngĩona ũru mũno ũithe ndarekia gũkinya ũcio ũcio igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ nakĩamba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ aurũkia roho-inĩ wake Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga nĩkwenda ngona thirĩ wa igũrũ ũithe ũrĩa thũ itangĩona ũngĩona ũru ithe na niĩ nĩnjũĩ kũrĩ ndĩgoka ũgatwara andũ aku igũrũ makagũrũke ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thimo nĩhotage gwĩthagathaga Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩkwenda ngona thirĩ wa igũrũ ũithe ũrĩa thũ itangĩona ũngĩona ũru Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga nĩkwenda ngona thirĩ wa igũrũ ũithe ũrĩa thũ itangĩona ũngĩona ũru wapisangwe na kelele kwa Yesu Ay, yeah. Oy. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Yesu, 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 wapisha kwenda
Utugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ambararia moko maku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. O kiugo kĩhũthũ nĩ thengio Ngai. Tumũra kanua gaku na hinya uge nĩ thengio Ngai. Ambararia Ngai ũyũ mũcokerie ngatho. Ũmwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wake. Wahota gũturia maru maku ma mwĩrĩ turia. Wahota gũturia maru ma ngoro turia. Wĩre Ngai tu nĩ thengio. Nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. O harĩa ũrĩ wĩtĩkĩra gũturia ndu Ngai witũ arokũrathima. Ĩtĩkĩra gũturia ndu ciaku wĩre Ngai tu nĩ thengio. Rekei tũinamĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Rekei tũinamĩrĩre mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha, mũthamaki ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Ngai. Thank you Ngai. Wahota gũturia maru ũturie, wahota gũikara thĩ ũikare thĩ. No wĩre Ngai nĩ thengio. Thank you Lord. Ĩra tu Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ĩra tu Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Waiguĩrĩra andũ aku tha ũtigaga weka maũndũ manene. Ũiguanagĩra tha ũkahonania. Ũiguanagĩra tha ũkohorana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
Thank you, Lord. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa gwĩkĩire nginya hau ũkinyĩte nĩ hinya wa Mwathani, nginya hau ũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mareriragĩria muoyo waku wĩte mwĩrĩ waku wĩ tĩĩri-inĩ, kũrĩ andũ mareriragĩria ũthirĩte, no Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ. Ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ĩra Ngai nĩ thengio, thengio Ngai. Twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha, twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Thank you, Lord. Nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩ othe maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, o harĩa mũndũ arĩ wahota gũturia maru wĩre Ngai nĩ thengio. Hinya wa kuohorana ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya wa gũteithia andũ a Ngai na kũmekĩra hinya ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya wa kũhonania ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Turĩria Ngai ũyũ maruo mwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũgũkinyĩria ũtugi wake. Ona arĩa marĩ mĩtambo-inĩ arĩa mekũhota gũturia maruo harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru. Wambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciake. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio wake. Arĩa tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube na online channels ciothe, Jehova Ngai tuoiga nĩ thengio. Arĩa me TV-inĩ ndaria kuohorwo, arĩa me TV-inĩ ndoiga muohorwo, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa me mwena-inĩ wa YouTube ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, we hinya waku reke wonekane, we ũtorania waku reke wonekane. Amũkĩra igongona rĩrĩ ndungata ici cia kũrutĩra, rĩa gũkwĩnyihĩria mũno na rĩa gũgũturĩria maru. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ Ngai. We nĩwe Ngai witũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre tu Ngai nĩ thengio, wĩre tu Ngai nĩ thengio, wĩre tu Ngai nĩ thengio, ĩra tu Ngai nĩ thengio. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikoinamagĩrĩra, nayo ngoro
no ega gote awe we moderu neda gotea we wabaretio igoro ria mothe neda gotea dakoina merera weure motheru neda gotea wabaretio igoro ria mothe neda gotea oh neda gotea dakoina merera weure motheru neda gotea oh wabaretio igoro ria maundu mothe neda gotea dakoina merera weure motheru neda gotea igoro ria maundu mothe neda gotea dakoina merera weure motheru digatiga kuga uri mwega digatiga kuga uri Ngai maria mothe unjĩkĩire baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe unjĩkĩire baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga uri wewe Ngai maria mothe unjĩkĩire baba ndikariganĩrwo digatiga kuga uri mwega kuga uri Ngai maria mothe ndikariganĩrwo mĩhũmũ uhete ndikariganĩrwo hinya wakwa we uhete ndikariganĩrwo wega waku ũrĩ thĩinĩ wakwa ndikariganĩrwo thayũ mũingĩ we uhete ndikariganĩrwo ahunjia ega we
ũtũhete Bishop mwega we ũtũhete Kanitha mwega we ũtũhete Ndigatiga marĩa mothe ikariganĩrwo ndigatiga marĩa mothe ikariganĩrwo ndigatiga marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo Tiga kuga wĩ mwega Ngai tiga kuga wĩ mwega Mũrungu ũrĩ tha tiga kuga wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ wĩ mwega Ngai wĩ mwega mũrĩithi ũrĩ tha wĩ mwega mwene ũhoti wĩ ũhonanagia wĩ mwega we wamũranaga wĩ mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ugai na hinya Bwana asifiwe sana mũtikĩreke tũgĩikare thĩ o harĩa mũndũ arĩ aigue aiganĩire nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na ngetĩkia ona mahoya maya mangĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV mwena wa Laikipia, mwena wa Naikuru, mwena wa Nyandundo wothe na Busia na kũrĩa kũngĩ kũndũ guothe Gĩkũyũ tũraiguĩka. No thĩinĩ wa Mũrata TV tũgũkorwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Signet na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana mwena wa Mombasa kũndũ gwĩtagwo Masera na no tũgũkorwo tũkĩnyitĩkana mwena wa Nyĩrĩ na Laikipia yothe ũrĩa igana. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũtorania wa Ngai. Na no tũgũthiĩ kũraihu, tero ũcio mũriganĩtie no tũgũthiĩ kũraihu. Mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Nĩ ndetereire kuona harĩa Ngai erekeire kũnginyia na harĩa Ngai erekeire kũndwara. Ona no njetereire kuona itegũgũtigana thutha ngĩkinya harĩa ndĩrakinya ũrĩ oha. Bwana asifiwe sana. Ngĩkinya harĩa ndĩrakinya ũrĩ oha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩkinyũkithio ikinya rĩmwe nawe ũgakinya rĩu ndatiga. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũndũ ndatigaga ciana ciake na kĩ? Mũndũ ndatigaga ciana ciake na kĩ? Na nĩ wega ũkarĩa thĩna, ũkarĩa nginya thĩna wacia. Thĩna ũrĩa ndĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ ndĩte nginya thĩna wanyu. Mũgĩtungata Ngai mũtikũgerera kũrĩa ngereire. Mũgĩtungata Ngai ũyũ mũtikũgerera ruo-inĩ rũrĩa ngereire. Mwathani arogocwo. Mũgũtungata Ngai mwĩna irathimo na ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ tondũ nĩ ndĩmũcimbĩire gĩtira. Tiguo andũ meyugithagia ũhoro wa gũcimba itira. Mwathani arogocwo. Mũndũ no oige nĩ acimbĩte gĩtira ũmũthekerere wa mũroro ũguo ũkera ũgakunya mahiga na ũgeka atĩa. Nĩ tondũ andũ angĩ nĩ itira maiguaga nĩ ciĩkaga atĩa. Na no mũgambo ũkĩhĩtũkaga na kanua ke mata no gakĩagaga wa kuuga. Bwana asifiwe sana.
tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũgeithie mũikarĩte thĩ ũmwĩre wĩ harĩa hakwagĩrĩire na wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na gũkũ nĩkuo Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũkaga monthly prayers. Bwana asifiwe sana. Na ndĩkuo kana itarĩ kuo mahoya matikanace. Mwathani arogocwo. Ndĩkuo kana itarĩ kĩ? Monthly prayers ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, Friday ya mbere ya mweri ĩkoragwo kũ? Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie ũgũthagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩ? Tahumbũria thĩinĩ wa Atũmwo 23. Hallelujah. 12:65. Na wĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie tiga kũngũthanie ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ mwakinya hau? 12:65. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 23 verse 1. Hallelujah. Wakinya ho ndũkiuge amen. Nĩ mwakinya hau? Toyai Biblia cianyu ũguo andũ a Ngai. Na gũkũ no tũrendia Biblia, ũguo ngĩaga nĩ ũgwĩtia Grace. Na nĩ njũĩ akĩrĩ o kuo na nacio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Paulo agĩkũũrĩra athuri a kĩama maitho. Ta kũũrĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake maitho. No mũrore wega. Ainama ũmenye na gathĩna kana aconoka. Ũguo tũtiendaga andũ methoni. Kũũrĩra mũndũ ũcio mwĩnake kĩ? Tondũ nĩ maandĩko gũkũũrĩra mũndũ. Okorwo hoima na ũndũ ũkwendaga gwĩka mũũru nĩ egwĩka atĩa? Ta mũkũũrĩra maitho ũmwĩre ũrĩa ũkwendaga gwĩka tiga. Niĩ nĩ njiganĩtie wĩtĩkio ta Paulo. Mwathani arogocwo. Na tondũ ũiganĩtie wĩtĩkio, makobi no ũgũtũngana na. Bwana asifiwe sana. Ta mũkũũrĩra maitho rĩngĩ ũmwĩre we wĩ mwamũre. Ona ndarora maitho maku wega, ndũrĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũrĩ na rũthũũro na rũitho wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũrĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Ona wagũthwo ikobi wĩke atĩa? Ũmĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Nake Paulo agĩkũũrĩra athuri a kĩama maitho, akĩmera atĩrĩ, ariũ a baba, niĩ-rĩ ndũire nyonagwo nĩ Ngai ndĩna thamiri ĩtarĩ ũcuuke nginya o ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩgeria kũmarutĩra ũira waku matingĩka atĩa? Rĩu tiga kũnogio nĩ ũira wa kũrutĩra andũ. Tiga kũnogio nĩ ũira wa kũrutĩra kĩrĩndĩ. Gĩa na ũira wa kũrutĩrwo nĩ Ngai ta ũrĩa warutĩirwo Danieli. Danieli akĩrutĩrwo ũira nĩ Ngai thĩinĩ wa maandĩko matheru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Akĩrwo Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ũira ũrĩa twanaruta nĩgetha tuonekane ta tũrĩega wanaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ ona twaũruta. No nĩ tũrĩrutaga ũira nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Narĩo igũrũ rĩgatũrutĩra ũira na rĩkamũkĩria ũira witũ. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrĩ nao, ona twamera Jesũ nĩ Mwathani, no iromo maratembania. Tero cio mũriganĩtie onawe-rĩ, kaĩ ndũnandutĩra ũira waingĩra kanitha-inĩ? Ngwĩrire Mwathani agocwo wa njĩra nĩ kwega. Ũtirĩ na ũũru. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩu tiga kũrĩogio nĩ ũira wa mũndũ ũcio mũriganĩtie na kĩ? Hallelujah. Reke igũrũ rĩkũrutĩre ũira. Reke igũrũ rĩkwarĩrĩrie. Reke Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie njarĩrĩrie. Tondũ ona ndaruta ũira kũrĩ inyuĩ mũtiĩtĩkia.
ona ndaruta uira kuri kirindi kuri uria kio uguo ndiramakio ni uguo ui na toria iguru riui iguru riakwa. Mwathani arogocwo. Paulo akinyihiria athuri akiama akimera ni tondu muranyona ndi muhonoku ndahonokire muthenya muna na ndi na uira na nginyo na thamiri yakwa ndiri na mwicuko. Mwathani arogocwo. Githe uira ucio ti mwega nginyo no muthi haha murona ndugamite athuri akiama kanitha ndamuthaitha mutikanyingate kanitha nie ndire na thi ni twanogio ni uira wa athuri. Haleluya. Reke iguru riturutire ki reke iguru rikurutire ki gatagati-ini ka andu aria uceraga na andu atano umwe niwe uyu wi muhonoku. Gatagati-ini ka nyumba ya thoguo na nyumba ya maitoguo aria muciranirwo na andu atano kana atandatu kana mugwanja mundu umwe nowe ukuyukagia uhonokio-ini waku. Acio angi moragia muhonoki uria ni okire uria tutangigitungana nyumba ya ng'ania tokite. Haleluya. Paulo akigeria kwinyihiria athuri akiama akigeria kurutira athuri akiama uira akimera na thamiri yakwa ri nginya umuthi nama alafu ndona kindu kiuruta kurutira uira andu matarakwenda makuloraga uguo ona mariganitie makunyakunya na uguo. Bwana asifiwe sana. Tene muhonoku. Haleluya. Ngai witũ arotuteithia ati nduire nyonagwo ni Ngai ndina thamiri itari ucuke nginya umuthi. Muthinjiri Ngai uyu niwe wamurite mundu gwitwo Paulo na akamuigirira moko ngaracu ikagwa maitho. No Paulo akigia na kibali gia gwitikirika akigia no thinjiri muritu muno no thinjiri wa iguru muno iguru ria Anania na nginya iguru ria atumwo a Mwathani. Bwana asifiwe sana. No menye Paulo ni athomete watho uguo taragwo gatagati-ini ka maruya na ma advocate ari mugi muno na watho. Bwana asifiwe sana. Ona ageria kwinyihiria athuri aya matiraigua ona ageria kwinyihiria na kiaya matiraigua ona ageria kumahe uhoro wa thamiri mathamiri yakwa ni njega ndiri no cuke na no matireka atia tara mundu ucio muriganitie mwiranie ndiri na thina nawe na thamiri yakwa ni theru wetikie kana. Bwana asifiwe sana. Ona thamiri ya kigongona giki ni theru mwitikie kana ona thamiri yakwa ni theru na ndiri na thina nawe witikie kana. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue Anania uyu muthinjiri Ngai. Nake Anania muthinjiri Ngai uria munene agiatha andu aria marugie hakuhi nake ati mamuguthe kanua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mutiuge amen. Mwathani arogocwo. Muthinjiri Ngai agietha andu aria mariganitie na Paulo makimwira makirwo andu acio mariganitie na Paulo wona mundu uyu wa muhuhu athie na mbere na kwaria ciugo icio umuguthe kiria kanua kau gaku kana guikiria thuraku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makirwo mamuguthe ki aguthirwo kanua ki tanyita kanua gaku guo no kahihinye tondu ni ndakuguthare ni igoti-ini na ni wamenya cira macira ni maingi magoti-ini riu winyite tageria kwaria tajita githire tajita bishop ikamurajita ate mutiumukanie ndungihota kumukania uguthitwo ki reke itutwarane ndungihota kumukania uguthitwo ki Ngai uri uturaga muoyo ona twageria kuguthwo kanua gatie guthika ona wageria gukirio ndwikirika ona kanua gaku kageria kuohwo gatikuoheka ona kageria kuohwo ni ahunjia ona kageria kuohwo ni athuri a kanitha gatigwika atia. Bwana asifiwe sana. Ona andu a nyumba ya thoguo mageria kuoha kanua gaku gatigwika atia.
Kani urenda koheke? Bwana asifiwe sana. No ukumbura unene wa Ngai, no ukumbura utugi wa Ngai, na no ukuga Jesu ni mwathani. Muthĩnjĩri Ngai akiheana rũtha ati Paulo agũthwo kanua. Bwana asifiwe sana. Tori ucio mũriganĩtie wa ngũthĩra kĩ? Ta mũrie na hinya wa ngũthĩra kĩ? O gũtungata nĩkuo gwatũma ũngũthe. O kuga Jesu ni mwathani nĩkuo gwatũma ũngũthe. Hallelujah. O gũkamandĩre prayers nĩkuo gwatũma ũngũthe. O gũkinya njatha-inĩ nĩkuo gwatũma ũthinĩkanie. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Paulo akĩaria. Tondũ ona gũthwo kanua, kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake gĩtiagũthirwo. Ona twageria kuohwo, kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtikuoheka. Ona twageria gũcambio, Jesu acambĩte mbere itũ. Ona twageria gũkĩrĩrwo, Jesu okĩrĩirwo mbere itũ. Na tumaga mũndũ thutha ũtoretie maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩaria akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 3 verse 3. Hĩndĩ ĩyo Paulo akĩmwĩra atĩrĩ, he we ũgĩtariĩ ta rũthingo rũhakĩtwo mũnyũ mwerũ, niwe ũkũgũthwo nĩ Ngai. Uga return to the sender. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrageria gũtũkiria na gũtũhaka ndoro, mũtariĩ ta rũthingo rũhakĩtwo mũnyũ mwerũ, nĩ inyuĩ mũkũgũthwo nĩ Ngai, nĩ inyuĩ mũgũkirio nĩ Ngai. Inyuĩ thũ cia kĩgongona, nĩ inyuĩ mũgũkirio nĩ Ngai, na mũhana ta rũthingo rũhakĩtwo mũnyũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩtirania na rũthingo rũhakĩtwo coka, wĩna nguo cia black, no nginya macoka macio meke atĩa? Mecore na menyitĩrĩre. Mwathani arogocwo. Uga na hinya, nĩ inyuĩ mũkũgũthwo nĩ Ngai. Hallelujah. Githĩ mũikarĩte hau nĩgetha mũtuĩre andũ a Ngai cira? Githĩ mũkĩrũgamĩte o hau nĩgetha mũtuĩre kĩgongona kĩa Ngai cira? Githĩ mũrũgamĩte hau na ndundu iria mũikarĩte nacio, ona video call iria mũramake, githĩ mũracihũra nĩgetha mũcirĩre wĩra wa Ngai? Torĩa Ngai atũraga muoyo, na torĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ndikwenda mweri ũkomanĩre kana kiumia kana ciumia, andũ aya matamenyete Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thũ ciaku itiĩgomania mweri kana mwaka, matamenyete Ngai ũcio tungataga nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na ti ithuĩ tũkũgũthwo kanua, o nĩo mekũgũthwo kanua, na twacokia rũhĩ rwao na thutha rũrege gũthiĩ na mbere. Guoko kwao kũme ta kwa mũthamaki ũrĩa watũmĩirwo mũnabii mũndũ wa Ngai, Jeroboamu wa Nebati. Mwathani arogocwo. Moko mothe matambũrũkĩte nĩ tondũ wa kũharũrũkia wĩra ũyũ irima, megũthatĩra rĩera-inĩ. Moko mothe matambũrũkĩte nĩ tondũ wa kuorota na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ inyuĩ mũkũma moko, nĩ inyuĩ mũkũgũthwo tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ inyuĩ mũkũherithio nĩ Ngai, ti ithuĩ. Haleluya. Mũndũ wothe ũragũkĩrĩra na ũrakuorota, haleluya, ona akuorota ti guoko gwaku gũkũma, nĩ guoko gwake gũkũma, tondũ kwĩna Ngai ũrĩa ũtungataga, na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake, na ndũkae gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. No ngo gwĩtigĩra? Haleluya. Andũ a Ngai, no ngo gwĩtigĩra? Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Githĩ ũgĩikarĩte hau ũnduĩre cira kũringana na watho, ũgakĩregana na watho, nĩ gwathana atĩ ngũthwo. Bwana asifiwe sana. Ũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ,
wetereirie andũ aya Ngai marumwo, ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mũthiũrũrũko wetereirie andũ aya Ngai macambio, nĩ gwathana wathanĩte numwo rĩera-inĩ, njoroterwo rĩera-inĩ, nĩ gwathana wathanĩte. Bwana asifiwe sana. Hingũria maitho wone wĩra ũrĩa Ngai aharĩirie kũruta igũrũ rĩa kĩgongona gĩake. Hingũria maitho wone ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka. Githĩ ũikarĩte ndundu-inĩ ĩyo wĩharĩirie kuorota wĩra wa Ngai? Githĩ ũikarĩte ndundu-inĩ ĩno wĩharĩirie gũkĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte? Ũikarĩte hau ũtue cira? Ta mwĩre cindwe. Ũrĩa ũikarĩte thĩ agũtuĩre cira, mwĩre cindwe. Na we ndũkuoneka? We ndũgwĩka atĩa? Haya, Mwathani arogocwo. Ndũkamake nĩ gũkĩrĩrwo nĩ andũ. Tũgũthoma raini ya 4. Pastor Dan ũhumbũrie thĩinĩ wa Ezekieli 13 mũraini wa 9. Ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ kana Pastor Lucy ũrĩa ũkuona mbere. Ezekieli 13 mũraini wa 9. Twathoma raini ya 4. Nao andũ arĩa marũgamĩte hau makiuga atĩrĩ, kaĩ ũgũkĩruma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Nake Paulo akiuga atĩrĩ, aria baba, ndikũmenyete atĩ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, tondũ kwandĩkĩtwo ũũ, ndũkanarie ũru ũhoro wa mũnene wa andũ. Ĩka mũtarathoma. Ndũkanarie ũru ũhoro wa mũnene wa andũ. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩnina ũhoro. Paulo akĩnina kĩ? Mwathani arogocwo. Reke ngwĩre, ona korwo kũrĩ andũ matũmĩtwo nĩgetha makũgendere, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ andũ magũthekagĩrĩra mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa kũrara ũgĩcaya nĩ mwĩrĩ, hinya wa ũhonio ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ andũ magũthekagĩrĩra mona ũkiumagana na ũkĩhũndũka, makona wĩ mũndũ mũkĩgu, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kũrĩ na guoko kwa Ngai gũgũkĩrĩra anabii arĩa othe marathatia wĩra wa Ngai na arĩa othe marokĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũthĩ ndĩrarĩria hunjia. Thoma hau Ezekieli tũiga 13 kwambĩrĩria 9. Ezekieli 13 kwambĩrĩria mũhari wa 9. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga, nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, o arĩa maragũragĩra mohoro ma maheni. Acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa, kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli, ona kana matonye bũrũri wa Isiraeli. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũnua tũtũ tũrakirio, tũnua tũtũ tũrageria kuohwo, tũtioheka. Ngai akĩaria na kanua ka mũnabii Ezekieli 13 akiuga, nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ. Nĩ maũndũ maigana atĩa ma tũhũ mũrathĩirwo mũkĩonagĩra na mũkamenya nĩ ma tũhũ? Githĩ to mwarathĩirwo Theophilus nĩ Ngai wa mĩhinga? Githĩ ti ũrathi wa tũhũ? Githĩ ti ũrathi wa tũhũ? Ũrathi ũyũ wa tũhũ rĩ, mũreka atĩa naguo ariũ na arĩa ithe witũ? Githĩ mũtiĩrĩtwo nĩ Ngai waria, na Ngai oiga nĩ endio, na Ngai oiga membure nĩ kwendio. Ariũ na arĩa ithe witũ, ũnabii wothe wa tũhũ warĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũnabii wothe wa tũhũ ũiguĩte na matũ maku ndũgũcirithĩrio guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩtio nabii wa tũhũ macirithio. We nĩ ndagũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
atĩ nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni. Bwana asifiwe sana. Acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa. Ũguo na ndũrĩ kĩama-inĩ kĩa andũ a Jeho, no tarĩ kĩama-inĩ kĩa andũ a Jehova, niho harakinyire ndĩra-declare kama ni baya ni ba. Gũtirĩ rĩtwa rĩgũcoka gwĩtanwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Apostle itaitanĩrĩirie maguta. Gũtirĩ rĩtwa rĩgũcoka gwĩtanwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church as long as I'm concerned pastor itaitĩrĩirie maguta. Arĩa marĩhĩtũkagĩra mwaki-inĩ wa maguta mete itaito icio na ũhoro ũcio ũigane na ũkorwo wĩ matũ igue. Na gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka na gũtirĩ kũndũ mũngĩhota kũroria wĩra. O ũguo reherio kĩama-inĩ kĩa andũ a Ngai, noguo ndeheria taito ciothe cia maheni. Ona niĩ nĩ ndaharũrũka rĩtwa-inĩ rĩa Archbishop, tondũ mũtionete ngĩitĩrĩrio maguta ma Archbishop, no mwĩna ũira wa ngĩitĩrĩrio maguta ma Bishop. Ũguo taito ciothe fake iria ratũingĩrĩtie kĩama-inĩ kĩa Ngai na tũrĩ anabii a mathara nĩ ndacithatia. Na ndacithatia mũthenya barigici, na tondũ mũng'athagia thiai na mbere na kũng'athia. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtwo taito ya maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nginya ũrĩmĩre taito ĩyo na itĩrĩrio maguta kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩkĩonagĩra. Mwĩtĩtwo ma apostle mũgatũrĩka mũkanjikia ciara maniũrũ. Mwĩtĩtwo ma pastor mũkanananga kira mũkona ta ndĩ mũritu. Nĩ maandĩko ndĩragĩthoma. Kĩama-inĩ gĩa thĩnjĩri Ngai ndũrĩ ho ũtaitĩrĩirio kĩ? Nĩ igana maretĩkania naniĩ? Kĩama-inĩ gĩa thĩnjĩri Ngai ũtarĩ mũitĩrĩrie maguta mũthenya barigici ndũrĩ ho. Na mũthi mwĩre ciana cianyu cia kĩroho ũguo. Ũguo Pastor Dan, ũguo Pastor Ruth, ũguo nĩguo ndo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ kamwaritũhĩrwo. Mũkũritũhĩrwo no ũmũ. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga kĩ? Tũi mũkoragwo mũkĩona gĩthiri akirĩte mũkoragwo ũyũ nĩ aikarĩirwo ũyũ nda. We eterera nginya mĩaka 40 ngĩremwo nĩ kwĩgarũra, no rĩu nĩndĩrahota kwĩbarita. Hallelujah. Andũ acio matirĩ thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Arĩa njũĩ nĩ arĩa njitĩrĩirie maguta na arĩa nyamũrĩte. Marĩtwa fake kĩgongona-inĩ ndigũtungata namo. Thĩinĩ wa rĩtwa wĩtĩkie kanore, na nĩkĩo tũrenda kwamũra mũthuri ũyũ ndagetagwo pastor fake. Irũngũrũgama wĩke andũ ũguo. Ũcio kĩamũro gĩake nĩ gĩa 22. Ekwamũrwo mũkĩona ũguo kĩmwĩta pastor hatirĩ kĩ? Hatirĩ ũcu? Nĩnjũĩ nĩ mũkũrarakwo. Na ngũcoka nyinũkio gwakwa thiĩ ndĩe gatheri ngome hurũke ngene. No ndũmĩrĩri nĩ nginyi? Ta cicokere rĩngĩ raini ya kenda Pastor Dan. Nĩ Ezekieli 13 mũhari wa 9. Nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni. Acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa. Ũcio nĩ Ezekieli. Ezekieli nĩwe mũnabii ihinda rĩrĩkũ? Aroiga atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩ marutĩte wĩra ũtarĩ mwega-rĩ, rekei matige gũtuĩka a kĩama kĩa anabii o nginya rĩrĩa marĩgimara. Na ndiragiria andũ metĩrwo marĩtwa macio na kũrĩa nja, no thĩinĩ wa handũ harĩ Theophilus Church ũgĩtwo apostle nĩ ngwenda marũa. Jo agĩtwo reverend okire na marũa nĩ nyamũrĩtwo, na nyamũrĩtwo kũndũ kũna maya marũa, no nĩwe nderirĩria kuma thutha. Pastor Dani agĩũka wamũrĩirwo kũ? Aya, iwe wĩ wa gũkũ ndikũririkanaga.
Pastor Ruthu wewe wako. Tarugama uge wa guku. We wa mureirwo ku. Uguo taito yaku ti fake. Gicuru we ni ukite na marwa. No kanjira ni kwenda ndirenda gukuma thutha. Rugama uguo gicuru wiki andu uguo. Uge ni kwenda ndirenda kuma Theophilus thutha. No ngukwamura ringi to ti mugiro. Bwana asifiwe sana. Githio na Israeli ritiaruhagia irua na rigacokerithia maathani. No tugucokerithia maathani tondu ndirenda undu straight. Riu ni ihinda ria muthe kuiga wira. Kama ni mzuri ni mzuri. Tero cio muriganiti angekoni ureciragia to gwitwo ritwa fuck ni hando ha ni thena waku. Bwana asifiwe sana. Na aria mokite itamurite uira wa mamokaga na marua. Thi urehe marua, date ya ordination kuria wamurirwo na no wakwamurire. Mwathani arogocwo. Imaya. No aguku aria mareita maritwa ma fake ni mungeritheirie ruo-ini. Ni wakati wa kuangaliana na nyinyi. Jige wira uyu raini nyendwo kaname. Bwana asifiwe sana. Ni munyaririte kirindi giki na mugakirotera na mugakirathira maundu ma maheni. Mugatuma andu angi very active thiini wa kanitha moime kanitha. Tondu uretwo apostle. Ndugwitwo apostle ni mbeca ciaku. Ndugwitwo pastor ni hinya waku. Ogwitwo apostle ni guitiririo maguta kurio kwenda to nginya uitiririo ku. Ogwitwo pastor oitiriirio maguta guku kana oitiriirio kurio kwe. Neigana maranjigua. Na mumenye twi mweri-ini wa kaigana. Na tondu ni turerire Ngai atwarane na ithuĩ githĩ to nginya rugiriro gicehwo. Ta twarana na ihunjio ciothe hunjitie kuma December ugutheka uthire wakorwo ni utaukagwo ni maandiko. Kwi hindi ya gucehwo na kwi hindi ya kwira andu marugame na maguru. Ureciragia niki kiratumaga ni tondu wa ihinda. Tathie na mbere Pastor Dan. O aria maragũranagira mohoro ma maheni acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli. Tene hagia mũndũ ũngĩ tũthomera gũtigakorwo nĩ Pastor Dani. Nĩ pastor ũmwe warĩa athĩki mũno na meguoya mũno metigĩrĩte kũhĩtia. Ona wamuona eguoya mũno. Ta nĩtũthomerwo nĩ mũndũ ũngĩ hau na mũndũ wĩguoya nĩ atigagĩra kũhĩtia. Ta tũthomere yaku brother Irũngũ. Ndigũgwĩta pastor ũtetĩtwo. Karibu sana Pastor Carlo. Ethera Pastor Carlo gĩtĩ hau wega. Tushangilie kwa makofi Pastor. Hũrĩrai Pastor Carlo rũhĩ na muge Jesu nĩ mwathani na Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Amen. Hallelujah. Amen. Uyu nĩ ũtugi na nĩ tha cia Ngai. Thank you Jesus. Uyu nĩ ũtugi na nĩ tha cia Ngai. Wona wĩna hinya wa mwĩrĩ ĩra Ngai nĩ thengio. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Rũgamai na igũrũ andũ a Ngai ũhũre rũhĩ rwega na uge wagĩrĩire wagĩrĩire Mwathani wagĩrĩire
Pastor Carol, Ngai akũrathime na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũtikĩmwĩre karibu. Karibu sana Pastor Carol. Mwĩre ina hinya. Karibu sana Pastor Carol. Thũ iria iretagĩrĩra ũkorwo wĩ tĩri-inĩ nĩ iconoke. In Jesus' thĩinĩ wa name. rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhoneria ndungata ĩno yaku. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Thiĩ na mbere Pastor Dan harĩa ũkinyĩtie. Tũgũthomagĩrwo nĩ irũngũ kana no? Ndũgĩika ndũĩ nĩwe ũkĩrũgamire ndeciria rimo rita rĩaku. Hallelujah. Turathoma maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Ezekiel 13 mũhari wa 9, page number nĩ 974 ibuku rĩrĩ rĩnyitanĩte, na nĩ tũgũthoma. Nakuo guoko gwakwa nĩ gũgũkĩrĩra anabii arĩa monaga maũndũ ma tũhũ, o arĩa maragũranagĩra mohoro ma maheni. Acio matigatuĩka a kĩama-inĩ kĩa andũ akwa, kana mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa marĩtwa ma andũ a nyũmba ya Isiraeli, ona kana matonye bũrũri wa Isiraeli, na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Jehova. Mwathani erogocwo. Amen. Ithuĩ tũrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Nga. Tero ũcio mũriganĩtie, we nĩ ũraigua ta ũrakenio nĩ marĩtwa fake manyarire kanitha. Nĩkĩ mũrorania ta mũratondoira? Torania ikaho, nĩ ũraigua ta ũrakenio nĩ marĩtwa fake matarĩ maamũre. Gũkũ tũtirĩtanaga marĩtwa fake matarĩ maitĩrĩrie kĩ? Maguta. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndĩrĩtanaga pastor original. Amen. Apostle original. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona kwagĩa na ngathĩ icio ingĩ cia marĩtwa marĩa me igũrũ, Honorable His Grace, His Highness, anga rĩtwa rĩu hererwo ha mũthenya barigisi andũ makĩonage. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgĩthũkia wĩra ngamenya no maguta marĩa njitanĩrĩirie. Ũkĩhagũra wĩra ngamenya ũrĩa ngũthondeka. No ti ũkĩhagũra wĩra na taitũ nene ndungu ĩtarĩ nyamũre yamũrĩirwo kwa mũkaguo, ĩyo ti yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Taitũ iria heanĩte nĩ cia mapastor, bishop, reverend. Akibishop gũtirĩ, ona niĩ ndũkanjĩte kĩ? Akibishop. Ona we gĩthirĩ ũigue nĩ ũretwarĩte mbere ta mũhuko wa sati. Te Akibishop John Gĩthirĩ. Honorable Akibishop. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona inyuĩ mweterere muone ngĩitĩrio maguta makĩ? Bwana asifiwe sana. Twatiga gũcehwo tũcehwo kuma harĩa igũrũ. Ona Reverend Lecho harũrũke kuma Bishop gũcoke Reverend. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩkinye tũmũitĩrie maguta makĩ? Apostle George Kĩaria harũrũke, etwo George Kĩaria wa Mũcume, oime rebo-inĩ ya Apostle aitĩrĩrio maguta ma Apostle Ruben Gĩtaũ wa Kuria aharũrũke. Hallelujah. Ambe etwo Ruben Gĩtaũ Kuria, oke tũmũitĩrĩrie maguta mũthenya. Nĩ mũraigua? He mũndũ itanagweta. Bwana asifiwe sana. Pastor Sege 44 uharũrũke, wetwo marĩtwa maku marĩa ũhetwo nĩ aciari, oke wamũrwo ũitĩrĩrio maguta ũheo taitũ. Pastor Stephen Kĩai ũgwĩciragia nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ mũrataguo? Nĩ aranjigua? Aharũrũke nginya heo taitũ ĩrĩkũ? Officially ũrĩa ciagĩrĩ, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua kĩ atĩa? Ndiraria na ndemano, ndĩraria nĩ marĩtwa macio ndagweta. Mũtirĩ kĩama-inĩ gĩa thĩnjĩri Ngai, no mwaingĩrio na njĩra ya kwamũrwo na gũitĩrĩrio maguta igũrũ rĩ confirm, na ithuĩ tũ confirm, hote kũruta wĩra na inyuĩ kahora. Rĩu warema ngahota gwĩka atĩa? Tondũ nĩndĩramenya kũrĩa wamũrĩ na kũrĩa ũhereirwo ta. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Ngai?
ta thoma raini ĩyo ĩngĩ ya 10. Pastor Dan tigo gura itaga bishop buga ni waharũrũka nginya weterera ũitĩrĩrio maguta ũkahaha ugiona niĩ nĩ ndaharũrũka Niĩ ndaharũrũka no nginya twĩtĩkĩre gũce na mũndũ arũgame na magũrũ make wanyonete ngĩhĩtũka ũrĩrai Jesũ witũ rũĩ ndĩramwĩrire gũtirĩ mbara mũngĩka atĩa gũtirĩ mbara mũngĩrũa Ezekieli 13 mũhari wa 10 nĩho tũkinyĩte no gĩthoma hau gĩ atĩ ndĩreyambararĩtie ndĩreitaga Bishop Daniel Karanja rĩu nĩ gũcenjia nginya maratathi nginya rĩera-inĩ no menya rĩkũharũrũkĩrio haha nĩ rĩaharũrũka to hatigire handũ hakĩrĩ na hinya gũkĩra haha nĩguo na ũgĩthoma hau ndũkiuge nĩ ndaharũrũka ndandie niĩ na ndĩnjukĩte o rĩrĩa ugire Bwana asifiwe sana. Thank you. Hũrĩrai Pastor Dani rũhĩ wega. Tweterere ihinda rĩkinye. Amen. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Nĩguo. Mũhari wa 10 kiugo kĩa Ngai kĩraiga nĩ ũndũ rĩ ti itherũ tondũ nĩ mahenanĩirie andũ akwa mahenereirie andũ akwa makĩmeraga atĩ gwĩ thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ. Ugai amen. Abokinyie hau. Andũ aya nĩ mahenereirie andũ a Ngai makamera gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ gũtirĩ ũhurũko kuona muhonokia Jesu ndawonire arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi othe makuire gĩkuũ kĩa ruo aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩũ nĩo matuĩkire ithuki na marima inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe inya kana rũritũhe tuge Mwathani Jesũ no aingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩgarũrũka nĩo matuĩkire ithuki na maiga makũrũ inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe inya kana rũritũhe tuge Mwathani Jesũ no egũcoka gũtirĩ thayũ gũtirĩ thayũ gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ gũtirĩ ũhurũko ona muhonokia Jesũ ndawonire arutwo ake atiga makĩnyarirĩka gĩtũmi othe makuire gĩkuũ kĩa ruo nĩingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩgarũrũka nĩo matuĩkire ithuki na marima na inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe inya kana rũritũhe Mwathani Jesũ no egũka. Haleluya. Tukinyĩtie ha mũndũ wa Ngai mũndũ waharũrũka arĩtagwo pastor ũrĩa mũharũrũki narua. Mũhari wa 10 makĩmera atĩ gwĩ thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwaka rũthingo atĩrĩrĩ nĩ mũnyũ ũtaurugĩtwo wega macokaga kũrũtenderia naguo. Bwana asifiwe sana. Mũnyũ wa maguta marĩa tũitanagĩrĩria no nginya urugwo wega kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere ũthuthurio wega ũmenyeke wega ona ũmenyekane kũrĩa woimĩte kanitha woimĩte nĩkĩ ndũgakorwo nĩ kũũragana watigĩte woraga ndũgakorwo nĩ gũtihania watigĩte watiha ugai ameni nĩ ihinda rĩa gũthuthuria nĩgetha ume kũu woimĩte rĩ nĩkĩ watigĩte wahanda nĩkĩ watigĩte wathũkia nĩkĩ watigĩte wathondeka
no kwenda watwendirie ũguo ĩgĩũke ũtarĩ no cuke ndũrĩ no cu. Bwana asifiwe sana. No nginya mũnyũ urugwo wega na no nginya ũkimwo wega, na tondũ mũkimi wa mũnyũ na murugi wa mũnyũ moko make marĩ ona hinya, thauti yake no njega na hatarĩ kameme. Amen. Ũguo mũgambo no ũkũigue. Ndigacoka Misiri ikuo ta ngombo, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire nĩngwĩruta nderia nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ rĩtuoye mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ tũgatũũra bũrũri toimai mũinũke. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Ndute igongona rĩtarĩ nohinga na igongona rĩtarĩ fake. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndigacoka Misiri kuota ngombo nĩ tware, tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire nĩngwĩruta nderia nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua, ona rĩu mũgambo no ndĩraũigua. Ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ rĩtuoye mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Amen. Amen. Tũkinyĩte ha 11 nĩho tũrarora. Ezekieli 13 mũhari wa 11 kiugo kĩa Ngai kĩrauga, acio marũtenderagia na mũnyũ ũtourugĩtwo wega mere atĩrĩ, atĩ nĩ kũgũa rũkagũa nĩgũkagĩa na mbura ya kĩboboto, ningĩ inyuĩ na inyuĩ mbembe ici nene cia mbura nĩ mũkarũgwĩra nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩrwatũrange ngũruta gũthoma Gĩkũyũ kĩrwatũrange wewe na tondũ ira tuwe nĩ njũĩ na kĩmakore onakĩo gĩa kũharũrũka koratha kana gũcukithio madaraka ĩyo akĩrĩ impeachment gũkĩra ĩrĩa ya Gachagua. Ĩyo nĩ kari ya bishop mwathani arogo. No nginya mũndũ atondoirie agĩtho. Pastor Dan, relax. Ihinda no rĩgũkinya ũitĩrio maguta ma bishop uga kĩrwatũrange. Bwana asifiwe sana. Kĩrwatũrange. Tacokera rĩngĩ laini ĩyo wathoma. Acio marũtenderagia na mũnyũ ũtoirugĩtwo wega mere atĩrĩ nĩ mũrathikĩrĩria andũ a Ngai atĩ nĩ kũgũa rũkagũa nĩ gũkagĩa mbura ya kĩboboto, ningĩ inyuĩ na inyuĩ mbembe ici nene cia mbura nĩ mũkarũgwĩra nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩrwatũrange. Ugai amen. Amen. Tero cio mũriganĩtie nĩ maandĩko. Kũrĩ kĩhĩndĩ kĩhuhũkanio gĩũka na kĩhuhũkanio gĩũka gwatũra, no mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na magũrũ make wega no ngarakĩinaina. Githĩ tũtithomete thĩinĩ wa Ezekieli 2 mũndũ arũgame na magũrũ mũndũ ehanda na magũrũ make. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ũretiranĩtie na magũrũ ma Bishop Mũhagũre wa Naikuru nĩ thĩna.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akore tirarĩtie na Bishop Muhagũra. Gũkũ nĩ kũrũrũ. Ona kaba thirikari-inĩ. Mũndũ nĩ aheagwo benefit ya Hagũrũ. Gũkũ ndũrĩ kĩndũ ro. Nĩ tũkũhagũra taitũ ciothe fake. Na ndigwĩtana marĩtwa fake. Pastor fake, apostle fake, bishop fake. Nĩ ihinda rĩa kũgimaria ciana. Mwathani arogocwo. Mbaitĩrĩrio maguta na ũndũ ũcio gace. Na wĩigua ndũkũiganĩra gũkũ umĩte ũkamũrĩrwo nako. Ndũrorio nĩ mũ. Hallelujah. Pastor Lucy tuthomere John 18. Tondũ we ndũkĩrĩ mũhagũre nĩ tũkũigua kana nĩ ũgũtondoira. John 18:12-28 kwambĩrĩria 19. Ona Jesu nĩ agũthirwo kĩ? Nĩ agũthirwo rũ? John 18 verse 19-23. Johana Gĩkĩ nĩkĩo tiga rĩu kĩrĩa kĩngĩ muga nĩ kĩa ndemano. Gĩkĩ nĩ kĩa ndemano direct. Nĩ wega kwagaga kũhi. Gĩkĩ nĩ kĩa ndemano direct. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtigetherere nĩ kĩa ndemano. Ithe mũtionage atema Pastor Dani. Haha kwanja tiju. Bwana asifiwe sana. Kai kaho thirikari nĩ mwathani gũkũ andũ magũragwo na matiheo benefit. Pastor Dani wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Hallelujah. Ketuthomerwo Johana 18:19 up to 23. Johana nĩ 18 na mũraini wa 19. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩkĩũria Jesu ũhoro wa arutwo ake na wa maũndũ marĩa arutanaga. Mwathani arogocwo. Ingĩũrio kĩũria kĩgiĩ atungatĩri akwa nĩ ngũco. Nĩ ngwĩka atĩa? Tondũ ndĩ na ũira wao atĩ nĩ njitĩrĩirie Pastor Dani maguta, nĩ njitĩrĩirie Pastor Karo maguta, nĩ njitĩrĩirie Pastor Lucy maguta. Mwathani arogocwo. Turorete kwa Reverend Joe. Onake atigie hani ahagũrwo. Mwathani arogocwo. No nĩ tũgũthiĩ kuo hivi karibuni. Mwathani arogocwo. Akĩhoywo kĩrĩra nĩ athĩnjĩri Ngai kĩa arutwo ake. Ũguo kĩrĩra no nginya ũhoywo na ũhea. Mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ũmũĩ atĩa? Nĩ niĩ ndamwamũrire. Na ndingĩgũkana ngwamũrĩte. Ngũitĩrĩirie maguta ndingĩka atĩa? Ngũitĩrĩirie maguta ndingĩka atĩa? Ndingĩgũkana. Mwathani arogocwo. Tathiĩ na mbere raini ĩyo ĩngĩ. Mũraini wa 20. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ rĩ ndũire njaragĩria kĩrĩndĩ hatarĩ hitho. Ndũire njaragĩria kĩrĩndĩ hatarĩ hitho. Bwana asifiwe sana. Tũraria hatarĩ tondũ hatirĩ na hitho ciĩha. Bwana asifiwe. Kamwe na bishop ũngĩ. Andũ nyendai tu ona kwanja Valentine nĩ ndĩmwĩtĩire inyuothe. Mũgoka ndĩmwe mũndũ kahũa ga gũkũgiria maithori. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kana mwena mũthĩnjĩri ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwaria maũndũ hatarĩ. Hatarĩ kĩ? Ndũire njaragia na kĩrĩndĩ gĩkĩ hatarĩ hitho. Ndirĩ ũndũ ndĩmahithaga. Hingo ciothe ndĩrarutagĩra andũ ũhoro mathunagogi ona hekarũ-inĩ o harĩa Ayahudi othe monganagĩra, na ndirĩ ũndũ ndanoiga na ngunguĩ. Ndirĩ ũndũ ndanoiga na ngunguĩ. Ndirĩ ũndũ ndanaria nahi. Ndirĩ ũndũ ndanaria tarĩ nju. Nĩ wega mũno ta rĩu kũharũrũkia Pastor Dani Mandarakeha. Egũthiĩ na marũa ma kũharũrũ. Eterere mũthenya wake wa kĩamũro wĩke atĩa? Ihinda rĩake rĩa gũitĩrio maguta rĩke atĩa? Rĩtwa rĩrĩa rerirĩria amũkĩre. Ndirĩ hĩndĩ ngwaria na ngunguĩ
tondu njaragia uhoro wa muthamaki wa thamaki, muthamaki utari uhinga, muthamaki utari ruthuro, muthamaki urugamaga na maguru make. Riria kirinde kiaiguire uguo makanga maigua uguo ri tathi na mbere. Verse 21. Na wanjũria nĩ ũndũ kĩ? Ta kĩũrie arĩa manaigua. Ũmorie ũrĩa ndamerire, nĩo moĩ maũndũ marĩa ndoigire. Verse 22. Nĩo moĩ maũndũ marĩa ndoigire. Ũrie andũ maũndũ marĩa ndameri. Ndameri. Worio rĩ githĩ ndũgakiuga kwa harũrũkanĩrio mũthenya barigici. Tondũ kũrĩ andũ maraheo taito makaneneha kũrĩ arĩa maramahe taito. Nĩ kũrĩ andũ maraheo marĩtwa makenda kũneneha nginya kũrĩ bishop ũrĩa makora kĩgongona. Oi kawĩra kararĩ ga gũthiĩ mwathani ona niĩ no Ngai. Bwana asifiwe sana. Verse 22. Oiga ũguo mũndũ ũmwe wa makanga warũngiĩ ho. Hau warũngiĩ ha? Cokera rĩngĩ hau Pastor Lucy. Oiga ũguo mũndũ ũmwe wa makanga warũngiĩ ho. Hau warũngiĩ ho. Akĩgũtha Jesu na rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nduge ameni na hinya. Thutha wa Jesu Kristo kuga ndaragia ũhoro na ngungui, mũndũ ũmwe wa makanga warũngiĩ ho akĩgũtha Jesu na rũhĩ nĩ mang'ũrĩ. Ndũkamake nĩ hĩ iria tũkũhũrwo. Haleluya. Itikae gũkũina. Twahũrirwo hĩ tũkĩmenye. Ndũkamakio nĩ njambio iria tũgũcambio. Ta atĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩgũikara na mũtaratara wa Ngai, na gĩgũikara na watho. Tiga ũguo muga mũtikarũmĩra watho wa Theophilus. Nĩ kĩgongona gĩa kĩroho, na nyũmba yothe ya kĩroho nĩ ĩrĩ watho, no arĩa mamĩũĩ mũno nĩ anyinyi na mĩkararia nĩ waingĩ. Ũguo we ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa makanga rĩa kwambĩrĩria mbara ya kũhũra Jesu witũ rũhĩ nĩ thĩna. Akiuga atĩrĩ, nĩguo wacokeria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Verse 23. Bwana asifiwe sana. Tanjirai atĩrĩrĩ, waigua andũ nĩ bani makanga rĩ na ũthĩnjĩri Ngai mokĩra ha? Githĩ ndũrona andũ nĩ matokoyanagio? Tero ũcio mũriganĩtie, ndikwenda roho wa makanga. Ndigũtokoyanĩrio kĩgongona na roho wa makanga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Tathira-inĩ ya 23. 23. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ongoro nĩ ũru ndoiga onania ũru ũcio, na ongoro nĩ ndoiga wega wakĩngũthĩra kĩ? Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesu, mbere nĩ kũgwatĩria ngai itherũ na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngai itherũ na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesu, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro itherũ na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩyo itherũ na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, nĩ muoyo
muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo nĩrĩo turĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa roho watonya ngoro nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo nĩrĩo turĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa roho watonya ngoro nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wa ma ũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩenjenĩro mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo nĩrĩo turĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo gũtuĩka tawe mũrĩu wa maũndũ marĩ wĩcirie wega mũno mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo. Amen. Tarũgama na magũrũ maku. Rũgama na magũrũ maku. Hallelujah. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩwe ũtũmaga wĩra waku ũhũthe na nĩwe ũtũmaga wĩra waku ũrutĩke. Nĩwe wambararagia andũ na nĩwe ũnyihagia andũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twacuka kuma ngathĩ-inĩ iria tũrarĩ thĩinĩ wacio, iria tũreyambatĩrĩtie mũno na tũgetũũgĩria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na tweheria mataitũ marĩa tũrehete. Tweterera kũheo taitũ yaku. Tweterera kũheo taitũ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tuohera nĩ kwĩyambatĩria. Tuohere Ngai nĩ kwĩhe taitũ tũtarĩ nacio. Tuohere Ngai kĩgongona kĩa ma no tũrekere. Tuohere Ngai no tũrekere. Nĩ twahera mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ona niĩ no ndĩrarũgamaga haha na taitũ ya maheni Archbishop na nditĩrĩirio maguta ma Archbishop. Nĩ ndahera Ngai njohera. Nĩ ndahera mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndaharũrũka kuma taitũ-inĩ ĩno ya Archbishop. Nĩ ndamĩkararia nginya ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩkinye rĩa gũitĩrĩrio maguta ma Archbishop. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguaga ũhoro waku na makaũnyita na njĩra ya thayũ.
nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maũnyitaga na njĩra ya gĩkeno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga nĩ ithuĩ tũramũkagĩria taitũ ici. Nĩ twahera Ngai, tũtigũciamũkĩria rĩngĩ. Ugai tũtigũciamũkĩria rĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ taitũ irarĩ cia maheni, kuma kũrĩ mũtongoria wa kĩgongona Archbishop nginya kũrĩ anyinyi ake. Ngai nĩ twahera, nĩ twahera. Nĩ ithuĩ tũretanaga Archbishop, nĩ ithuĩ tũretanaga mabishop, nĩ ithuĩ tũretanaga apostle na mapasta. Nĩ twahera Ngai tũrekere. Tũrakwĩririo twarane na ithuĩ Mwathani. Nĩ twahera kũheana taitũ fake kĩgongona-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Reke andũ aya matũgĩria rĩwe, maitĩrĩrio maguta rĩwe mũthenya barigici, makonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na makonfamirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ megũkonfamirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga nĩ twahera. Ambararia moko maku na igũrũ uge nĩ twahera. To nĩ nĩmĩ citũ iretanaga taitũ ici, nĩ nĩmĩ citũ iretanaga, nĩ ithuĩ tũreĩtaga. Nĩ twahera. Tumũra kanua gaku ĩre Ngai akuohere, ĩra Ngai akuohere, tondũ kĩgongona nĩ kĩagarũrũka na nĩ gĩacenjia, na kĩoiga gĩtigwĩtana taitũ cia maheni, gĩgwĩtana taitũ iria gĩitanĩrĩirie maguta. Na twahera mũthenya, twarega mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twetĩkia Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ithuĩ twĩtĩtwo, nĩ ndahera mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ niĩ njĩtĩtwo taitũ ya kũndũgĩria ya maheni, ĩtakonfamĩtwo na ĩtaitĩrĩirio maguta. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe ũtaũku na ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ twahera Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, wĩre Ngai akũrekere mawĩhia na mawaganu maku, wĩre Ngai akũririkane na akũhotanĩre rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Kwaya gũkorwo taitũ ici cia kwĩhe nĩcio iragĩragia kanitha ũgĩe na breakthrough. Ngai kĩgongona kĩama nĩ twahera, nĩ twoima taitũ-inĩ cia maheni. Reke tweterere tũgimario na tũitĩrĩrio maguta ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na rĩoheri, tondũ ithuothe tũrĩehia. Igongona rĩaku rĩa ngatho nĩrĩo twarĩtua ndũrũme ya kũhera mehia. Ũrehe haha ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice, nĩrĩo rĩa ngatho na nĩrĩo igongona rĩoheri. Ũrĩnyite ũrehe ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice haha, wĩre Ngai njohera. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Uga nĩ wahera na kanua gaku. Thank you Lord. Rũgama na igũrũ ũrute igongona rĩaku rĩoheri, na no rĩo igongona rĩa gũcokia ngatho. Ũrehe ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Ũngĩkorwo no wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio rĩ, ĩtĩkĩra kumbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Nisame tena, nisame tena Baba, nisame tena, nisame, nisame tena, nisame tena, nisame tena Baba, nisame tena, nisame, nisame tena, nisame tena, nisame tena Baba,
tena nitakaze, nitakaze tena, nitakaze tena Bwana, nitakaze tena, nitakaze, nitakaze tena, nitakaze, nitakaze tena, nitakaze tena Bwana, nitakaze tena. Forgive me, oh Lord, forgive me, oh Lord, forgive me once more, Lord, forgive me once more, forgive me, Jesus, forgive me once, hallelujah, forgive me once more, forgive me once more, Lord, forgive me once more, anoint me once more, anoint me once more, anoint me once more, Lord, anoint me once more. Ndimwĩyona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, njiare rĩngĩ Baba, njiyũria Roho
mweru na unyekere hinya mweru mwihio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ kuma rũciaro rwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru narĩ ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya itherũ ngũigua ruo Baba mwega na ngarĩra rora maithori makwa ngĩrĩra wĩya wakwa ngĩrĩra wĩya wanjagĩrĩrwo nĩ gũthuura maũndũ maganu mothe njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Saitani ciothe indo cia Saitani ujale lingi Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria
Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ thengio nĩ gũtwerũhĩria kĩgongona gitũ. Tũtũrĩte na marĩtwa matagĩrĩire na matakinyanĩire. Ũguo Ngai ũkaga gũtũingĩria kĩama-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ wa kĩgongona. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai twoiga wĩ mũtheru. Tũtikwĩta marĩtwa matagĩrĩire. Tũtikwĩta marĩtwa matakinyanĩrĩtie ithimi iria ithiagĩrwo na iria igeragĩrwo thĩinĩ wacio. Tũtigũtukania mũnyũ wage kũhinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtuohere na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre gũtũhe ihinda rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona niĩ ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ niĩ John Gĩthire Mwathani ũreĩtĩte rĩtwa rĩtarĩ confirmed. Nĩ ndahera nĩ tondũ wa tha ciaku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩhera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona niĩ nĩ ndaharũrũka na nĩ ndahera. Ambararia moko makwa na igũrũ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha. Wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na niĩ. Na wĩtĩkĩre gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mũtigĩikare thĩ nĩgetha ngĩthome gũcokerithia Mwathani ngĩrĩkie. Bwana asifiwe sana. Nĩ humbũrĩrio gũcokerithia Mwathani 25 kwambĩrĩria 1 nginya kamũra-inĩ kainya. Gũcokerithia Mwathani 247 namba 247 namba cia gũtara nĩgetha ndĩkie. Gũcokerithia Mwathani 23 nĩ mwakinya hau. Pastor Dani tuthomere hau. Sorry, gũcokerithia Mwathani 25. Sorry, 25. Ũcio nĩ ũrutani ũngĩ. 25 cigana. Kwambĩrĩria 1. Gũcokerithia Mwathani 25 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Nĩngũthoma. Na rĩrĩ hangĩgĩa ngarari harĩ andũ erĩ na matwarane cira-inĩ, nao aciri mamatuithanie rĩ, mũndũ ũrĩa ũkonwo arĩ mũthingu niwe magatua atĩ ndarĩ na wĩhia. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mũrathikĩrĩria andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũrĩa mwaganu mamũtuĩre atĩ niwe mwĩhia. Amen. Nĩ mũrathikĩrĩria? Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra hangĩgĩa na ngarari harĩ andũ erĩ na matwarane cira-inĩ na aciri mamatuithanie rĩ, mũndũ ũrĩa ũkonwo arĩ mũthingu niwe magatua atĩ ndarĩ na wĩhia, nake mũndũ ũrĩa mwaganu mamũtuĩre atĩ nĩ mwĩhia. Ugai amen. Mũhari wa kerĩ, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio mwaganu angĩonwo atĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo rĩ, mũciri nĩoige akomio thĩ, ahũrwo mahũra maigana o ta ũrĩa waganu wake ũtariĩ. Mũciri ũcio akĩonaga ahota kũmũhũrithia thanju 40. Abokinyie hau no ahũrirwo thanju 40. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Jesu ahũrirwo iboko cigana? Okay, nĩtũgũgĩthoma. Atĩ Paulo ahũrirwo iboko cigana? Kĩeheretio kĩmwe. 40 kĩeheretio gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo thanju ti hĩndĩ ciarutia kũhũrana.
na nĩ cia kĩambĩrĩria na igoka o ũguo nginya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Paulo agĩkua iboko ciake, Jesũ agĩkua iboko ciake. Bwana asifiwe sana. No cia Paulo nĩ cingenagia mũno, ciĩragwo nĩ kĩeheretie atĩ kĩmwe, ũguo nĩ arekeirwo, ciahota gũkorwo ciarĩ 39 nĩgetha itikaringane na cia mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ahota kũmũhũrithia thanju 40 no ndagakĩrie hau, tondũ angĩkĩria hau amũhũrithie thanju nyingĩ gũkĩra icio, mũrũ wa ithe wanyu hihi ahota kuonwo niwe ta amenithĩtio. Bwana asifiwe sana. Thanju ciothe itikoragwo ikarathi Pastor Dan. Ngai akũrathime na Ngai akũhotanĩre, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhota gũthoma ona impeachĩtwo. Thanju iria ciothe tũhũranaga nacio, Mwathani arogocwo, ikoragwo ci cia gũcokanĩrĩria. Thanju cia Paulo ciarĩ cia ũrutani 40 githengetio kĩmwe, nacio thanju cia mũrũ wa Ngai ciokire nĩgetha mĩrimũ itũ ĩke atĩa? Nĩkĩ mũtaracokia mĩrimũ ĩke atĩa? Na ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũnabii Isaia wega na agatarĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Rũthanju ruothe rũngĩhĩtũka igũrũ rĩaku, menya nĩ ruo rutani. Mwario wothe ũngĩhĩtũka igũrũ rĩaku, ũrĩ wa gũkũhutia na gũkuorota, nĩ wa gũgũcokia njĩra, ti wa gũgũte. Mwathani arogocwo. No ũrĩa wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Aigue na anyite mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ aromwenda tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndĩmũrũithagia kiumbũro tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndingĩhithĩrĩra tondũ na Jesũ ndaririe na ngungui. Mwathani arogocwo. Githĩ tiguo kiugo kĩoiga? Nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, na nĩ wega kũrora kũrĩa mathĩna mothe marokĩra. Ngai witũ arotwarana nawe, na tondũ Ngai nĩ egũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ, na nĩ mwaka wa ciĩko, nĩ tũkuona maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoere ndungata Ngai Pastor Carol hamwe na andũ arĩa angĩ othe arwaru marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũke haha mbere nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Pastor Carol gũikara o hau ũrĩ, niĩ nĩ ngũcuka, na tondũ nĩ ngĩcukire nginya taitũ-rĩ, rĩu tũĩ gũkĩnyiha no nginya ũnyihe biũ. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua mwĩrĩ ũru, ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna mũrimũ ũrĩa ũkũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkorwo ũtige gũkũ, tondũ kĩgongona nĩ kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa Ngai, ũtorani ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa Ngai. Mũndũ wothe mũrwaru ũgũkĩte nĩgetha tũhoe nake nĩ tondũ wa mũrimũ, oke tũhoe hamwe, na ndũkangore wabici ũnjĩre ngũkĩte nĩ ũndũ wa mahĩndĩ na nĩ njĩtanire kĩgongona-inĩ. Ndigũgũthikĩrĩria. Ni wakati wa maombi. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũconokaga kumbĩra haha mbere, mũkangora wabici. O ũndũ ũrĩa tũkũhoyagĩra harĩa noguo ũrenda tũcokere wabici. Worship. Inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika. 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 Inaweza mambo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika. Inaweza
Yesu msalabani inaweza kuokoa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza kuokoa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciakinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ na hinya wa mwĩrĩ na marĩa arwaru, angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ ao matigire mĩciĩ, angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ ao makomete mathibitarĩ-inĩ, bũrũri-inĩ ona nginya mabũrũri ma nanja. Ngai, wĩorekagĩrĩria hinya waku wohorana. We Ngai wohoraga andũ aku na wĩohonanagia. Ndari ya hinya wa kũhonania igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndarutũrũra roho wothe wa mĩrimũ, ndakararia roho wothe wa mĩrimũ, ndakararia roho wothe wa mĩrimũ, ndakararia roho wothe wa mĩrimũ. Gũtiramakania nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ andũ aku marĩ thĩinĩ wayo, no mĩrimũ ĩno yothe nĩ ũramĩkuire na mĩtũnda ĩrĩa ũratũndirio. Rĩĩtwa rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki ũrogacĩra mũno, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi ũrotuga andũ aku. Ambararia moko maku na igũrũ, we wĩ haha mbere. Ndari ya kũhona igũrũ rĩa andũ aya Ngai, ndari ya kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndari ya kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndari ya kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia Ngai nĩ wohora andũ aya mĩrimũ ya ndĩra na ya kĩhumo, mĩrimũ yothe ya mĩhĩrĩga nĩyo ndaigĩrĩria. Ndakararia mĩrimũ yothe ya Saitani, mĩrimũ yothe thugundĩirwo kusimu, yothe nĩ ndamĩkararia na ndamĩruta thĩinĩ wa andũ aya, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia, wĩgocithie na ndungata ici, we wĩgocithagia, wĩgocithie na ndungata ici Ngai, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao mũrĩithi ũrĩ tha thĩinĩ wa Theophilus TV. Othe ndari ya kũhona, othe ndari ya kũhona, othe ndari ya kũhona, amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yanyu, amũkĩrai ũtorania mwerũ. Na arĩa marĩ TV-inĩ mũnyite screen cianyu kana mwambararie moko manyu na igũrũ. Hinya waku wohorana nĩ waku Ngai, hinya wa kũhonania nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, hinya wa gũtheria nĩ waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Honia athuri aya marĩ Theophilus TV-inĩ, honia atumia aya marĩ screen-inĩ, honia anake, honia airĩtu, onayo manjĩra maranjĩra marĩ mathibitarĩ. Ngai, kĩgongona kĩa mandari ya kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũrerekeirie mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie, twerekeirie mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie. Ngai, kĩgongona kĩa ma torĩa ũtũũraga muoyo, ndari ya kũhona igũrũ rĩa arwaru aya, hinya wa gwĩtĩkĩrĩka reke ũgĩe igũrũ rĩao. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, iguĩrĩra andũ aku tha, waiguĩrĩire Batimayasi tha ũkĩmũhingũra maitho. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, waiguĩra Lazaro tha nĩ kũmũriũkia wamũriũkirie. Arĩa ũiguagĩra tha nĩ maũndũ manene wĩkaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa ũiguagĩra tha nĩ mũtũũrĩre wao ũcenjagia. Iguĩrĩra andũ aya tha nĩgetha mũtũũrĩre wao ũcenjie. Iguĩrĩra andũ aya tha nĩgetha mũikarĩre wao ũcenjie. Iguĩrĩra arĩa arwaru tha nĩgetha hinya waku wonekane, mũtũũrĩre wao ũcenjie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndetekia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu na hinya wa kũhonania ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ĩno Ngai, we ũtheragia mũtherie, we wamũranaga mwamũre. Iguĩrĩra ndungata ĩno tha nĩ tondũ nĩwe ũmwamũrĩte. Ndaneana Pastor Carol moko-inĩ maku Mwathani, mũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ kũmũhatũra hatĩka-inĩ nene na ũgwati-inĩ mũnene ũrarĩ wa gĩkuũ. Jehova ũramũcokeria mĩhũmũ ya muoyo nĩ tondũ ndarĩkĩtie wĩra wake. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngai mũiguĩrĩre tha, twaria kĩrathimo igũrũ rĩake na twanĩrĩra tuoigane mũhonu, tuoigane mũhonu, tuoigane mũhonu, tuoigane mũhonu, tuoigane mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga mĩbango ĩrĩa ũrabangĩte igũrũ rĩa Pastor Carol. Nĩyo tuokĩrĩra, nĩyo twaharagania, nĩyo twaharagania. Magongona manarutwo igũrũ rĩake nĩgetha thinĩkane, mĩario yanario, mĩtheko yanathekio, mĩtheko yanathekwo, twamĩcokia kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga ndungata ĩno nĩ ndathime na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũiguĩrĩire tha. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ndaria hinya wa Roho Mũtheru igũrũ rĩanyu, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Ugai amen na hinya. Ugai nĩ twarega mĩrimũ yothe ya Saitani. Ngai iguĩrĩra andũ aku tha, ũmahonie. Tũretĩkia nĩ ũhonanĩtie na hinya wa kũhonania ũrĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo tũrahũthĩrĩra arĩa othe arwaru na tũgetĩkia nĩ ũhonanĩtie Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha iria ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkahonia athuri, ũkahonia atumia, ũkahonia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha cia kũhonania. Iguĩrĩra athuri tha, iguĩrĩra atumia tha, iguĩra anake tha na airĩtu na ciana nyinyi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tuge ugai ameni nene. Kei tũikare thĩ. Nĩ kũrĩ andũ magiagwo nĩ maroho, ugakora ndũrakoma, na nĩ twarĩ na amwe gũkũ Sunday, ugakora ndũrakoma nĩ tondũ nĩ ũthumbĩrĩtwo nĩ magongona marute igũrũ rĩaku. Ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũmaka. Kwĩna hinya wa kuohorana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩkorwo wĩhana ndũkomaga, ũkahaha mbere tũhoe hamwe nawe. Ndũkomaga nĩ tondũ wa gũthumbũrwo nĩ maroho moru na wĩna ũira wa ũndũ ũrĩa ũroiga. Ũkahaha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ kũrĩ andũ matigarĩte, nĩ kũrĩ andũ maraconoka. Tiga gũconoka, ũka. Waweza, waweza Mwokozi.
Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Thank you Ngai. Waweza Hanini tu. Nĩ kũrĩ na thĩna ũmwe wĩkuo, na nĩ kũrĩ na ruo rũmwe rwĩkuo, na nĩ wega address ũndũ ũcio. Ciana nĩ iatakĩtwo ciĩ macukuru. Thimũ-inĩ ĩno nĩ ihoeire ciana nyingĩ mũno. The last week ndinahoera mũndũ mũgima. Hoera mwana wakwa form 2 nĩ anyitĩtwo nĩ roho wa ũgũrũki. Hoera mwana wakwa ndiramenya ũrĩa ahana. Njĩtĩirwo thukuru na ndaramenya ũrĩa aroiga, ndaramenya nĩ atĩa, no kũbogotha. Tarekei ndĩmwĩre nĩ tũhoete igũrũ rĩa ciana na tũkaregana na magongona mothe marĩa moragaga ciana na marĩa marutaga ciana magongona. Thiri no kũregana na roho wothe mũru ũngĩerekerio kũrĩ ciana cirĩ mathukuru, na ndakwĩra nĩ ciana nyingĩ hoete nacio. Na ũndũ ũcio ũkamakia mũno tondũ Saitani acokete kũrĩ ciana. Ta kanitha rũgamai mwanya-inĩ, tũnyitĩrĩre ciana iria irĩ mathukuru tondũ nĩ ciana nyingĩ. Na igua ngĩkwĩra nĩ ciana nyingĩ nĩ nyingĩ. He thukuru mwe ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩretwo nĩ principal no ndinathiĩ. Akihe rũgano ruo rĩa ciana ituĩkĩte possessed. Hinya no tugi wa Ngai ũrandeithia. Ndĩramwĩra nĩwe wĩna maũndũ macio. Aranjĩrire njĩtĩte ahunjia aingĩ na ndigwĩte mũndũ ũranjĩra nĩ niĩ. Ndĩramwĩra ũguo ndakwĩra nĩguo. Tũkĩrĩkĩrĩria aranjũririe wamenya nakĩ? Wamenya nakĩ? Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoere ciana citũ ciĩ mathukuru. Ciana itirakoma, ciĩ mathukuru, ona ciĩ mĩciĩ nĩ ciagagĩtio nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũrũgamĩte na magũrũ maitũ wega, ngĩetĩkia Ngai nĩ ekuohora ciana citũ. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai nĩ twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mahinya na maroho ma kwĩrĩhĩria ithuĩ matigũtũkora, twamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia ciana citũ nĩ ndathime na nĩ ngitĩre irĩ mathukuru. Itigũikĩrio roho wa ũgũrũki, itigũikĩrio roho wa kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya. Roho ũcio to watho ũcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ aya marũgamĩte haha mbere, aingĩ ao matikomaga. Nyũmba ciao itũraga ta kĩgĩgĩ ciagagĩtio nĩ ndaimono. Ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na roho ũrĩa wathĩrĩirio mĩciĩ-inĩ yao na nyũmba-inĩ ciao ndaũcokia kusimu. Ndatheria cikaro ciao na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria itanda ciao na thakame theru ya Gatũrũme. Aya matikũnyarirwo nĩ ndamathia hĩndĩ ĩngĩ, matikũnyarirwo nĩ roho mũũru hĩndĩ ĩngĩ. Ndetia toro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki,
ndetia kihuruko kiega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũtigũtangĩka hĩndĩ ĩngĩ. Shaitani wĩ mũtorie nĩ thakame ya gatũrũme. Shaitani wĩ mũtorie nĩ thakame ya gatũrũme. Igũrũ rĩa ndungata ici Shaitani tuoiga wĩ mũtorie. Wĩ mũtorie nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ tuohora atumia aya, tuohora na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamohora cioho ciothe cia ndaimono. Tũigĩrĩrie roho wothe wa Shaitani. Tũigĩrĩrie magongona mothe ma ndaimono. Tũigĩrĩrie magongona mothe marutĩirwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twamomora mĩako yothe ya Shaitani. Twamomora mĩako yothe ya Shaitani ĩrĩa yakĩtwo igũrũ rĩanyu. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Cioho ciothe muohetwo. Cioho ciothe muohetwo. Nĩ ndamuohora. Cioho ciothe muohetwo. Nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga nĩ ndamuohora. Ndoiga nĩ ndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarutũrũra ndaimono ĩno. Ndarutũrũra roho mũũru. Ndarutũrũra roho ũyũ. Ndarutũrũra roho ũyũ. Ndarutũrũra roho ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni fire! Semeni fire! Semeni fire! Semeni fire! Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, ndohora mũirĩtu ũyũ Mwathani. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Nĩ ndamuohora. Ndoiga nĩ muohore. Ndoiga nĩ muohore. Ndoiga nĩ muohore. Ndoigĩrĩria ndaimono. Shetani toka na uende katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mũtumia ũyũ kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono. Ndamuohora cioho ciothe cia Shaitani. Ndoiga mũtumia ũyũ nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore. Ugai nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndohora mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Ndakuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Shaitani. Ndatheria mwĩrĩ waku na thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mũtumia ũyũ Mwathani, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Hinya waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Hinya waku reke wonekane. Tũigĩrĩrie roho wothe mũũru. Tũigĩrĩrie roho wothe mũũru. Tũigĩrĩrie roho wothe mũũru. Roho wa kuma kusimu. Roho wa kuma kusimu. Roho wothe wa Shaitani. Nĩguo ndoigĩrĩrie rĩu. Nĩguo ndoigĩrĩrie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndohora mwarĩ wa Ithe witũ ũyũ. Ndamuohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe cia ndamathia. Hinya wothe wa Shaitani. Ndarutũrũra roho wothe mũũru ũrĩa ũgiragia kome. Ndarutũrũra roho wothe mũũru. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Tũigĩrĩria ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndohora mũtumia ũyũ Mwathani, tondũ nĩ ũhete hinya na wathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ, na ũhotani nĩ waku Ngai wa ma. Ndohora mũtumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma ndamathia. Ndaregana na hinya wothe wa Shaitani. Ndakararia hinya wothe wa mũcukani. Ndakararia hinya wothe wa ndamathia. Shaitani nĩ ndagũkararia. Ũrĩa ũbangĩte igũrũ rĩa mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ndabangũra. Nĩ ndabangũra. Nĩ ndabangũra. Nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Ugai nĩohore. Thakame ya Jesũ mũtharaba-inĩ yarĩ ya
Ukira. Yale agotwara. Hebu simama na miguu yako. Yale agotwara. Yale agotwara. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ. Yale agotwara. Wĩtagwo atĩa? Iboko cia Jesu mũtharaba-inĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ndohora Margaret Mũmbi. Ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya shaitani. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndamathia. Nĩ twakuohora. Nĩ twakuohora. Nĩ ndakuohora. Rũgama na magũrũ maku. Nĩ ndakuohora. Nĩ ndakuohora. Nĩ ndakuohora. Nĩ ndakuohora. Twaigĩrĩria shaitani. Oya mĩrigo yaku ũthiĩ shaitani. Shaitani oya mĩrigo yaku ũthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakũingata thĩinĩ wa Margaret. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ kanitha. Nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangiuma thĩinĩ wa andũ aya moke thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ ndakararia maroho ma kwĩrĩhĩria. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge atumia menanda, atumia othe aritũ nĩ moke tũhoe hamwe. Mũtumia wothe ũyũ nĩ mũritũ nĩ oke tũhoe hamwe. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũritũ oke tũhoe hamwe. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩta rĩtwa rĩu na nĩ ũkũgĩa hinya. Atumia othe aritũ na ndũgacoke kũngora wabici ũnjĩre nĩ wĩtigĩrire. Ũtungata wĩ haha kĩgongona-inĩ. Thank you Lord. Ona ũngĩkorwo wĩna mũirĩtu waku na nĩ mũritũ ũkomũrũgamĩrĩre. Thank you Lord. Ona ũngĩkorwo wĩna mũirĩtu waku na nĩ mũritũ ũkomũrũgamĩrĩre. Thank you Lord. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩ atumia arĩa ũtũrathimĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ mohete nda. Na tondũ Saitani nĩ arĩ ruo na ciana iria irĩ nda ya manyina. Ndatheria ciana ici na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia ciana ici na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaregana na ataki othe. Hũthia rũgendo rwa atumia aya. Hũthia rũgendo rwa atumia aya Ngai. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ũmaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ tondũ wa magongona marĩa tũrutĩte kanitha-inĩ ũyũ. Jehova no kamamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke atumia aya matakwo nĩ ũrĩa mũũru. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia Ngai arĩ hamwe na inyuĩ.
Ngai arĩ hamwe na ciana icio mũkuĩte thĩinĩ wa nda cianyu, na ndetĩkia ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamũtaroiga ameni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ arathime. Ugai nĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ikarai thĩ. Mũndũ wothe wĩna kesi igoti-inĩ, ũtiramakania nĩ kesi ĩrĩkũ, kuja tuombe na wewe. Kesi icio nĩ thiru. Nĩ ngatho ndĩracokia. Na ngĩkorwo nĩ tũhoete nawe ndũkaigue wĩna thĩna ona kũhurũka o hau ũrĩ, ongĩkorwo tũtihoete nawe oka. Koimenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe, ũhootani timana itambara-inĩ ya Jehova. Ng'oneno ti yakwa ĩrĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiganĩte we mũrĩithi ũrĩ tha. Mbara ici nĩ matitherũ ti citũ. Aya nĩ makoretwo marĩ na macira igoti-inĩ. Ũnjĩrĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku, kĩrĩa ndĩrĩohoraga nĩ ũrĩohoraga. Ndohora macira ma andũ aya na mahotane. Indo iria maratunywo icoke moko-inĩ mao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, indo cia andũ icoke moko-inĩ mao. Kũnyarirwo kũrĩa manyarirĩtwo nĩ gũtwarwo igoti-inĩ na kũherithio nĩ gwakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgwatĩre ũhotani ũrĩa wĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Twambe tuheo rwĩmbo rũmwe, na tukiheo rwĩmbo rũrũ rũmwe o mũndũ aikare eiguĩte. Haleluya. Mũndũ aikare ekĩte atĩa? Rwa kĩgoco, nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Ai tutikugoca tũikaire thĩ. Haleluya. Reke tũrũgame na wĩtambũrũkie hanini tondũ wa Mwathani nĩ ũkũrathimwo nĩngĩ. Wĩnogore hanini tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tũragoca ũ? Mwathani. Ngai na arĩa me kaburi-inĩ matigocaga, we nĩwe wĩ muoyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩtũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rĩtũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rĩtũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rĩtũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. kanitha tũrĩa Ngai, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũkwambararia, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũkwambararia, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũkũmũinĩra, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tũkũmũinĩra, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tumia mũrĩa Ngai, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tumia mũrĩa Ngai, Oi Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nake mũrĩa Ngai, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nake mũrĩa Ngai, Yesu Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. tumia mũrĩa Ngai,
Oyi Ngai munene, Ngai ũrotũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũrũgĩra. Oyi Ngai munene, Ngai ũrotũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũrũgĩra. Oyi Ngai munene, Ngai ũrotũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũrũgĩra. Oyi Ngai munene, Ngai ũrotũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũrũgĩra. Oyi Ngai munene, Ngai ũrotũũraga tene na tene. Nĩkĩire kanitha wa Filipi. Hĩndĩ ĩrĩa hoetwo nĩ ũndũ wa Roma, acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao, nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Ũgakĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yatũũre, na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra. Ahunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyiania tũkahicionereria Mwathani Jesũ, na mũrute mbĩrĩrĩ tuĩke igongona. Ũgakĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yatũũre, na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio. Na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo. Gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Ũgakĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yatũũre, na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Akĩngorotera na rekĩrendani, akĩmeciragia nĩ mekũingĩrĩrio, hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia maũndũ. Ũgakĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yatũũre, na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio. Na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo. Gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Ũgakĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yatũũre, na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra. Ũgakĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamũhoera ngwatanĩro yatũũre, na enda ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũrute sadaka citũ, tũrute icunjĩ citũ cia 10, na arĩa mena first fruit tũrarĩkĩrĩria kũruta ũmũthĩ na Sunday. Na Sunday nĩguo tũgakorwo na igongona inene rĩa gũthũngũthia kĩondo kũrĩ andũ arĩa othe marutĩte first fruit. Na mũthenya wa Sunday noguo Ngai witũ ateithirie ngĩitĩrĩrio maguta ma mbere. Date ĩyo ĩraringana wega mũno. Ndaitĩrĩirio maguta ma mbere first anointing mweri wa 2 mweri 9 1986. Ngĩkĩona mũthenya ũcio nyitithanie na ũhoro wa gũthũngũthia kĩondo na igongona rĩa kwamũkĩra maciaro ma mbere arĩa marutĩte na arĩa matarutĩte. Ũguo tũgatũngana mũthenya wa Sunday rũcinĩ tene nĩgetha tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩu, na niĩ ngorwo ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ngoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ na tigũthiĩ ndĩrathiĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria wĩra. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ na celebration ndĩ nayo, no kwĩra Ngai nĩ thengio nĩgetha ngae wĩra. Mwathani arogocwo. Mũcerirwo nĩ Ngai wĩgaĩre wĩcarĩrie athuri 70. Ndikuga nĩ ana magakorwo kuo, no nĩ ngagaya wĩra. Hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ ngaũgaya mũthenya wa Sunday. Nĩ igongona rĩgakorwo rĩ iritũ mũno, na igongona rĩgũkorwo rĩteithĩtio nĩ hinya wa Ngai mũno. Ũguo rĩ ndikuga nĩwe kana nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, no nĩ ngwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũcio Ngai nĩ agwĩka maũndũ ma magegania. Ngĩrathima ciondo cianyu,
ngĩrathima maciaro manyu ma mbere nĩ ngũgaya hinya ũrĩa ndĩ naguo, na ngũgaya hinya wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai na hinya wa deliverance. Mwathani arogocwo, nĩgetha ona inyuĩ mũnderithi arĩa mohetwo mũhoere arwaru mahone na mũhote kũrutana kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. No ũngĩkorwo nĩ uma na first fruit yaku ũmũthĩ, ndũngĩũrio nĩ mũndũ kũruta. Sadaka ũngĩenda kũruta nĩ ũkũruta namba-inĩ ciakwa cia thimũ kana paybill namba-inĩ 41981. Rũgamai na igũrũ nĩgetha hoere magongona macio manyu na njĩre Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyita sadaka yaku ũguo na guoko gwaku kwa ũrĩo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ona ũrĩa wĩna igongona rĩa first fruit, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kũhinga mũhingo ũcio wa first fruit, na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, wĩtĩkĩre kũnyita na guoko kwa ũrĩo. Rekei tũhoe. Ngai nĩwe ugĩte nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Githĩ hĩndĩ ĩno tiyo Isaka ahandire? Ahandire na riũa na akĩgetha na riũa. Githĩ tũtikĩrĩ mahinda-inĩ ma mĩeri ya mĩgaa? Aya marahanda na riũa. Mbegũ ici itikũmio nĩ riũa. Mahanda marĩa andũ aku marahanda nĩ mekũgetha thĩinĩ kĩendaga na ĩtekwenda. Ndaria kĩrathimo kũrĩ magongona mothe ndungata ici cianaruta, kũrĩ maruta mothe andũ aku manaruta. Ndaria kĩrathimo. Ona ici manyitĩte na moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Na ndetĩkia wĩ Ngai. Nĩ kũhanda mahanda na marahanda na riũa. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ainithia nyĩmbo mathi na mbere nĩgetha mũrehe sadaka cianyu na icunjĩ cianyu cia 10 na sacrifice cia first fruit. Icinda citũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli. Mũkĩra ici ũigatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa ndĩkuonete rĩmwe ya Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene itina ndirũ nene ũticiana kora rĩmwe nĩngatigĩra ngaigua ũrĩa wakĩrĩire nĩguo ndoria kona nyitĩte guoko ngomĩrĩria. Mũkĩra ici igatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa ndĩkuonete rĩmwe ya Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene kwa madigire ũguo tũwara gũtirĩ na mũkinene maragia na mĩeũ ta Judasi atĩ nĩonire wĩonanie. Mũkĩra ici igatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa ndĩkuonete rĩmwe ya Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩkuonete ciama nene ũkaringa ngĩciona mathuri ũkamahonokia atumia nake na airĩtu ũrogotwo. Amen. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Ndona Pastor Monica oka. Ndakuwa na mũhiũko. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Pastor Karo. Na njuge Ngai nĩ mũtugi. We na ndũrĩ mũimpeach rĩ, ndũrĩ ũracenjia title rĩ, ũraikara na kũu thutha nĩkĩ? Kanĩ ũrehete title? Nĩ arehete title Pastor Dan? Gĩtĩ gĩaku gĩkoragwo haha mbere, ndũrĩ watuĩka aca. Ũkoragwo wĩ mũtungatĩri na woka ndakuona kũrĩa thutha, onawe ũkũharũrũka kũimpeachwo mũthenya barigici. Ikarĩra hau. Tigaga kwĩhũthia kana kwĩira. Mwathani arogocwo. Ũrĩa Pastor Monica Rũhĩ.
Ũngĩkamuona haha mbere ũkamenya he kĩndũ ũrenda, ũkamenya he kĩndũ arenda. Tariwe na kũrĩa thutha aihũrĩtie kũihũria. Nĩ ndakũmenyire we. Ndĩrenda twamũkĩre ndungata ya Ngai aikarĩte o hau arĩ. Tũmũnengere microphone atwarĩrie ndagĩka itanyihĩire 5 iria Ngai ekũmũhotithia. Na Pastor Carol nĩ tũkenetio nĩwe nĩ kwĩyũmĩrĩria na gũtoranĩrio nĩ Ngai. Karibu sana. Ndiĩ kana kota ario ikarĩte othe nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ. Na kamera ĩrorio haha wega. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Hallelujah. Nĩngeneire Ngai mwathani agocwo ndĩ mũhonoku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ na no ndĩraubũra Jesu nĩ mwathani. Nĩngeneire Ngai rĩrĩa nginyire kĩgongona-inĩ ndaigua kũrĩra tondũ ndirĩ ndatĩra mahoya. Rĩrĩa ndemenyire na Ngai akĩhonokia ndirĩ ndatĩra kanitha. Rĩrĩa Ngai anjĩhokeire kĩgongona ndirĩ ndatĩra kĩgongona-inĩ. Na nĩngũkenera Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Mwanyona mũkona kĩama kĩa Ngai. Hallelujah. Mũkamenya atĩ Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ ahonanagia na kwĩ hinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na Ngai nĩ atwendete. Hallelujah. Nĩ tondũ harĩa ngoma arendaga nyingĩre Ngai nĩ araregire. Tondũ ndirĩ ndĩrarĩkia wĩra na nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria. Hallelujah. Nĩ ndĩragoca Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kũnyenda ona kũnjiguĩra tha. Mahinda-inĩ mau ndĩronaga ciĩruru cia gĩkuũ ndĩ kũrĩa ICU kũrĩa ndaikarire wiki 2 nĩ ndaiguaga no ndingĩaririe. Na Ngai akũrathime mũno Bishop ngwendaga gwĩta Bishop Dad Bishop nĩ tũndimutiro na Bishop my dad Ngai akũrathime mũno. Amen. Okĩte maita maingĩ mũno thibitarĩ na nĩ ngũririkana ndĩ ICU mũthenya wa mbere rĩrĩa okire nĩ ndamũiguaga na nĩ aikarire hau andorete. Nĩ ndaiguaga presence yake na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tondũ marĩa marema mũndũ Ngai nĩ ahotaga na nyumĩte kũraihu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai akũrathime mũno dad na tũrĩ na kĩrathimo nĩ gũkorwo na baba ta ũyũ. Hallelujah. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Mother Church. Mother Church nĩ mokire na njĩra nene thibitarĩ. God bless you. Na makĩhoera na njĩra nene makĩria. Ngai amũrathime na arĩa othe mokaga makagirio kũnyona tondũ rĩmwe ndionagwo. Benedicta thank you nĩ okaga akanjikaria hau kĩtanda-inĩ. Ngai amũrathime nĩ ngegetio nĩ wendo wanyu Mother Church. Ngai amwĩke maũndũ mega. Ngai arathime mũthuri wakwa nĩwe ũyũ. Rũgama wĩra. I have a husband. Mũthuri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ andigĩte. Atũraga mũthenya thibitarĩ. Na mawĩra marĩa mothe ndĩraruta mothe gũtirĩ ũndũ atarutĩte niĩ baba na niĩ mama. Ngai amũrathime na ciana ciakwa na ciana cia kĩgongona. Nĩ tondũ rĩrĩa Musa arathire kĩrĩma-inĩ nĩ arakorire Harũni mahoete mĩhianano. No kĩgongona gĩa Theophilus Church Mtalia ndĩrakorire marũgamĩte wega thĩinĩ wa Ngai na mategũtebeba na mena hinya mũingĩ. Nĩ njũĩ andũ nĩ maraugaga nĩ gĩgũthira. Angĩ ona nĩ manjũragĩte nĩ nguĩte.
but God is faithful. Nĩ tondũ nĩ tũgũtũra mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩ hĩndĩ ĩyo kũu ICU. Ona ndĩingĩrĩte ICU. Ngai nĩ anjoire. Na rĩrĩa anjoire nĩ andwarire matu-inĩ. Na rĩrĩa andwarire matu-inĩ katika kiti cha enzi gĩathiũrũrũkĩirio nĩ flames of fire, na akĩnjiga hau magũrũ-inĩ, na nĩ ndaikarire, nĩ ndakomire hau kwa ihinda. Agĩcoka akĩnjũkĩria akĩnjĩra nĩ ngũgũcokia kũrĩa thĩ, nĩ ũgũcoka kũrĩa thĩ na nĩ ũgũcemania na mũtumia, nĩ ũkũigua ũrĩa ekuuga. Ngĩcoka gũkũ thĩ na tũgĩcemania na mũtumia. Mũtumia akĩnjĩra, we nĩ waregire gũka iruga rĩakwa, nĩ waregire kũndugĩra, we nĩ ũkuona. Akĩhana ta arenda kũhũra, akĩnjĩra thũkĩtie mawĩra makwa mothe, we. Na rĩrĩa ahana ta arenda kũhũra, ningĩ Ngai akĩnjoya igũrũ, ngĩcoka igũrũ. Na rĩrĩa ndacokire igũrũ, Ngai akĩnjĩra nĩ ngwenda wĩre andũ akwa matigane na revenge, roho wa revenge. Na roho wa revenge ũrehagwo nĩ kwaga kũrekanĩra. Hasira, bitterness, rage, maũndũ mau mothe. Na andũ nĩ maregete kũrekanĩra, aciari na ciana, athuri na atumia nĩ maregete kũrekanĩra. Na kuoguo gũgakorwo na roho wa revenge. Ngai akĩnjĩra njĩre andũ ake ndekwenda revenge. Agĩcoka akĩnjĩra nĩ ngũkuonia kũrĩa thĩ. Na akĩnyonia andũ mĩthemba, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andũ aya akwa nĩ ndĩmarathimĩte no makauma wega-inĩ wakwa. Na ngĩonio, na he mũndũ ũmwe ndamenyire itekuga, wĩna nduka nene mũno ithiĩte na mbere bũrũri-inĩ, na akĩnjĩra ndĩmere magarũrũkĩre Ngai. Andũ acio angĩ nĩ andũ me kanitha-inĩ no mainaga nyĩmbo cia secular music. Akĩnjĩra andũ macokerere Ngai. Akorwo wĩ gwa secular, ikara secular-inĩ. Akorwo ũrainĩra Ngai, you are worshiping God in spirit and in truth. Worship tondũ ngĩgĩa tũnua twĩrĩ. Ndĩrathoma ibuku rĩa Jakubu nĩrĩo James, ĩkanjĩra atĩ kanua gaka gatingiuma kĩrathimo na kaume kũruma, na kanua gaka gatingĩruta, gũtirĩ hĩndĩ kĩthima kĩngĩruta maĩ mega na marũrũ. Kuoguo nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno me kanitha-inĩ, especially worship team. Andũ maratũra maingĩra kanitha-inĩ makayambararia Ngai, no ũngĩmona mahinda mau mangĩ makoragwo makĩgoca maũndũ mangĩ mathĩ. Kuoguo Ngai aretũiguĩra tha. Na niĩ mwene nĩ nderire, he gakuo njĩkĩraga gatarĩ karaihu mũno, kathĩ wa maru kidogo. Ngĩrwo nĩ Ngai nguo icio ndigacoke gwĩkĩra. Na rĩrĩa anjĩrire ũguo, nĩ gũcoka ndacokire. Nĩ ndathiĩte, I was dead. I was not in the body. Hallelujah. Na rĩrĩa ndakinyire ndeyonire thĩ,
nĩ ũndũ wa ciugo icio cia mũico ndakorire njĩkĩrĩte gakua karĩa ngwĩrĩtwo ndigekĩre, na ngĩũria mũthuri wakwa nĩ arerirwo ndere nguo ĩno kanĩkĩ, no hau ngĩcoka ngĩona ndĩ thibitarĩ, na nĩguo ndacereirwo nĩ atungatĩri aigana ũna, na nĩguo Pastor Maina anjĩraga, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mokĩte na ndiamenyire o rĩu, no nĩ ndaiguaga Pastor Maina mũgambo wake na kũraihu nĩ ndamũiguaga, na Pastor Mwai agĩũka akĩnjigĩrĩra guoko akĩhoera akĩnjĩra nĩ ngũhona, na warĩ na Pastor Lucy, no ndagĩka ĩyo ndacokire, nake Pastor Maina aiguire mũgambo erwo call Pastor Carol back. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire thauti icio ciao ndarĩkia gũcoka, na nĩguo ndagĩtarĩ wakwa maroka na mandagĩtarĩ akamera this is the lady that went, tondũ nĩ mamakire mũno nĩ kũrigwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, na Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku, twende Ngai na tũmwĩtigĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. God bless you. Yeah. Ndiga Maina igũrũ tũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ ũira ũrĩa wĩho Pastor Carol tũtiarĩ nake, no kwa hinya wa Ngai akĩmũcokeria mĩhũmũ yake. Twĩtĩkĩtie Ngai ũiguaga, Ngai wĩtagwo na agetĩka, na tigai gũthaka na Ngai ũrĩa tũtungatagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene na wĩkĩte maũndũ manene mangĩ ona tũtingĩhota gũtarĩria. Ambarariai moko manyu na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũcokia Pastor Carol muoyo. O wĩre tu Ngai nĩ thengio o ũguo tu. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ thengio tondũ na bill ũrĩa yarehekire ya 3 point something ithuĩ na ithuĩ tũtiũĩ nĩ Ngai wamĩrĩhire. Ũyũ Ngai nĩwe ngũtũũrĩra, ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũũrĩra, ũyũ Ngai nĩwe tũgũtungata. Roho wa kwĩrĩhĩria mũtigane naguo, gĩai na roho wa gũtungata Ngai. Tutimenyaga bill ya 3.2 ũrĩa yarehekire 3 point something, Ngai agĩũka na akĩgocithia, Ngai agĩcokia ndungata yake muoyo. Mũndũ woimagarĩte na agathiĩ, no hinya wa ũtungata wa Ngai ũkĩonekana. Ambarariai moko manyu na igũrũ mwĩre Ngai tu nĩ thengio, na nĩkĩo ngwĩrire ũikare wĩiguĩte na ũikare wĩmenyete, na ndũkaingĩrie itherũ ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkaingĩrie itherũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkia kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na kwĩ Ngai twaragia ũhoro wake. Ti itherũ nĩ gwĩtwetirwo na agĩcoka, nĩ gũkaĩra twakaĩire Ngai na agĩtũigua. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Thank you, Lord. Nĩ thengio Ngai. Githĩ wĩ Ngai ũhonanagia, githĩ wĩ Ngai ũriũkanagia, githĩ wĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ menyete wĩ Ngai, nĩ nyonete ũkĩhonia andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ nyonete ũkĩhonia andũ. Wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord.
nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mangĩruta ũira mahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩruta ũira ũconore ndamathia mohoreirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ti niĩ ona ti hinya wakwa, nĩ Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Ũkoragwo wĩ mũnene wa ita mĩrimũ-inĩ, ũkahũrana nayo nginya ĩgathira. Ũkoragwo wĩ mũnene wa ita nginya wonje-inĩ witũ, ũkahũrana na wonje witũ nginya ũgathira. Kũrĩ andũ matarĩ maretĩkia ona rĩu, kũrĩ andũ matarĩ maraigua ona rĩu. Tũteithie kũigua no tũteithie gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtuonete Pastor Karwe mũgimane na hinya wa mwĩrĩ, Ngai ũgatũruta mĩĩrĩ ĩno no mahũa. Nĩtuonete na hinya na agĩtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩakoretwo ICU na akoima, na nĩ wamwĩhokera gũcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũmũhete, nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũmũhete. Jehova githĩ tiwe watũmĩte Isaia athiere ndungata yaku ĩgae nĩ gũkua. Ithuĩ nĩ tuonete gĩkuũ na maitho, no ti kwĩgaya Pastor Karwe gaĩte, nĩ ũtungata ũrĩa ũmũgaĩire, nĩ wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire, nĩ mwĩta ũrĩa ũmwĩtĩte, nĩ wĩra ũrĩa ũmũhete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaregana na roho wa ikuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndoigĩrĩria roho wothe wa wonje kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaregana na roho wa ikuũ mũrĩithi ũrĩ tha. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ thamaka. Roho wothe wa wonje nĩ ndaũrega, roho wothe wa ikuũ nĩ ndaũkanja, na roho wothe wa mĩrimũ nĩ ndaũkanja. Andũ arĩa ũnengerete na arĩa manjĩhokete, gũtirĩ ona ũmwe gũkua, gũtirĩ ona ũmwe kuonja, tondũ manjũĩ ta mũrĩithi wao. Ngũmarĩithia nginya mĩrimũ-inĩ, ngũmarĩithia nginya mathĩna-inĩ, ndĩmarute kuo nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbare ya Jusufu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũnjĩrĩte kĩrĩa ndĩrĩohoraga nĩ ũrĩohoraga, na kĩrĩa ndĩrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia. Nĩ ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaregana na roho wa mĩrimũ, na ndaregana na roho wa ikuũ, ndakanja ikuũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehera Pastor Karo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩtwetĩkia, nĩtweyonera atĩ wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũcokagia andũ marĩ ICU, wĩ Ngai ũtũmaga andũ me ICU maigue na makamenya andũ arĩa marũgamĩte mwena wao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya tuge wĩ Ngai we. Uga na hinya wĩ Ngai we. We wĩ Ngai wĩohonanagia, we wĩ Ngai wĩohonanĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya wambararĩtie moko maku uga wĩ Ngai. Tuoiga wĩ Ngai, tuoigĩrĩria mĩrimũ yothe, tuoigĩrĩria mathĩna mothe, tuoigĩrĩria roho wothe wa wonje. Tuoiga we wĩ Ngai, tuoiga na hinya we wĩ Ngai, tuoiga na hinya we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Tuoiga wĩ Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo na gakombe ka maĩ rĩ, ndũkĩndehere nĩgetha ngũrĩre Pastor Carol gakombe ka maĩ. Nĩ niĩ ũkũnengera, tiwe ũkũnengera. Na niĩ ndikũrengera mita-inĩ. Ndĩrenda gũcinyita rĩni. Ũngĩkorwo na kanyamũ kanini, gakombe kanini, na ũrĩa gũikia thimũ-inĩ anjĩre nĩ cia Pastor Carol, nĩngũkinyia. Thengiũ Karanja. Ngai akũrathime. O kĩrĩa wĩnakĩo ndĩrenda gũcinyita na moko, ndũgoke kũmũgeithia direct, ũndehere kĩrĩa ũngĩamũnengera. Ĩni Ngai amũrathime. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩawe, na ndũkaire kĩrĩa wĩnakĩo. Ona korwo nĩ ciringi 10, 20. Ehera kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩnjũĩ no mũngĩamũgeithia tondũ nĩ mũrĩnda, no ndehera rĩ anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene marĩ hinya na marĩa itoĩ, na ndamwĩta nĩanjiguaga. Anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene marĩ hinya na marĩa itoĩ, na ndamwĩta nĩanjiguaga. Amba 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 baba, amba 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 baba, amba baba, namũthaitha nĩanjiguaga. Amba Thank you. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ũrĩa waruta na ũrĩa ũtanaruta, tondũ ndũnaga kũruta nĩ kwenda. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ mamuonete, ũguo ndirĩ na thĩna na ũndũ ũcio, na nĩ wega kũmũgũrĩra tũmaĩ na Ngai akĩmũrathime mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ingĩgĩkinyia ũhoro ũcio hau rĩ, ngĩcokia kũrĩ Pastor Lucy agĩte atungatĩri ake rĩ, na magĩtwĩre mũthenya wa mweri 7 wetatũ gũgakorwo ũrĩ mũthenya ũrĩkũ rĩ, githĩ to wega? Hallelujah. Kei tũrathime ndungata ya Ngai. Bishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũigua mwĩto ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi. Ngauga ta kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ tũtingĩhota
kwaria kana kuga nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitĩrĩire igũrũ rĩa mahoya maya kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũtũnyitĩrĩire na indo cianyu, mũgatũnyitĩrĩra na mahoya, mũgatũnyitĩrĩra nginya na gũka kwanyu. Koguo Ngai amũrathime akĩmuongerera hinya ũngĩ wa mwanya, tũkĩambĩrĩria rĩu ningĩ gũka monthly prayers thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ĩwe ĩgakorwo mweri 7 mweri wa 3 na nĩ wanyitwo ũgeni, ũgoka na ũgoka na mũrata. Ngai akũrathime. Ihinda rĩrĩ ngũnyiha mũno ndĩ mbere-inĩ ya ndungata cia Ngai ngĩmaarika moke mageithanie. Ngai amarathime ona kũrĩa maratungata, Ngai amarathime na maramĩrie mĩhaka ta Jefethu. Karibuni. Amen. Bwana asifiwe. Ahujia nĩ ithuĩ tũretwo pastors, nĩ ithuĩ tũtinahagũrwo gũtuĩka pastor. Tũhagũrirwo macio mangĩ ma bishop. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo, ngetwo Pastor Dan, bishop wakwa. Ngai akũrathime na kwende na gwĩke maũndũ mega. Gĩtagwo wĩra ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ Pastor Dan. Mwĩre Ngai akũrathime. Thank you. Ndungataga itũra rĩa Naikuru, rungu kana thĩinĩ wa maguta ma our bishop. Our bishop John Githire na Reverend Rachel. Ngai amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Thank you so much. Nakuru tuko wima, tunahubiri injili. Mungu wa amani awabariki. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Gĩtwo Monica wa Kuria ndĩ mũhonoko. Kristo Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngamũgoca na ngamwambararia na ndĩmwendete mũno. Ngai agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Na ningetwo Pastor Ruth wa Mwai kuma na Nyuki Rikie. Nĩtwendete Ngai na ndungataga thĩinĩ wa maguta-inĩ ma Bishop John Githire na rungu rwa Reverend Rachel. Na ngakena mũno nĩ our dad. Thiĩ na mbere Ngai, thiĩ na mbere na gũkũrathima na gwĩka wega. Ngai amũrathimie Rikie, no tũrahunjia injiri. Ngai nĩ tũmuonete maũndũ maingĩ-inĩ mothe. Jesu amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Ndungataga kũrĩa Ndumberi maguta-inĩ ma Reverend Joe na Pastor Gladys. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Ann. Gwitũ nĩ Gĩthũngũri Kaga na hunjagia Nairobi. Na rĩrĩa he bishop ndarĩ nake nĩ ndeheire bishop ũhoro ũcio agĩkua. Nĩ ndokire na ngĩnyiha mũno na ngĩra bishop nĩ ngũtuĩka mwana wake. Na rĩrĩa ndaigire ũguo ngĩrwara mĩrimũ 5. Pastor nĩ anyitĩrĩire haha mĩrimũ 5. Na rĩu ndĩ mũhonu na nĩ njokete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndĩ mũhonoku na Jesu e mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Praise the name of the living God. Getwo Pastor Gladys Blessed tutungataga na Reverend Joe Blessed kũrĩa kanitha-inĩ wa Ndumberi. Ngai wa mwamwĩke wega. Jesu nĩ mwega nĩ tondũ wa ũguo. Twĩna irũngo wa kĩrago etereire thikũ ndare. Karibu sana. Na twĩna ndungata ya kwa Kairũ ona yetereire. Karibu sana. Mũke mũgeithie kanitha. Na Reverend watigio hanini kũhagũrwo Joe, karibu sana ugeithie kanitha. Bwana asifiwe.
Geithia yugo nĩ tondũ wa Ngai. Njĩtagwo Gĩcũrũ na Jesũ nĩ mwega. Andũ aingĩ matinjũĩ no ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Na nĩ ngũiguĩte kũnyiha mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanona andũ arĩa me igũrũ rĩaku wĩnyihie mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ndokire gũkũ kwĩ Bishop na ngĩgĩkena mũno nĩ tondũ nĩ anyamũkĩrire ta mwana na niĩ ngaigua kwenda gũtuĩka mwana. Mwathani arogocwo. Anjĩra haha tiga kũgera niĩ ndĩrĩ kũigua hau ndikũgera. Mwathani arogocwo. Itekũmũria wanjĩra ndikagere hau nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ tũgũthiĩ hamwe nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩega gĩkĩ gĩa ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ a gwa Kairũ nĩ ega na nĩ tuonete Ngai kuma Bishop oka kũrĩ itũũra rĩa gwa Kairũ. Ona andũ a gwa Kairũ arĩa me gũkũ no moe moko ũguo maige Jesũ nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Marĩ o kũu nĩ ngwĩciria nĩ mwakĩmuona na ndĩramerire nao meiguithanie na maguta marĩkũ. Nĩ ũguo. Uceteirwo ciugo oi muoyo kĩrĩma igũrũ nĩ Jehova. Nĩ Isiraeli methũkirie na igongona rĩa Ngai njũru. Wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova. Ngoro cia andũ othe ikũneneie. Ngetwo Pastor Irũngũ. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ haritũ no nĩ tũkũũmĩrĩria tondũ wa mwathani. Githĩ tiguo? Nĩ tondũ wao wa mwathani. Nĩ tũramenyerete kũrutaga magongona mau maratũma Ngai etane kĩrĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũreyambararĩtie na gĩkĩro kĩnene no Ngai arotũiguĩra tha na atũhe kwĩnyihia rungu rwa maguta. Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Twĩtĩre ordination. Wow. Once again. Nĩgetha ũrũme piũ. Amen. Bwana asifiwe. Ngetwo Pastor Irũngũ wa Kĩragũ. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ anjĩkĩte wega. Ngarũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wendo mũnene ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩamũro gĩakwa gũkinyanĩrio gũtuĩka pastor ũkinyanĩire ũtungata-inĩ wa Ngai maguta-inĩ ma Archbishop John Gĩthirĩ kana Bishop John Gĩthirĩ. Hallelujah. Na igongona rĩrĩ gakorwo rĩgĩthiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩũka. Nĩ mũgoka? Nĩ mũgoka? Ũgoka na arata igana? Moke mone mawĩko mau na maigue kiugo kĩa Ngai kĩmagarũre. Bwana asifiwe. Tondũ tũgũitĩrĩrio maguta, niĩ nĩ ngaitĩrĩrio maguta no hena igai rĩaku. So karibu sana. Mweri cigana? Kũrĩ andũ matarathikĩrĩria nĩ ngugĩte 22. 22. Mweri 22 mweri-inĩ ũyũ mwaka-inĩ ũyũ. O itũra rĩrĩkũ? Thaa 3 cia rũcinĩ. Thengiũ. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Na tũgagĩũka nĩgetha tũtigĩre nĩ akindĩrwo atuĩke pastor. Mwathani aromũrathima. Njĩtagwo Joe Blessed hunjagia itũra rĩa Ndumberi. Ndĩtigĩrie rĩrĩa njiguire taitũ ciehera nginya ndamĩeheria ndĩ o wika. Ũkĩra njetere ngahagũrwo no ũinũke o rĩmwe na no wega tondũ no ndĩragĩtungata. Na ndinoka ndĩ wika nĩ ngĩrĩ na atungatĩri akwa na arĩa tũgĩtungata nao kũrĩa Ndumberi rũgamai. Mũthiĩ mũkiugaga pastor wanyu nĩ ahagũrwo. Rũgamai. Nĩ kũrĩ ona atumia angĩ gũkũ mũndũ wothe wa Ndumberi rũgama. Ĩni. Kaĩ mwamaka nĩ kũigua Reverend nĩ ahagũrwo. Hĩndĩ yothe mũnene angĩaria tũitĩkaga ithuothe. Hĩndĩ tiguo karai thĩ Ngai amũrathime. Hĩndĩ ĩmwe baba okire agĩtwĩra mũretua arũme gũkũ no mũtige gũthaka na niĩ nĩ niĩ baba wanyu. Rĩu nake baba to nĩ okire na akiuga niĩ ndirĩ na thĩna. Na niĩ nĩ ũĩ ndutaga wĩra wa altar boy na ingĩgũtigĩra ndũngĩhota. Koguo reke ndungate na thayũ. Hallelujah. Hallelujah. Na njũrie nĩ kũrĩ mũndũ
ukwenda kuhonoka mundu ukuigua ni ekwenda kuheana ngoro yake kwi mwathani guoko iguru. Haleluya. Ngoro gutire ni kuri mundu ukwenda gutuika pastor ni kuri mundu ureririria gutungata Ngai. Haleluya. Gutire mundu urenda gutuika pastor. Bishop. Reverend. Ruse matheri giuke. Ukoro wimutungatiri wa gutariria uhoro wa Valentine. Fathio ndigagitigwo uguo. Karibu sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni wega gukena. Nie ndire kindu ndahagurwo no ningi ngathe icio ciothe ireriririo turetikia ithuothe no twikinyanira. Bwana asifiwe. Mahinda ni Ngai uheanaga na nginya kwamura no Ngai wamuraga. Amen. Ndi mwega na ndi muhonoku. Ngetwo Lucy wa Matheri. Mr. Matheri na ndukirugame. Yes, ucio no Mr. David Matheri wa Roinge, muthuri wakwa na ni akandehe Valentine tondu ni twagitwo. Amen. Nderwo njarie uhoro wa Valentine ni njui 14th February ni thiku nyinyi muno itigarite tondu muthi ni mweri mugwanja githe to thiku ingi mugwanja na tugoka guku gu celebrate wendo. Wendo riu ti kiriro, riu ti mawira anga ordination anga ki anga ti kuhagurwo tugakorwo tukiaria uhoro wa ki mapenzi, kwendwo na kwendana. Bwana asifiwe. Koguo karehe uria wendete ukarehe uria ukwendete na nginya no uria utendete ugoka nake nigetha umwende. Bwana asifiwe. Tugacemania guku thaa ithatu twambe tugoce hani, tucoke tuhoe hani, tucoke twarie hani, tucoke turie muno, tucoke tweterere ihua na no ndemo confirmire ihua riho ti gwiciria riho ria bishop. Amen. Moroiga ria red, that's the color ya wendo na kuma riu mwanjiririe go celebrate wendo. Ogo wina mundu tarenda and especially kirathi kiria ndi kia married twanjiririe go celebrate wendo na twanjiririe kumenda. Mr. Matheri ndo aguka kuruta wira ucio. Bwana asifiwe. Ngai witu amwende na amuikarie nginya mahinda mau. Asante. Haleluya. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Koguo mugoka na gitio kinene, mugoka muone kiambiriria kia wendo gikiambiriria thiini wa kigongona giki. Wendo ni uturite kuo tondu kiugo kiria tuheagwo gituturagia na wendo muingi. Wendo tutahotaga gutariria no kiambiriria kia muthenya ucio nigetha wikiragirwo hindi ciothe. Karibu sana ugakorwo kuo kiambiriria-ini. Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Kwendana ni gukumana. Ndakinya hau ndakumworo riu na ndoria atiriri wario uhoro wa aria hiku nao singles na widows ithuothe, couples, singles, widows na nginya youthi ikinyanĩire ati no yendwo na no yendane twana tukamba gugitiga mucii githe tiguo. Amen. Nĩ ndathika Mr. Matheri. Thaa ithatu nĩ cia rũcinĩ nigetha hwainĩ tũgagĩthi kũruga githe tiguo. Amen. Ngai amurathime muno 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 mukirikia guka no rucio rutuhakanitie na Sunday ngenyihia ngimwita
mwitikire guka kurehe first fruit uri utarutite ona uri urutite first fruit karibu sana nigetha githunguthio ukorwo uri muira wa maundu maria ukurikia kuona na Friday niguo mweri 14 karibuni sana nitwakaribishwo 22nd karibuni sana nitwakaribishwo Ngai amurathime tukire ina iguru Haleluya ni njega maundu macio mothe ni mega na uria ndoigira kigongona-ini ndiugukagwo ona ungikorwo uma mugeni uigane. Bwana asifiwe sana. Ndiugukagwo tara mundu ucio muriganitio mwire Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Lathima indungata cia Ngai ici cienyihia muno ona ciahagurwo mumere andu a Ngai nitumwendete. Jehova aromurathima. Ukai haha ndungata cia Ngai na inyuĩ mwarie kĩrathimo kũrĩ andũ aya tondũ nĩ mwamaruta ũhoro wa kwĩnyihia. Ukai o haha ingĩrai kĩgongona-inĩ thĩinĩ mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici rĩa athuri aya atumia. Nĩkĩ Pastor Monica ũranengera microphone ũkang'athia? Nĩ kũira ira Pastor Lucy kaũra ciria ndirona. Hallelujah. Arĩriai ndungata ici cia Ngai kĩrathimo tondũ nĩ mamũtĩĩte na nĩ mamwendete. Mumere Jehova aromarathima. Nĩ inyuĩ njetereire mũrathime andũ a Ngai. Kanitha oira bararia imoko manyu na iguru na ithuĩ ndungata cia Ngai tumurathime thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ndari 3 mweri wa 24, 25 na 26. Ndungata cia Ngai tũrathime andũ a Ngai tumere Jehova aromũrathima na mumenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na thayũ. Rĩu na inyuĩ marathimei me kĩgongona-inĩ mumere ndungata cia Ngai iria nyamũre na njitĩrĩrie maguta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũmwendete na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtĩĩa maguta manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrathima ndungata cia Ngai. Mũrathime andũ arĩa marĩ online na mũrathime andũ arĩa marĩ mitandao-inĩ yothe. Mumere Jehova marathime. Kanitha witũ wa online twamũrathima na ũndũ wa ndari 6 mweri wa 24. Gĩko kĩa Ngai kĩrauga Jehova atungatĩri tũkĩmarathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Na niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri aya na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu.
mukiumagara na mukihondoka murotongoragio ni wega wa Ngai mugitungata kigongona-ini gia Theophilus Church murotongoragio ni ugi na umenyo wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge mukiumagara gucoka mĩciĩ-inĩ yanyu mũrothie na wega wa Ngai. Ngai witũ aromũmenyerera njĩra-inĩ iria ciothe mũkũgera. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya mĩaki, ndamũtigithũkania na roho wothe wa mĩkooci, ona roho wothe wa mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthenya wa Sunday mweri 9 tugakorwo twĩ gũkũ nĩ tondũ wa igongona rĩa gũthũngũthia kĩondo, na noguo mũthenya ũrĩa twamũrĩte, na mũthenya ũcio nĩ ũrangenia na ngaigua ngĩtĩĩa mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũcio, na ngera Ngai nĩ thengio, na tondũ nĩguo maguta ma mbere maitĩkire, nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩanyu. Maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndĩna hinya wa kũmũgaĩra, ndĩna hinya wa kũmũgaithĩria, na ndĩna hinya wa gũtũma maguta macio mamũtware kũraihu na mamũkinyie, ti kũmũtwara mũnogere njĩra. Sana inyuĩ nĩ maguta maya mamũtware na mamũkinyie o kũrĩa mũndũ eriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona inyuĩ maguta maya mamũtongorie, mamũtware na mamũkinyie o kũrĩa mũndũ eriragĩria. Kĩrĩa mũndũ atarĩ agĩe, kĩrĩa mũndũ atarĩ amũkĩra amũkĩre, ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtarĩ wa gũkinyĩrĩra ũgũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ igongona rĩharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru na rĩtingĩhota gũtarĩrĩka ũrĩa rĩtariĩ, tondũ ndinamenya gĩtũmi kĩa mũthenya ũcio ũringane ũrĩ mũthenya wa Sunday na hagĩkorwo nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere thaa 4:58, tondũ maguta ma kanitha ũcio maitanagĩrĩrio tene tondũ wa magongona. Mwathani arogocwo. Na tũgĩitĩrĩrio maguta macio, kanitha ũcio ndwakoretwo wĩna rũirigo ta rũrũ rwa mahiga. Twahingagĩrwo kanitha thikũ 40. Ndũngiuma, ndũngĩkĩra harĩa mũhaka wa kanitha ũrĩ, nĩgetha ũthambio, nĩgetha ũtherio, nĩgetha wĩtherie. Na thikũ icio 40 no twaingĩraga kĩgeranio-inĩ andũ a Ngai. Aga gwĩ kũndũ kwa mũrana gũkũ kũngĩ nĩ itherũ, ũkanengerwo mũcumo harĩa mũrango-inĩ, ũgathiĩ wĩkĩte ũguo, no kerwo hiũhe, wahora ndũkwamũrwo. Na nĩ kũrĩ wahoraga makerwo inũkai mũthiĩ mwĩtherie. No nĩngenagĩra Ngai wakwa ndwahorire na nĩ ũgũtũra wakanĩte, ndũkũhora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na thikũ icio 40 ndaikarire kũu, nĩ ũrutani warĩ wa hinya mũno na wa goro mũno, na hĩndĩ ĩyo ndĩrarutwo na kũngĩ ndiranyita. Mwana wa mĩaka 14 ũkĩmũhe gĩthomo kĩa university ekũnyita atĩa? Harĩ ũndũ angĩnyita? No niĩ nĩndagĩkenaga ndĩ kũu tondũ nĩ kwarĩagwo, na gwitũ mũciĩ kũrĩa kwarĩ thĩ. Ũguo na kĩamũro kĩu kĩrĩa ndekire mũno nĩ kũrĩa na Ngai akĩoneka. Na tiga no tũratũitarĩ kamwĩrĩ thikũ icio 40 nĩ kagĩrĩte. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday ũrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie nĩguo gũgaikara. Ngai amũrathime. Twĩna gĩkombe gĩa cai na twĩna mũgate, twacitheria na twaciamũra na thakame theru ya gatũrũme, na twacitua gĩathĩ kĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Cai ũtuĩke thakame, mũgate ũtuĩke mwĩrĩ. Arĩa othe mekũnyua cai ũyũ marĩ arwaru mahone, arĩa othe mekũrĩa mũgate ũyũ marĩ ohe mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. God bless. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare makeninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare
Nĩngũmĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩmakũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ igongona Jehova muonia Ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Gatũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane
thutha-inĩ akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.